Sisi wana wako tunakuheshimu jioni ya leo. Sisi wana wako tunasema ni asante Yesu. Sisi wana wako tunasema ni asante Yesu. Sisi wana wako tunasema ni asante. Sisi wana wako tunanyosha mikono yetu. Sisi wana wako tunapeana sauti zetu. Tunasema ni asante Yesu. Uwe utatiga gari ya kejeso. Doga totiga tuko watu mafaba. Doga koro ya uma mudanya wa toho. Reke Jehova kiradi maria kedoga totiga. Sisi wana wako tumekusanyika hapa. Turisikie neno lako usiku wa leo. Sisi wana wako tumekusanyika hapa Yesu. Turinue jina lako na mikono yetu. Sisi wana wako tumekusanyika hapa. Angalia tunakuinamia Yesu. Wewe ni mwaminifu Yesu. Wewe ni mwaminifu Yesu. Thank you Jesus. Sisi wana wako tunakuabudu. Angalia Bwana. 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 Sisi wana wako tunakuinua. Angalia Bwana. Sisi wana wako tunakuinua. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Sisi wana wako tumenyenyekea. Angalia Bwana. Sisi wana wako tumenyenyekea. Angalia Bwana. Sisi wana wako tumenyenyekea. Angalia Bwana. Sisi wana wako tunakuinamia. Angalia Bwana. Sisi wana wako tunakuinamia. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Sisi wana wako tunakuinua. Angalia Bwana. Sisi wana wako tunakuinua. Angalia Bwana. Sisi wana wako tunakupenda. Angalia Bwana. Sisi wana wako tunakupenda. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Sisi wana wako tunakushuhudu. Angalia Bwana. Sisi wana wako tunakushuhudu. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Sisi wana wako tunakuinamia. Angalia Yawe. Sisi wana wako tunakuinamia. Angalia Yawe. Angalia Yawe. Angalia Yawe.
Bwana, angalia Bwana, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana, sisi wana wako tunakupa sifa, angalia Bwana, sisi wana wako tunakupa sifa, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Yesu, angalia wana Yesu, angalia wana Theophilus, angalia wana Theophilus Yesu, wanakupa heshima zako Yesu wangu, angalia uone kanisa Yesu, wanakupa unachokihitaji Yesu, angalia kanisa lako Yesu jioni ya leo, wanakupa unachokihitaji Yesu, angalia hawa watu wote Yesu, wanakuimbia jioni ya leo Yesu, angalia hawa watu wote Yesu, wanakupa unachokihitaji Yesu, ona vile wanavyokuimbia Yesu, ona wanavyokuinua Yesu wewe, sisi wana wako tunakuhitaji, angalia Bwana, sisi wana wako tunakuhitaji, angalia Bwana, sisi wana wako tunakuhitaji, angalia Bwana, sisi kanisa tunakuhitaji, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, tuone tunavyokuimbia Yesu, angalia Yesu, angalia tunavyokupa sifa zetu Yesu, Yesu wangu wewe, angalia Yesu, angalia Yesu, angalia alivyo kanisa kuhitaji Yesu, angalia tunavyokuhitaji Yesu, angalia tumekuja hapa kwa ajili yako Yesu, angalia Yesu wangu wewe, mwambie usiku wa leo ninakutamani, fungua kinywa chako mwambie Bwana ninatamani kutembelewa na wewe, mwambie niangalie usiku huu wa leo, shaganda rabazaya rimayanda rabaganda rababazaya, angalia Yesu wangu ninakutazamia, angalia Yesu wangu ninakuhitaji, angalia Yesu wangu ninakutamani, usiku huu wa leo ninatamani utembelezi wako, usiku huu wa leo ninatamani kuongozwa na wewe, mwambie Yesu ninatamani, ninatamani kuongozwa na wewe, mwambie Yesu ninakutamani, Yesu jioni ya leo, angalia tunavyo Yesu kuhitaji Yesu, angalia tunavyokunyekea Yesu, Ramayanda Zibaganda Rabobozaya. Thank you, my Redeemer. Thank you, Jehovah. Thank you, Netorowekai. Thank you, Netorowekai. Thank you, Netorowekai. Thank you, Netorowekai. Shabaganda Ramayanda. Rimayanda Rabozaya. Ribaganda Rabozaya. Ramayanda Rabozaya. Mwambie Yesu ninatamani wewe usiku wa leo. Mwambie ninakutamani Yesu usiku wa leo. Mwambie ninakutamani usiku wa leo. Mwambie ninakutamani usiku wa leo. Mwambie ninakutamani usiku wa leo. Shabaganda. Rimayanda Rabozaya. Ramaganda.
tunakutukuza Yesu. Usiku wa leo moyo wangu wakutamani. Moyo wangu wakutamani usiku wa leo. Moyo wangu wakutamani usiku wa leo. Moyo wangu wakutamani usiku wa leo. Shabaganda Rima yanda rabozaya Rabagyanda rabobozika. Oh Yesu wangu ninakutamani. Mwambie ninakutamani usiku wa leo. Mwambie ninakutamani usiku wa leo. Oh Ramayanda rabozaya Ramagyanda rabozaya. Mwambie ninakutamani usiku wa leo. Mwambie Yesu wangu ninakutamani. Mwambie Yesu wangu ninakutamani. Mwambie Yesu wangu ninakutamani. Mwambie Yesu wangu ninakutamani. Yesu wangu ninakutamani. Kuhudumiwa na wewe. Tunakutamani jioni ya leo Yesu. Tunakutamani usiku wa leo Yesu. Ninakutamani usiku wa leo. Tunakutamani tujaze na Roho Mtakatifu Yesu. Ninakutamani usiku wa leo. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Usinyamaze mpendwa. Fungua kinywa ukiwa mbele za Bwana. Mwambie Bwana ninakutamani. Mwambie Bwana ninakutamani. Mwambie Bwana ninakutamani usiku wa leo. Ninatamani nikujue zaidi sana Yesu. Ninatamani nikujue zaidi Yesu. Ninatamani Yesu. Mwambie ninakutamani usiku wa leo. Mwambie ninakutamani usiku wa leo. Mwambie ninakutamani usiku wa leo. Oh Shabaganda Ramayanda rabozaya. Mwambie ninakutamani. Mwambie ninakutamani Yesu wangu. Mwambie ninakutamani usiku wa leo. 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 Shabaganda Rimayanda rabozaya Rabagyanda rababazika. Oh Jehovah, have your way tonight. Have your way, King of Kings. Ramayanda Ribagyanda rabozaya. Oh, jiachilie mbele za Bwana mpendwa. Jiachilie mbele za Bwana usiku wa leo. Jiachilie mbele za Bwana usiku wa leo. Jiachilie mbele za Bwana usiku wa leo. Mwambie Yesu wangu ninakutamani usiku wa leo. Mwambie ninakutamani usiku wa leo. Shabaganda rababazaya Rima ganda rababazika. Oh Ramayanda rabozaya. Ninakutamani usiku wa leo. Ninakutamani usiku wa leo. Ninakutamani usiku wa leo. Ninakutamani usiku wa leo. I surrender before you. I surrender before you. I surrender before you. Ramaganda rabozaya. I surrender before you. Ramayanda rabozaya. Have your way tonight. Have your way tonight, Jehovah. Have your way tonight, King of Kings. Have your way tonight, Jehovah. Oh, the makane todowekai. The makane todowe mwaga. The makane todowe mwagelero. The makane todowe motugi. The makane todowe gai kehoti. The makane todowe gai. Oh, tukowa umove. To the makere kegogona gedero. To the makere kegogona kiama. To the makere molukuleda. Shabaganda. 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 Shabaganda Rimayanda rabozaya. To the makere gatorome. To the makere gayo yore tonehinya. To the makere gayo garoranagia. To the makere gayo shajagia.
Kwa muthenya wa umuthi, we surrender our lives before you. We surrender before you. We surrender before you. Oh Jehovah, tigaware mwana witu. Ramaganda rimayanda rabozaya. Jiachilie mbele za uwepo wa Bwana. Jiachilie mbele za uwepo wa Bwana. Jiachilie mbele za uwepo wa Bwana. Shabaganda rabazaya. Rima ganda rababazika. Rima yanda rabozaya. Oh, have your way, Jehovah God. Have your way, King of Kings. Have your way, Abba Father. Rima yanda. Riba ganda rababazika. Have your way, Jehovah. Have your way, Abba Father. Have your way, King of Kings. Oh, niwe kai. Niwagereire goteo. Niwagereire koparario. Niwagereire kogosho. Oroteo noro neneha. Oroteo noro parara. Ewe kai kehoti. Ewe kai kehoti. Ewe kai kehoti. Shabaganda kai wako mothoni wako thamaka tono ni thamakaga thamaka tono thamakaga thamaka tono ni thamakaga thamaka tono ni thamakaga ribaganda shabaganda rabayanda rimayanda rabobosaya. Have your way, Jehovah. Have your way, King of Kings. Have your way, Abba Father. Shabaganda, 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 Shabaganda. Jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Weri agothamakere rucinĩ. Weri agothamakere ũtukũ ũyũ. Rima yanda rabosaya. Nĩ tondũ wewe Ngai. Shabaganda, Shabaganda. Keep on praying. Rimayanda rabosaya. Ribaganda rabosaya. Thank you, Jesus. Thank you, my Redeemer. Thank you, my Redeemer. Thank you, my Redeemer. Thank you, Jehovah God. Thank you, Jehovah. Thank you, Jesus. Shabaganda, Shabaganda, Shabaganda. Oh yes. Waweza Mwokozi. Wewe mwaminifu. Thank you, Jesus. Oh yeah. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, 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 waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Mwokozi, rimayanda rabosaya, shabaganda rabosika. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Oh, come on, let's sing together. Waweza, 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 waweza Mwokozi. Waweza
Mwambie toka moyoni mwako ya kwamba anaweza. Mwambie moyoni mwako. Haya, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wimbo huo utoke ndani ya moyo wako tukimwambia waweza. Mwambie waweza. Maanisha unaposema hivyo. Oh yes. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Sing together. Waweza, waweza, mwambie waweza. Haya, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Tunaposhindwa anaweza. Mwambie unaweza. Waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Tunapolemewa, huyu Mungu wetu anaweza. Haijalishi mizigo tunayoibeba vile ilivyo, but with our God everything is possible. Fungua kinywa chako, mwambie ninajua unaweza. Mwambie ninajua unaweza Mtakatifu. Mwambie ninajua unaweza. Mwambie ninajua unaweza usiku wa leo. Shabaganda rima yanda rabosaya. Mwambie ninajua unaweza Mtakatifu. Mwambie ninajua wewe unaweza. Oh, shabaganda rima yanda rabosaya. Mimi ninajua unaweza. Ninajua wewe unaweza. Ninajua unaweza. Ninajua unaweza. Ninajua wewe unaweza. Shabaganda rima ganda rabosaya ramayanda raboboseka. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu Mtakatifu. Wewe unaweza usiku wa leo. Wewe unaweza usiku wa leo. Wewe unaweza usiku wa leo. Shabaganda rima yanda rabosaya. Oh, Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza usiku wa leo. Rima ganda rabosaya ramayanda rabobozika. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Tunapomwambia tigawale mwana wako, shabaganda rabazika rima ganda rababazika ramayanda rabaganda rababazia. Oh, ninajua unaweza. Ninajua wewe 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 unaweza. Wapendwa, Mungu wetu anaweza. Oh, shabaganda. Haijalishi ni mahubiri yapi, Mario hujeirio etira makaniane mareko Mario tagatheirio etira makaniane mareko Maria weigueta na utuko wa umothe o kendo kimwanie joe Ngai witũ nĩ ahotaga. Ngai witũ nĩ ahotaga. Haijalishi wanaopigana na wewe ni wengi kiasi kipi, lakini Mungu wetu anaweza. Rabaganda ramayanda. Wambie ninajua unaweza Baba. Wambie ninajua unaweza Rabi. Wambie ninajua wewe unaweza yanayowaweza. Ninajua unaweza yanayowashinda wanadamu. Kwako yanawezekana. Yaliyo magumu kwa wanadamu, kwako Jehova yanawezekana. Shabaganda shabaganda rimaganda rababazaya
Ramayanda Rabosaya, Ramayanda Rabobosaya. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Uinuliwe na utukuke, uinuliwe na uheshimiwe. Twakuinua usiku wa leo, twasema wewe unaweza, twasema wewe unaweza, twasema wewe unaweza, twasema wewe unaweza. Thank you, Jesus. Thank you, my Redeemer. Remana wakwa kendo werera dosia gora yakwa esiga otire tigawa charagerio kajera gatere monde mekekaga Nibonyone wega Tigaware mwana wako Kindo welera Dosia gora yakwa Esiga hotire Aya Tigawa Momie Tigawa charageria Nibonyone. Haya, inua mikono juu. Igoro ya mauduma wewe wengai wekana magegania weyorete inya nanekyo ngoro yakwa heyoine Otire kedo kega ige hoya jage todo emo heani waidasia nejega nanekya gora yakwa eyorete tomwira wahondirie leke wahondirie Otire kedo kega ige hoya jage todo emo heani waidosya nejega nanekya gora yakwa eyorete hinya igoro Nanekyo gora yakwa heiholia yekano nekomenya tenawe wemodo aregeto mwana igoro yeni igoro yamaudu magawa wegai oye wekara Yorete hinya nanekyo gora yakwa heihoira yekeno nekomenya denawe wemodo wereri Deugo vekereire negenda Komanya, ninyana cha
mahidhorageria hitho Idama Oh Shabaganda Vimaganda Rabosaya Nazione Davime Ihoro Riamba Odumba Dawa Wegai Wekaga Magaganya Ihore Tehinya Nanekya Gora Yakwa Eyoira Ekeno Ekomenya Denawe Bemodo Veri Reugo Vegere Negela Oh, Mommy, this is my prayer tonight. Nenyone teoria lekaga Aria Taku Negua Mahi Niamahido Lageria Hido Doenirio Tukoa Umode Aya Giara Siasione Nazione Davime Shabaganda Thank you, Jesus. Shabaganda Atenia Hidhorageria Hido Aria Mamuedete Murio Tukoa Umode It's my prayer, Jehovah. Oro hidoreria hido. Oro hidoreria hido. Iria hide kumono makeria. Iria hide kumono makeria. Oro shihidoria ne todo awekai. Oro shihidoria ne todo awekai. Ramayanda. Neko hidoria hidoragia. Akahidoreria ria maria ke hido. Otukoa umode. Romura mode chorioleda. Oro hidoreria ne todo ni hidoragia. Ramaganda. Shabaganda rabazia. Rima ganda rababazika. Rima yanda rababazaya. Rabaganda. Thank you, my Redeemer. Thank you, Jehovah God. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tamalaki Thank you, mfalme. my Redeemer. Jioni ya leo tamalaki. Thank you, Nena na mioyo Jesus. yetu mfalme wa ajabu. Oh, Sikoalea. Thank you, my Redeemer. Hallelujah. Shabaganda. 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 Oh, thank you, Jesus. Bwana tawala. Oh, hallelujah. Na kualika. Thank you. Utawale. Tawala. Bwana tawala. Na kualika. Utawale. Tawala. Bwana tawala. Na kualika. Utawale. Oh, yeah. Tawala. Bwana tawala. Na kualika. Utawale. Wow, hili ndilo ombi letu usiku wa leo. Amen. Tawala usiku wa leo. Thank you, Jesus. Tawala usiku wa leo. Thank you, my Redeemer. Tumekusanyika mahali hapa mfalme, Oh, yes. ili uweze kutawala. Thank you, Rabbi. Tawala mtakatifu wa takatifu. Tawala. Tawala Mungu wa miungu. Thank you. Tawala uketie kwenye kiti chako cha enzi. Hallelujah.
Tawala uliyetoa mwana wako wa pekee afe msalabani ni kwa sababu ya dhambi zetu. Tawala usiku wa leo. Mungu mwenye rehema na mwenye neema. Tawala usiku wa leo. Uliyeumba mbingu na nchi na ukuumbwa. Tawala usiku wa leo. Twakualika usiku wa leo utawale. Vijana wamekuja ili utawale ndani yao. Wazee wa mama tu mahali hapa. Tukiombea kwamba jioni ya leo utawale. Thamaka otuko wa umuthi. Thamaka kigogona kia matu-ini. Thamaka muthamaki mwene hinya wothe. O mundu abararie moko make na iguru. Eragai thamakira ngoro yakwa. Thamakira meciria makwa. Thamakira otuko wa umuthi. Kigogona kia matu-ini. O mundu atumure kanua gake. Wera Ngai thamakire ngoro yaku. Era Ngai thamakire meciria maku. Era Ngai thamakire mutorere waku. Thamakira meciria makwa. Thamakira ni tondu wi Ngai. We mutugi na we mutheru Ngai. Tawala usiku wa leo. Tawala ndani ya moyo wangu. Thamakira meciria makwa. Thamakira ngoro yakwa utuko wa umuthi. Thamakira thuria ya mutora muoyo. Thamakira nakia ya mutora muoyo. Thamakira iretu ya mutora muoyo. Thamakira ciana ciatu he. Thamakira ciana ciatu iretu. Thamakira ciana cia nyanake. Ona ciana cia iretu. Niwe twetereirie utuko wa umuthi. Nigetho thamake. Thamaka ni tondu wi Ngai. Thamaka ni tondu wi mutugi. Thamaka ni tondu wi mutugi. Thamakira ngoro cia andu aku. Ndaita thakame ya Jesu Kristo thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church itura ria Githurai 44. Ndaita thakame ya Jesu Kristo. Mwaki wa Roho Mutheru orothamaka. Ndatherithia kigongona giki kona ciothe na mwaki wa Roho Mutheru. Ngai ithe haroroka. Ngai Mũriũ haroroka. Ngai Roho Mutheru haroroka. Ndetia presence yaku ikorwo hamwe na ithuĩ. Hinya waku ukorwo wi hamwe na ithuĩ. Shusha na weheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamakĩra ngoro citũ. Haleluya. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe unayeweza. Wewe unayepita miungu yote. Tamalaki usiku wa leo. Tamalaki usiku wa leo. Nena na mioyo yetu. Nena nasi mfalme wa wafalme. Hallelujah. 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 Rimayandoro momosheka yande. Zeka mayandoro momosheka mayande. Yentere mama zeka makoyantiria mayando. Riba sheka makayantoro momozia. Yendere mama kotoria mamazia. Have your way, Lord. Have your way, mighty Jehovah. Have your way, mighty Father. We welcome you in our midst, oh God. We give you the glory, my Lord. Receive all the glory, mighty Father. We receive all the adoration, Jehovah. You are worthy of all the praises. Have your way, Lord. Holy Spirit, speak to your people. Speak to your people, mighty Lord. Nena na watu wako usiku wa leo. Areria ndo wako Ngai. Wewe ni Mungu mkuu. Ninakuabudu usiku wa leo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Commande, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Commande, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Oguo niguo twahoya tuko wa umuthi. Niguo Ngai. Kigongona kia matu-ini. Ngai mwene hinya wothe. Ngai mutheru na Ngai mutugi. Waritie na undu wa hinya wa kiugo giaku.
ukiaria kuhetokera nabii Isaia ati nduri wera ruciaro rwa Jakubu rukurongorio ro uguo tuhu ati nduri warucokereria ukakwirira rukurongorio ro uguo tuhu utuko wa muthi utucokereirie thiini wa kigongona gia Theophilus itora ria Githurai 44 ndutucokereirie guku oro uguo tuhu tuhu mutura muoyo ti tuhu kigongona kia matu-ini ndutwititie utuko wa umuthi oro uguo tuhu utukusanyite mahali hapa ukiwa na lengo na kusudi. Amen. Makusudio yako yatimie. Amen. Lengo lako litimie. Oh yes. Wewe ni Mungu wetu. Tunagoja unene nasi mfalme. Oh yes. Nduri waro wera ruciaro rwa Jakubu rukorogorio ro uguo tuhu tutirongoragia Ngai utaiguaga tutiitaga Ngai utaiguaga tutihoyaga Ngai utaiguaga ona tutiriragira Ngai utaiguaga. Oh yes. Twitaga Ngai waiguaga niguo no geka maundu manene. Amen. No geka maundu manene. Oh yes. Gitumi gia twage gukora gwitũ mucie itanda-inĩ citũ nĩ tondũ waku. Tũkire kũmathia ũthiũ waku. Tũkire gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Tũkire kũigua uge waku. Ngai witũ onekana. Ũtukũ wa ũmũthĩ onekana. Ngai witũ gũka gwitũ ũtukũ gũtigakorwo na ũguo tũhũ. Onekana ũtukũ wa ũmũthĩ. Onekana ngoro-inĩ citũ. Hallelujah. Mundu arugame na iguru, simama kwa miguu yako. Era Ngai tugo kagwaku utuko wa umuthi. Na isiwe ni kawaida. Isiwe ni kawaida. Nakutamani Mungu wangu. Nakutamani uishie milele. Nakutamani Mungu wetu. Oh Jehovah God. Shabaganda rababazaya Rima yanda rabobozika. Oh Jehova, isiwe ni bure kukuabudu usiku huu wa leo. Natamani nikutane na uso wako. Kaivava jeteka rere ya gogo kairo tuko wa umuthi. Oh Jehova, Ramayana rabozaya Rima gyanda rababazaka Ramayana rabozeya utuko wa umuthi. Natamani nikutane na wewe. Natamani niuone uso wako usiku wa leo. Badilisha maisha yangu usiku wa leo. Garorera motorera netono ni ogaroraga. Garorera motorera netono ni ogaroraga. Garorera tugata netono ni oshejagia. Jero herio tuko wa umuthi. Jero herio tuko wa umuthi. Netano nevero hagio tugata. Shabaganda Rimayanda rabozaya Rimagyanda rababazika. Oh Jehovah God, Jero herio tugata netano nevero hagia. Acha usiku huu wa leo usiwe ni usiku wa bure. Usiku huu wa leo Abba Father, natamani nikutane na wewe. Natamani nikutane na uso wako. Natamani nikutane na wewe mtakatifu. Shabaganda ribayanda rabozaya Rimaganda rabazaka ramayanda. Have your way, Jehovah God. Jaiva fada hoyo tweteke utuko wa muthenya wa umuthi. Arimayanda rabozaya. Acha kuwe na utofauti kesha hii ya usiku wa leo. Hariba ganda rabozika Ramayanda rababazika Shabaganda rababazika Rima ganda rabozaya
Riba gandara babazika. Confirm na undo wa kiugo giako. Ate kesha ya muthenya wa umuthi. Iguthagathagetwo na ikaharĩrĩrio nĩ tondũ wa ngoro. Ya muthuri mutumia mwanake ona mũirĩtu. Ũyũ ũtukũ wa umuthi. Ndũkae gwĩtĩkĩra tũhũndũke na maithori. Ndũkae gwĩtĩka tũhũndũke na kĩeha. Ndũkae gwĩtĩkĩra tũhũndũke na ruo rwa ngoro. Garũrĩra mĩtũrĩre nĩ tondũ nĩ ũgarũraga. Tũgarũrĩre mĩtũrĩre nĩ tondũ nĩ ũgarũraga. Tũgarũrĩre mĩtũrĩre nĩ tondũ nĩ ũgarũraga. Mighty name of Jesus. Nena nasi mfalme. Shabaganda. Rimaganda rabozaya. Ribaganda rabozaya. Shabaganda ribaganda rabozaya. Shabaganda rabozaya. Valerio ndewe Nengwenda Valerio ndewe Nengwenda Valerio ndewe Rima yandere mama sheka yandere Zoko mayandere mama yando. Yes, Jesus, we worship you, Jesus. Yendere mama sheka mayandoro mamo seka yande. In Jesus' mighty name. Holy Spirit. Holy Spirit of the living God. Thank you for being in our midst. Have your way tonight. Thank you for being in our midst. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. We wama gai we wama gai we Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Amen. Ngai nĩ twakwambararia. Oh yes. Ngai nĩ twakũnenehia. Oh yes. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twagũtũgĩria. Amen. Nĩ twakwambararia. Amen. Nĩ twakũnenehia. Amen. Tũiga wĩ Ngai. Thengiũ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Thengiũ nĩ confirmation. Oh yes. Thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai. Oh yes. Twatũgĩria rĩĩtwa rĩaku. Twambararia rĩĩtwa rĩaku. Twanenehia rĩĩtwa rĩaku. Twaiga wĩ mũtugi. Twaiga wĩ mũtheru. Twaiga wĩ mũnene. Nĩ twakũhe ũgooci wothe. Twakũhe gĩtĩo gĩothe. Ũnene nĩ wothe nĩ waku Ngai. Nĩ twakũnenehia. Ambararia moko maku na igũrũ. Ũtumũre kanua gaku ihinda rĩa ndagĩka 2. Wĩre Ngai nĩ wega. Ĩra Ngai nĩ wega. Ũcokerie Ngai ngatho.
mwire ni wega Ngai nindacokia ngatho nindakwambararia nindagutugiria nindakunenehia nindaguthathaia ndagutugiria muno we wikarire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki we ũthamakaga gũkaga ũngĩ ũngĩthamaka nindacokia ngatho ndagutugiria muno ndakwambararia muno ndakunenehia muno ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we guthera we mutheru kwihokeka we mwihokeku gutugwo ni utugitwo kunenehio ni unenehetio ni twakuheo goci wothe ni twakuheo nene wothe Ngai we mutugi Ngai na we munene amukira goci Ngai amukira gitio Ngai niwe twacokeria ngatho hwa-ini wa ũmũthĩ ũtukũ wa ũmũthĩ niwe twatugiria ũtukũ wa ũmũthĩ niwe twanenehia ũtukũ wa ũmũthĩ niwe twambararia tũiga we mwĩhokeku tũiga we mũtheru tũiga we mũnene ũrũaga mbara na njĩra nyingĩ ũgoci nĩ waku Ngai gĩtĩo nĩ gĩaku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehia tũiga we mũtugi Ngai na tũiga nĩ wagĩrĩire kũgocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Amen. Tunasema ni asante usiku wa leo. Nitwaiga ni wega Ngai. Nitwakwambararia Ngai. Nitwagutugiria Ngai. Nitwakunenehia Ngai. Twiga we wa kugocwo. We wa kwambarario. Thank you ni tondu we mutugi. Thank you ni tondu we munene. Ritwa rĩaku rirogocwo. Nitwakunenehia ũtukũ wa ũmũthĩ. Gutuma tukorwo turi hekaru-ini yaku ni gutuma tukorwo turi kigongona-ini giaku ni gutuma tukorwo turi haku hamure ni twakuheo goci wothe ni twagutugiria muno ni ndagucokeria ngatho we mutugi Ngai na we mutheru. Thank you ni tondu wa athuri aya. Thank you ni tondu wa atumia aya. Thank you ni tondu wa anake aya. Thank you ni tondu wa iretu watuma maguru maitu makorwo me kigongona-ini kuma rĩrĩa kesha ciahingirwo watuma tuke tukesha ũtukũ wa ũmũthĩ rema kayandere mamacia amũkĩra goci Ngai amũkĩra gĩtĩo amũkĩra nene nĩ twakũgoca mũno nĩ twakwambararia mũno Ngai we mũtugi mũno Ngai we mũtheru mũno Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ciugo nĩ iraga iria tũngĩkwĩra no nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia nĩwe ũhingaga nĩwe ũhingũraga nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia we wahingũrĩra kesha we watũma tũke tũkũgocia ũtukũ ũyũ tũkwambararia ũtukũ ũyũ amũkĩra goci wothe. Hallelujah. O mundu atumure kanua gake shangwe na vigelegele. Mwambie Yesu pokea sifa. Pokea utukufu. Pokea sifa Mungu wetu. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Twakuheo goci wothe Ngai. Oh yes. Na nĩ twakwambararia nĩ twagũtũgĩria nĩ watũma rĩngĩ nginya citũ ikinye kĩgongona-inĩ nĩgetha tũgũcokerie ngatho we ũraiga na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ nĩ wĩikaraga ũngano-inĩ wa andũ arĩa mũre atĩ harĩa hacokanĩrio andũ erĩ kana atatũ nĩ tondũ wa ũhoro waku ũkoragwo ũrĩ ho tũticokanĩrĩire haha nĩ tondũ wa politics ona ti tondu wa megithi ugereria mwira Ngai tũkĩte nĩ tondu waku ni kwa sababu yako mfalme. Hallelujah. Hallelujah. Pokea sifa na utukufu. Amen.
Tushokanĩire nĩgetha tũgũcokerie ngatho. Oh yes. Na tũkwambararie. Oh yes. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Tuga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũhingũraga. Wĩ Ngai ũhingaga. Wĩ Ngai ũrũgamagia. Wĩ Ngai wambararagia. Wĩ Ngai ũtũgagĩria. Wĩ Ngai wĩkaga ũrĩa ũrenda. Nĩtwakũhe ũgooci. Nĩtwakwambararia. Nĩtwakũnenehia. Hallelujah. Wewe ni Mungu mkuu. Unastahili sifa. Tunakuabudu tu. Thank you, Jesus. Tunakuinua. Na tunakupa sifa. Yes. Ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na wewe ni mkuu. Yes. Na wewe ni mweza. Yes. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Twahoya na twashokia ngatho. Amen. Bwana sifiwe. Otorogametio ro uguo. Geithio cionge mwire ni wageithika. Murie ni wageithika. Mwambie Bwana asifiwe. Mwambie songa mbele. Kama unaona kuna kiketi iko mbele yako na ina mtu, songa mbele, ni kwa sababu ya yule aliye nyuma yako. Agikorwo mbere yaku ni hari na giti gitigarite, uthonge mbere nigetha andu mone nafasi waache kusimama. Mwambie rafiki yangu, ndumwire uguo, murata wakwa, murata mwende, murata wa Mwathani, thikiriria, kesha irare hinge, umuthi ni utuko wakwa na Ngai. Mwire thikiriria. Revelation 3 and verses 7. Kiugo kiraiga atiriri, ni arathikiriria. Nake mũraika ũrĩa wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Mwambie nipe nafasi, ninataka kumwimbia Mungu wangu. Ruta jacket ile wewe nayo. Ruta jacket ile wewe nayo. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Hallelujah. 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 Haya. Thank you Baba Abigail. Tupe nyimbo za sifa hapo. Haya, haya, haya. Hallelujah. Bwana wa majenzi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Tuseme Majesty leo ainuliwe. Bwana Bwana ainuliwe. oh, anayetupenda Bwana ainuliwe. Bwana mabwana ainuliwe. Majesty leo ainuliwe. Bwana Bwana ainuliwe. oh, anayetupenda Bwana ainuliwe. Bwana mabwana ainuliwe. Tuseme Majesty leo ainuliwe. Kende inagera Ngai wakwa. Inagera Ngai wakwa. Inagera Ngai wakwa. Atukoma kwa Baba. Kende inagera Ngai wakwa. Inagera Ngai wakwa.
Munyotokia Ikaota Kana nyote Eninewega Imutongoria Nake Jesu Emoate Haya Munyotokia Ikaota Kana nyote Adelele akoigua Ataigenuka Eninewega Munyotokia Ikaota Kana nyote Gwito kwega gwito ne matuine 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 Aya Gai wako hai Iwako ewa magegania Gai wako ewa Gai wako hai magegania Gai wako Gai wako ewa magegania Orode kire kanisa wa Filipi Nasokagira gado ni patanero yao Yodo wako mwadana Mauro ke mara ni jokagia gado Nagamo patanero ratora Nawedo uye wako patanero Nagoro Eko ujoro Mahana koro erera Age koro mokua mokwane utibio Video do kejua Wadani alagoso Kotora wegane Eni mauro ke mara ni jokagia gado Nagamo era patanero ratora Nawedo uye wako patanero Nagoro Eko ujoro Mahana Eni age mauja Garari Ujiara amana koro Enere paro iniruo ne paro nasira Emera kwekeigo Koro iniruo ne paro nasira mane koro koro Vera kwekeigo Ekeigo moinere Osiore igoro mona Igoro ya mahinya Ekeigo moinere Igoro mona Igoro ya mahinya Ero ke hoti Oke koro inawega Eno kokerige Ero ke hoti Eo kaito moinere Igoro Eni o kaito moinere Igoro ya mahinya Haya watu Haya Wasaigai wapi shangwe na vigelegele
Ngai mwathani wa theru utumete iria iriku wathena mathiete gũthira twambate na mwĩrĩ wa Cai wathena wathiete gũthira twambate na mwĩrĩ wa ngiri na ngiri ciohonokio aikarĩire indo ciao nene cietereire tumeba twambate na mwĩrĩ wa Athena mathiete gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Aya, twende. Tukia Bwana. Hapo. Hallelujah. Aya. Wapi shangwe na vigelegele? Ukinyokia ukahora Ejarekeire enio matuine na nĩnjũĩ nĩngakinya nĩngaurũke na mwathani nĩ wega igũrũ nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote nire rĩa ngoigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ nĩ heagwo kwambĩrĩria ngarathimo na niĩ ngakinyũkia ĩni rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku ũnyotokia ndikaũta kana nyote. Shikai! Gitano! Shikai! Wewe ni nini? Bado hujashika hii. Mwambie shika yako. Bishop wako ready, Reverend wako ready. Shika yako. Tunabemberushia Yesu bendera. Ni bendera ya wokovu. Bendera ya ushindani. Bendera ya uji. Bendera ya kuponya magonjwa yote. One, two, three, 20. Yesu akiwa enzi amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa. Aya, mambo yote sawa.
Who is the most God? Jehovah. Jehovah. Final say. You have your final say. Jehovah, the final say. Who has your final say? Jehovah, the final say. Overturns my life around. Jehovah turns my life around. It's away when there's no way. Jehovah has the final say. Doing aroko mode. Enjoy attendewa. Enda hivi. Ni hivi tu. Tuende hivi. Si tuende hivi. Nenjo yatendewa na matora bado hajatosha Yesu. Bado tunataka kupeana tu ya mwisho, tumpe tu ya nini?
Alafu tutarudi round nyingine, si ndio? Asi twende. 1 2 3 twende. Mwambie wengine ni yoma saa ingine. Hiyo ilikuwa warm up. Mwambie ilikuwa warm up. Mwirogo niko tugoshaga Theophilus. Bwana tukuzwe. Amen. Tuikara hivi niko tukoro tuki welcome. Our bishop. Bwana tukuzwe. Nokro ni urona gite kibere yako na he mundu utakikarire. Ndukareke mundu arugame haria nja. Bwana tukuzwe. Ndukareke mundu arugame ke. Ungiona mundu tuinite ugo nari ona jacket ena gathe. Ena ke. Bwana tukuzwe. Ungiona mundu turaina ugo nari ona ka jacket ena ke. Wow. Bwana tukuzwe. Karibu our dad bishop. Thank you. Hey. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Njikai uguo kanitha wa Ngai. Hallelujah. Geithio cio muriganitio mwire karibu sana Theophilus. Gocwo muno. Bwana Yesu apewe sifa. Ndenda mwibanga na atungatĩri arĩa twĩ nao othe a Theophilus maheo ite haha mbere na mwĩ karibu sana. Thank you. Ngai nĩ mwega. Mũtiuge hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩnjũĩ security nĩ njega. Twĩna andũ matũrangĩrĩte nja mũtikaigue mwĩna thĩna na ngari cianyu ciĩ safe. Ũguo mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ugai ameni. Ona twarĩtie na thirikari ya gũkũ thĩ ya igũrũ nĩ tũhĩte ũgitĩri wa kũigana na githĩ to wega gũkĩrũmĩrĩra watho. Githĩ to wega gũkĩrũmĩrĩra watho. Nĩ tũrũmĩrĩire watho ũrĩa wagĩrĩ. Ndari ugo nigetha hũmũke. Rĩu mũcera na mumo githĩ gũtituĩka nĩ mwĩtĩkĩri. Tũmĩaka no tũthiu no nĩ tũrahũthahũtha rĩu na Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Njũgũna njĩrĩra thirikari hiyo. Njũgũna njĩrĩra askari, ambia askari wakuje hapa wafanye watu hivi. Acio tu no megwĩka andũ ũguo maigue maiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Nigetha we wĩ gũkũ na nia njuru. Ithuĩ twĩ gũkũ na nia nje. Security nĩ tũhetwo ya kũigana. Ithuĩ ndikĩmwĩraga tũrĩ atongoria. Mũtiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda ngorwo ndahũmahũmũka we. Hallelujah. Tũkorwo tweka atĩa?
tukorwo twahũmahũmũka. Ngai witũ nĩ mwega. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩnge irio ciakwa iria ndĩaga wambie wakaribia hapa mbele. Muoyo naguo niwe waheire ũngĩthengia hinya waku. Waambieni karibu sana. Nataka msalimu wa watu wa Mungu na muambie mko hapa kushiriki pamoja na sisi na mmekuwa washirika wetu kutoka siku ya leo. Habari zenu watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Gerard Mwangi. Tuko na nyinyi usiku wote mpaka asubuhi, mpaka wakati mtamaliza. Kwa hivyo msikie mkiwa safe. Na tutarudi tena. Amen. Habari yenu? Kwa majina naitwa Alex Mbidi. Tuko na nyinyi huku. Tuko pamoja mpaka asubuhi. Yesu ni Bwana. Amen. Na unataka kuokoka? Unataka kuokoka? Nimeokoka. Okay. Amen. Kwani Karaja ameenda wapi? Anakuja. Basi mubarikiwe sana. Semeni wabarikiwe. Mungu awainue sana na awatendee mema. Bwana asifiwe sana. Rugama ina iguru. Tuinio chorus imwe. Tukorwo twahwererekera wega. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ njĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda kamwe we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage ngwende mu na ngũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage ngwende no na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani
Mwathani wa iguru none Oya tumage Gwende muno na nguiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe no uheaga. Twakwambararia muno na twakwĩnyihĩria nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga maũndũ-inĩ mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twatumũra tũnua twitũ twoiga wĩ mũtheru mũthamaki. Wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ mũtheru we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ mũtheru we ũtacenjagia ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ twakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩ twakũnenehia mũno Ngai witũ. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Twatumũra tũnua twitũ twoiga wĩ mũtheru. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai na ndũcenjagia. Wĩ mũtheru Ngai na ndũgarũrũkaga. Wĩ mũtheru Ngai nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa ma. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru mũthamaki. Wĩ mũtheru na ndũcenjagia. Wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ. Ndohora athuri arĩa mohetwo nĩ ndaimono ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndohora atumia arĩa mohetwo nĩ caitani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndohora anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mohetwo nĩ ndaimono ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarutũrũra hoi mĩhianano thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ndarutũrũra hoi mĩhianano thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania magongona mothe. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũhoi wothe wa mĩhianano ũrathiĩ na mbere. Mahinya mothe mararekererio kũrĩ andũ arĩa wamũrĩte na ũgathura thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ndaharagania magongona maya. Ndaharagania magongona maya. Ndaharagania mĩrimũ ĩno ĩrĩa ĩhũrĩtwo nayo andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩguo kwa Freemasons matũnganaga na ndĩrabangũra mĩbango yao. Nĩkuo nyũmba cia members only matũnganaga. Rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa hoi mĩhianano. No twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndatharia magongona mao. Ndokĩrĩra magongona mao. Ndatharia mĩako ĩrĩa maraka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaigĩrĩria magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Twaigĩrĩria magongona mothe. Twaigĩrĩria magongona mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ ahoi mĩhianano arĩa magomanĩte tũburi-inĩ. Twaikia mwaki wa Roho Mũtheru. Twaikia mwaki wa Roho Mũtheru. Twaikia mwaki wa Roho Mũtheru. Tuohora andũ arĩa mũroha. Tuohora andũ arĩa mũroha. Tuohora andũ arĩa mũroha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Maroho maku wĩrĩhĩria marĩa mangĩerekerio na kũrĩ ithuĩ. Twĩtigithũkanĩtie namo nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩtigithũkanĩtie namo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩtigithũkanĩtie namo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Tũkambararia kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha
Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogacĩra mũno. Nĩtwagũtĩĩa na twagũkumia. Nĩtwagũtĩĩa na twagũkumia. Magongona mothe tũkũmomora nĩ mamomoke. Kĩrĩa ngũrathima rathima. Kĩrĩa nguohora ohora. Kĩrĩa nguohora ohora. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Tuiga wĩ Ngai. Utacenjagia na utagarũrũkaga. Oh yes. Uga na hinya tuiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Utacenjagia na utagarũrũkaga. Utacenjagia na utagarũrũkaga. Tuiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Utacenjagia na utagarũrũkaga. Utacenjagia na utagarũrũkaga. Na torĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra. Na torĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ. Mũraini wa gatatũ. Mũraini wa gatatũ. Ithuĩ nĩ tuohoretwo. Ithuĩ nĩ tuohoretwo. Ithuĩ nĩ tũhingũrĩirwo. Ithuĩ nĩ tũhingũrĩirwo. Kĩrĩa ũhingũrĩire nĩ ũhingũrĩire. Kĩrĩa ũhingũrĩire nĩ ũhingũrĩire. Niĩ nĩ hingũrĩirwo. Niĩ nĩ hingũrĩirwo. Korokoro-inĩ ya mathĩna. Korokoro-inĩ ya mathĩna. Korokoro-inĩ ya mĩrimũ. Korokoro-inĩ ya mĩrimũ. Korokoro-inĩ ya cioho cia ndaimono. Korokoro-inĩ ya cioho cia ndaimono. Niĩ nĩ hingũrĩirwo. Niĩ nĩ hingũrĩirwo. Hamwe na ciana ciakwa. Hamwe na ciana ciakwa. Hamwe na mũthuri wakwa. Hamwe na mũthuri wakwa. Hamwe na mũtumia wakwa. Hamwe na mũtumia wakwa. Niĩ nĩ hingũrĩirwo. Niĩ nĩ hingũrĩirwo. Niĩ ndĩ mũhingũrĩre. Niĩ ndĩ mũhingũrĩre. Na ũrĩa wĩna kĩhingũro. Na ũrĩa wĩna kĩhingũro. Nĩ Jesũ Kristo. Nĩ Jesũ Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩwe ũhingũrĩire. Nĩwe ũhingũrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mũhingũrĩre niĩ. Ndĩ mũhingũrĩre niĩ. Uga na hinya ndĩ mũhingũrĩre niĩ. Ndĩ mũhingũrĩre niĩ. Uga na hinya ndĩ mũhingũrĩre niĩ. Ndĩ mũhingũrĩre niĩ. Uga rĩngĩ ndĩ mũhingũrĩre niĩ. Ndĩ mũhingũrĩre niĩ. Bwana asifiwe sana. Uga ndĩ mũhingũrĩre niĩ. Ndĩ mũhingũrĩre niĩ. Na ndĩ muohore niĩ. Na ndĩ muohore niĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩtigithũkanĩtie na irumi ciothe. Ndĩtigithũkanĩtie na irumi ciothe. Cia kĩhumo gĩakwa. Cia kĩhumo gĩakwa. Ngetigithũkania na ũgo wothe na ũragũri. Ngetigithũkania na ũgo wothe na ũragũri. Na ngetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano. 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 Na ũrĩa ũhingũrĩire. Na ũrĩa ũhingũrĩire. Gũtirĩ ũngĩhota kũhinga. Gũtirĩ ũngĩhota kũhinga. Ũrĩa ũhingũrĩire. Ũhingũrĩire. Akanduta kĩoho-inĩ kĩogo na ũragũri. Kĩoho-inĩ kĩa ũragũri. Akanduta kĩoho-inĩ kĩohoi wa mĩhianano. Akanduta kĩoho-inĩ kĩohoi wa mĩhianano. Gũtirĩ ũngĩhota kũnjokia kuo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnjokia kuo. Gũtirĩ ũngĩhota kũnjokia kuo. Gũtirĩ ũngĩhota kũnjokia kuo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ciakwa kũrĩa ihingĩirwo. Ciana ciakwa kũrĩa ihingĩirwo. Uga na hinya ciana ciakwa kũrĩa ihingĩirwo. Ciakwa kũrĩa ihingĩirwo. Ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Kĩhingũro kĩna Jesũ witũ. Kĩhingũro kĩna Jesũ witũ. Na nĩ ihingũrĩirwo. Na nĩ ihingũrĩirwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mawĩra makwa kũrĩa mahingĩirwo. Mawĩra makwa marĩa mahingĩirwo. Nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ mahingũrĩrwo ũmũthĩ. Nĩ mahingũrĩrwo ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrathimo gĩakwa kũrĩa kĩoheirwo. Kĩrathimo gĩakwa kũrĩa kĩoheirwo. Ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Kĩrathimo gĩakwa nĩ kĩhingũrĩirwo. Kĩrathimo gĩakwa nĩ kĩhingũrĩirwo. Na nĩ ndĩkĩamũkĩrĩte. Na nĩ ndĩkĩamũkĩrĩte. Amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Amũkĩra Nĩ tondũ nĩ kĩhingũrĩirwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga kĩrathimo gĩakwa nĩ kĩhingũrĩirwo. Kĩrathimo gĩakwa nĩ kĩhingũrĩirwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndĩrona ta mũrenda gũkoma tene. Na nĩ hĩndĩ twagĩũka. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ta mũrore wega no mũrore haha ũguo maitho. Ta mũhũgũkire mũrore wega. Niĩ ndinakwĩra ũhũgũre ngingo tu nginya mwĩrĩ ũhũgũ. Ta mũria atĩrĩ wĩ wa mwena witũ ĩ. Kana wĩ wa mwena wa thũ citũ. Mũrie rĩngĩ wĩ wa mwena witũ ĩ. Kana wĩ wa mwena wa thũ citũ. Akwĩra atĩa? Nĩ wa mwena wa thũ ciaku. Mwathani arogocwo. Nĩ wa mwena wa ita rĩa Jeho. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ a mwena wa ita wa Jehova nĩo mahingũrĩrwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
Andũ arĩa marĩ mwena wa ita rĩa Jehova nĩo kũrĩa moheirwo mĩhĩndo ya tuĩkanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Andũ arĩa marĩ mwena wa ita rĩa Jehova nĩo mahingũrĩrwo mĩrimũ-inĩ ĩrĩa manyarirĩte, matuĩka nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Tarora ũcio mũriganĩtie atĩrĩ, na tondũ waiga wĩ wa mwena witũ rĩ, nĩkĩ ũtarakena? Waigua niĩ nĩ ndahingũrĩrwo. Ta mũrie kotari atĩa mũndũ ũyũ? Kaĩ ũkwendaga atĩa? Kote kwendaga njohorwo? Kote kwendaga hingũrĩrwo? Ai, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tondũ waigua nĩ ndahingũrĩrwo ogo-inĩ na ũragũri-inĩ na mĩrimũ-inĩ watukia gĩthithi, tarĩ we ũramĩtũmaga kũrĩ niĩ mũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Ta mũrũthĩrĩrie rĩngĩ. Mwĩrĩ ũkĩendaga na ũtekwenda. Nĩ nyumĩte kĩoho-inĩ kĩa ndaimono. Nĩ nyumĩte kĩoho-inĩ gĩa Saitani. Mwĩra na hinya, nĩ nyumĩte kĩoho-inĩ gĩa Saitani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩatwĩra, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, ũrĩa wakuohora nĩ ũrĩa mũtheru, nĩ ũrĩa mũthingu, nĩ ũrĩa wĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Niwe wakuohora. Mwathani arogocwo. Ta wĩnyite haha. Ũine Saitani rwĩmbo rũrũ. Na nĩ ihinda rĩa gũswing. Ona korwo tarĩ na gwa kũinia wegeria. Ngai witũ nowe kuonekana. Saitani tiga rũitho niĩ ndirenda kĩndũ gĩakuo. Ndirenda kĩndũ gĩaku. Ũguo gũtirĩ ũndũ mũĩ mũtũkagia mũhunjia. Mũhunjia ngĩhora nĩ kũhora mũngĩhora. Mwathani arogocwo. Wĩnyite wega. Haleluya. Ũrĩa ũkũigua ũru eke atĩa? Ũrĩa ũkũigua ũru eke atĩa? Saitani tiga rũitho niĩ ndirenda kĩndũ gĩakuo, na korwo riũa rĩara. Niĩ ndĩmũtoria. Na rĩrĩa niĩ ngomete anaga, na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, ndaririkana wendo. Niĩ ndĩmũtoria, niĩ ndĩmũtoria. Bwana asifiwe sana. Aya ti andũ atoria. Ndakwĩra ũhiũrie harĩa wĩna. Githĩ arĩa mekũrĩa ikeno-inĩ to kũwĩnyogonda mĩĩrĩ na ndĩrĩ na kĩrathimo. Niĩ ndĩmũtoria, niĩ ndĩmũtoria, wendo nĩ Jesũ. Na rĩrĩa ndĩ mũrwaru anaga, niĩ ndĩmũtoria, niĩ ndĩmũtoria, wendo wa wendo nĩ Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũrĩ atoria. Rekei tũikare thĩ. Na tũikara thĩ tũrĩ ato. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ. Kamũra-inĩ ka mũgwanja, kiugo kĩrĩa twambĩrĩirio nakĩo nĩ our Reverend. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa kũhinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũhingaga na gũkaga, ũrĩa ũhingũraga gũkaga,
Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana metĩkĩtie nĩ mahingũrĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ aigana metĩkĩtie nĩ mohoretwo mũthenya wa ũmũthĩ? Ĩyo mbu ĩroigĩrwo nda, aya nĩ andũ ahũtu. Nĩ aigana metĩkĩtie nĩ mohoretwo mũthenya wa ũmũthĩ? Amen, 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 amen. Nĩ aigana metĩkĩtie nĩ mahonetio ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana metĩkĩtie nĩ marathimĩtwo ũmũthĩ? Ngai witũ ũrĩa ũrathimanaga, Ngai witũ ũrĩa ũteithagia andũ arĩa marĩ ake, Ngai witũ ũrĩa ũririkanaga na agatirĩra kanitha wake, arĩ hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩrĩa ũkwamũkĩra gĩtigathira na ti gĩa kũbahatisha. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩa gũtũũra gĩgũteithĩtie, gĩteithĩtie rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ugai amen. Ta nĩ ndorerwo nĩ thaa cigana? Ũnjĩre nĩ thaa cigana? Ngai amũrathime. Nĩ thaa ithano na kĩ? Thaa ici nĩ hĩndĩ andũ arĩa mathiaga ũgo-inĩ mararuta iratũ na turoca na skati. Haleluya. Manaitirana. Ugai amen. Arĩa mathiaga tũburi-inĩ nĩ hĩndĩ marakinya, nĩ hĩndĩ marathikĩrĩria kana kĩrĩa marokĩria nĩ gĩgũkĩ. Twaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Freemasons na nyũmba iria ciĩtagwo members only, nĩ hĩndĩ mararĩa na maranyua nĩgetha mambĩrĩrie magongona mao. Na inyuĩ thikĩrĩria inyuĩ kũrĩa mũrĩ. Magongona maya mothe mũrutaga nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai, na mũrutaga nĩ tondũ wa andũ aya nĩgetha mũmatũrio kombo-inĩ. Na ithuĩ twambararia moko maitũ na igũrũ, twaharagania magongona manyu, twaharagania ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Mũndũ ũrataũkwo nĩ ũrĩa tũroiga, na mũndũ ũranyita nĩ ũrĩa ndĩroiga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ hĩndĩ maracokanĩrĩria tũkũmakia mwaki. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ thikũ itathirĩte ithatũ nĩ tũrarĩtie na Reverend, ngamwĩra twaga kũhoya mbura nĩ ĩkwaga na nĩ gũkũgĩa ng'aragu. Akĩnjĩra nĩ tũhoe nĩ gũkura, nĩgetha andũ a Ngai mone gĩako na gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ihoya rĩrĩa tũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na mahoya. Na tondũ nĩ hĩndĩ itĩ iragaywo tũburi-inĩ, nĩ hĩndĩ itĩ iragaywo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ iria cia members only, nĩ hĩndĩ itĩ iragaywo kũrĩa kwa Freemasons, torĩa Ngai ũtũũraga muoyo na torĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, twarega na bũrũri ũyũ na twaiga wĩ moko-inĩ maku, twaiga ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũgamai na igũrũ na mũtige ũgũta. Rĩu ti ihoya rĩa kũhoya ũikarĩte thĩ angĩkorwo nĩ wĩiguĩte na nĩ wĩũĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Magongona mothe mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya. Twarũgama mwanya-inĩ Mwathani na twaiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, ndũrĩ moko-inĩ ma arĩa maitaga thakame, ndũrĩ moko-inĩ ma arĩa mahurunjaga kiugo gĩaku, wĩ moko-inĩ maku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ hĩndĩ gũtũnganĩtwo mĩkawa ĩrĩa mĩnene, Akenya magĩcirĩrwo ũrĩa mekũgayanwo na ũrĩa megwatũranio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we waiguire ihoya rĩa Danieli ũkĩririkana Babuloni
igwe ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku na twaũtherie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai Kenya ĩguoko-inĩ kwa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Amen. Thabarĩ nyingĩ nĩ ikwambĩrĩria kuma mweri wa kerĩ, andũ makiumagara mathiĩ mabũrũri marĩa mendagia ũgo na iciko. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wako nĩ ũretigĩra ume ũinũ ona tũtigũkũbatarĩte nĩwe ũtũkorire. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ thabarĩ iraharĩrĩrio nigetha anene na atongoria arĩa marenda itĩ moimagara mathiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nigetha moke makuĩre a Kenya meciria. Wambararia moko maku na igũrũ ũroretie airport itũ ĩrĩa ĩ Githumo, ĩrĩa ĩ Eldoret, ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Jomo Kenyatta. Njĩra ciothe iragererwo nigetha andũ moimagara marehe Ngai ng'eni bũrũri-inĩ ũyũ, twacitheria na twaciamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na oiga moigara gũthiĩ kũgĩra mĩhianano magĩcoka airport magatũngwo nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ twathatia magongona mothe marĩa maroimagarwo magĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega kũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu, nĩ twarega kũnyitĩrĩra ahoi mĩhianano, nĩ twarega kũnyitĩrĩra aruti a magongona marĩa marutagwo bũrũri-inĩ ũyũ nigetha mahĩngĩce a Kenya. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na tuoiga Kenya ĩguoko-inĩ kwa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Sema amen. Nĩ tũratwarana na kamũracũnga mũrũgamĩte, nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ikuũ nĩ ikuongerereka cia mĩtino ya barabara, no twĩ haha tũcikanje na tũcirege. Twĩ haha tũcikanje na twĩke atĩa? Na tũcirege thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ugai nĩ twarega ikuũ ciothe cia mĩtino ya barabara. Harĩa andũ matiroiga, na angĩkorwo nĩ gũtũmwo gũtũmĩtwo kũiguũre Githiri aroiga ndiroigwo, Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe kĩharĩrĩirio nĩ twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ikuũ iria iharĩrĩirio cia mĩtino ya barabara na ikuũ cia mĩaki na maũndũ matiganĩte nigetha thakame ĩno ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩitĩke. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ndaregana na ikuũ icio na aruti a magongona maya twamacokia na kwao mĩciĩ, twamacokeria atumia ao, twamacokeria ciana ciao, twamacokeria andũ ao. Ithuĩ tũrĩ ohore na nĩ tũhingũrĩirwo, tũtingĩnyitĩkana nĩ mĩtego yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Kana ndũraigua tũhingũrĩirwo? Ndũraigua tũhingũrĩirwo? Na rĩu torio ciĩ mũriganĩ ũrang'ethia kĩ? Ti ũkiuge ameni, ti ũkiuge haleluya. Ũrang'ethia kĩ? Kawe wa mwena ũrĩkũ? Ta mũrie mũndũ, wĩ wa mwena ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Wĩ wa mwena ũrĩkũ? Ta mũrie. Ta mwĩra ndakũrora rĩ, ũrĩa ũrathitia gĩthithirĩ nĩ ta gũtũmwo gũtũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩre niĩ ngwĩrehete njigua ũrĩa Ngai arenda na ndaigua nĩ hingũrĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ atũteithie na atwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Twarũgamire Kawangware na tũkĩaria ũhoro wa mĩaki thukuru, andũ no kũng'ethia na no kũhorera. To twakĩaria ũndũ ũngĩ nĩ thĩna wa
waiguo kamenya gitumi kia wiki atia Wĩigue. wono kamenya gitumi kia wiki atia Wone. no ndirakwira twi mahinda-ini mega tondu ni muthenya wa Friday na niguo magongona mahoi mihianano marikagirira na ndukorie ndamenyeire ku wakorwo tari thiini wa roho ni thina aremi iguai Na muikare. Githurai matũ kana mũige. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ. Mũkwĩrwo tiga ũrĩa wagĩrĩirwo tene. haleluya Amen. kei tuikare thi humburia thiini wa ibuku ria Habakuku 2 o kamũraini ka mbere na twina maundu maingi uguo ndikwaria muno ni twakinya hau Habakuku 2 kamũraini ka mbere githĩ tũtierwo nĩ tũhingũrĩirwo no rore mũndũ ũcio mũriganĩtie ndagacũnge tondũ ahota kwambia gũtwĩra arĩire kĩcapa na ambie gũtũhe ng'ano ingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwakinya Habakuku 2 ndĩrenda tũthome hamwe uga thutha wakwa niĩ rĩ nĩ kũrũgama ngarũgama handũ hakwa ha kũrangĩra. Mwathani arogocwo. Reke tũcokere rĩngĩ. Niĩ rĩ nĩ kũrũgama ngarũgama handũ hakwa ha kũrangĩra njoke ndĩikarĩre kĩhingo-inĩ gĩakwa igũrũ o kĩrĩa kĩ hinya mũno ndĩrorere o ndĩiguĩte ndĩrorere o ndĩiguĩte. Andũ arĩa mena Biblia ta nĩ moyo ũguo Biblia na igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũtarĩ ũrore kĩratũ kĩrĩa nakĩo na nguo ĩrĩa nayo ũmenye nĩ gũtũrĩka na ndũkamũtuĩre. Bwana asifiwe sana. Toyai rĩngĩ Biblia na igũrũ mũtikoige nĩ ya mũhunjia roiga ũguo. Oyai wega. Ngai amũrathime inyuothe mũkuĩte kiugo gĩake. Arokua mabataro manyu ũguo mũkuĩte gĩkũnjo. Mathĩna manyu marokũnjwo nĩkĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Toria mũndũ ũcio ũtarĩ ko ũtarĩ mũhonoku dada. Njuĩrĩ ĩyo wĩkĩrĩte nĩ ya mbia cigana? Wĩkĩraga maita maigana mweri? Bwana asifiwe sana. Kamicũko gego iki githĩ ti ngiri ĩmwe? Kamicũ gego iki nĩ ngiri kĩ? Rekei twarie me. Kamicũ gego iki nĩ kĩ? Na mbura nĩ magana ndũĩ nĩ ngĩgũraga ndũĩ ndikĩrĩ mwanake niĩ ndĩ mũthuri. Nĩ magana maigana? Ĩrĩa njega ya kabiring. Na ũgũraga 2 kana 3. No kiugo kĩa Ngai ũgũraga rita rĩrĩ? Ũgũraga rita rĩrĩ? Bwana asifiwe sana. Niho hakinyire Jesũ akĩra arutwo ake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara rĩ nĩ endie kabuti agũ. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kiugo kĩa Ngai nĩ athiĩ endie mbura agũ. Kana ũgĩthũkũme wĩke atĩa? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kana wendie kamicũgũ. Nĩkĩ kaĩ mwamaka? Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ uga ũguo niĩ rĩ nĩ kũrũgama ngarũgama handũ hakwa ha kũrangĩra njoke ndĩikarĩre kĩhingo-inĩ gĩakwa igũrũ o kĩrĩa kĩ hinya mũno ndĩrorere o ndĩiguĩte nĩgetha menye ũhoro ũrĩa ekũnjarĩria. Nĩgetha menye ũhoro ũrĩa ekũnjarĩria. Ngai nĩ egũkwarĩria na nĩ egũkwĩra nawe ũthikĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩakinyire Nehemia akĩrũthĩrĩria akĩona nĩ ngwĩtwara handũ keheri-inĩ
thiĩ njikare handũ kĩhingo igũrũ ndĩrorere ũrĩa bũrũri ũyũ ũtariĩ ndĩrorere mathĩna marĩa marĩ kuo Jerusalemu no nĩ ngũkorwo thikĩrĩirie na nĩ ngũkorwo ndegete matũ makwa na igũrũ ndoretie matũ makwa na igũrũ thikĩrĩrie mũgambo kuma kũrĩ Ngai na thikĩrĩrie ũrĩa Ngai ekũnjĩra na ũrĩa ekũnjatha tondũ ndĩ mahoya-inĩ ũguo nĩguo ngwĩka na nĩguo ngwathĩka. Mũgambo ũgĩũka wa ruo akĩnyita rũgendo agĩthiĩ kwĩ mũthamaki wetagwo Archbishop agĩthiĩ akĩmwĩra nĩ njiguĩte ngumo ya ũrĩa rũgiri rwa Jerusalemu rũthũkĩte ya ũrĩa rũthingo rwa Jerusalemu rũthũkĩte no korwo ndarĩ handũ igũrũ na korwo ndethikĩrĩte na korwo ndathikĩrĩirie ruo rũrũ ndangĩarũiguire. Nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkire wĩthikĩrĩte mũno wĩharĩirie mũno ũigue ũrĩa Ngai arenda na ũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga. Gĩthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩrĩ rĩroiga nĩ ũhingũrĩirwo na ndũrĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ no rĩo kũhingũrĩire nĩwe wĩna kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi na harĩa ũhingũrĩirwo karutwo gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũkũhingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia agĩikara agĩthikĩrĩria na akĩigua mũgambo ũkũmwarĩria nĩgetha athiĩ agake rũthingo rwa Jerusalemu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ tũhingĩirwo mĩaka mĩingĩ nĩ tũhingĩirwo matukũ maingĩ nĩ tũthĩnĩkĩte biacara citũ nĩ ihotomete uchumi witũ nĩ ũinainĩte no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũracokereirie ihinda rĩrĩ tondũ twĩng'ang'ĩte twĩ kĩhingo-inĩ tũthikĩrĩirie tũigue ũrĩa kũrĩrwo no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mũgambo no ũmwe tu atĩ nĩ tũhingũrĩirwo na tũkoima cioho-inĩ nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mĩrimũ-inĩ nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mathĩna-inĩ. Namo moko ma mũndũ ũgwĩtwo Nehemia Ngai wa igũrũ akĩmarathima ihiga rĩrĩa anyitaga rĩiga kabirũ rĩaingĩranaga kũingĩrana athiĩ gũtokoyania thimiti na mũthanga ona ndwaitĩkangaga nĩ gwakakaga rũthingo. Mwathani arogocwo tondũ nĩ athikĩrĩirie na agĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Rũthingo rũrĩa kwambĩrĩria gwaka kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rũtirĩ kĩndũ kĩngĩrĩgũithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa ũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa ũtegereirie na matũ maku kũigua nĩ kũrĩ na hinya mwerũ ũrĩa ũgwĩkĩrwo thĩinĩ wa matũ-inĩ maku ngoro yaku nayo ĩtĩkie wĩtĩkie wĩ mũrathime. Maya magũrũ maku magwĩkĩrire hinya makũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai marorathimwo mũno tondũ makũreheire kĩrathimo-inĩ makũrehire kuohorwo-inĩ mĩnyororo yothe ya ndaimono ũgũkorwo wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Toigana thauti nene na wanĩrĩre niĩ rĩ nĩ kũrũgama ngarũgama handũ hakwa ha kũrangĩra. Mwathani arogocwo. Njoke ndĩikarĩre kĩhingo-inĩ nduge ũguo njoke ndĩikarĩre kĩhingo-inĩ gĩakwa igũrũ o kĩrĩa kĩ hinya mũno ndĩrorere o ndĩiguĩte. Uga na hinya ndĩrorere o ndĩiguĩte nĩgetha menye ũhoro ũrĩa ekũnjarĩria. Bwana asifiwe sana. Hingũria maitho maku wĩrorere thũ iria iteng'eranagia nawe igĩtorio nĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩrorera ũru ũrĩa wothe ũtũũraga ũkumĩte na thutha ũkĩaga gũgũkuhĩrĩria nĩ tondũ wĩ kĩhingo igũrũ wĩ kĩgongona igũrũ. Nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩaku mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ rĩa kwĩrorera
mĩrimũ ĩrĩa ũhũrĩtwo nayo ĩrĩa ĩrendaga gũkũnina ĩgĩkweherera ũmĩrorere thiĩte kahora tondũ harĩa ũrĩ wĩ gacũmbĩrĩ igũrũ handũ ũtangĩkinyĩrĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mĩtego ĩrĩa yothe ũraigĩirwo nĩ ndaimono, thikĩrĩria ũigue na ũnyite. Nĩ ihinda rĩega tondũ nĩ wĩiguĩte na nĩ ũrenda kũigua ũrĩa Ngai egũkwarĩria, no nĩ kũrũthĩrĩria kũgũrũ kũu gũtaratambũrũkaga gũgĩtambũrũka na ũkĩhota gũkinya wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ihinda rĩa wĩrorere kansa ĩyo ĩrakũgiaga ya mũtwe, ũmĩrorere kiuma kahora ĩgĩthiĩ kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ wĩ kĩhingo igũrũ, na ũrĩa wĩna cabi nĩ akũhingũrĩire. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia akĩrorera rũthingo, no rĩrĩ ruo rwa rũthingo rũgĩthengio, akĩrorera rũthingo rũkĩrĩka na rũgĩakĩka. Bwana asifiwe sana. Arĩa mamomorete rũthingo nĩ Atobia na Sanibalati na Arabu arĩa marĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Arĩa othe mamomorete ũtũũro waku, haleluya, rĩrĩa mekuona mwĩrĩ ũyũ warũngara wega, magũrũ maya marũngara wega, na waga kũhũthĩra mbeca na thibitarĩ, mekwambĩrĩria kuga nĩ gũkĩga na nĩ kũrogwo. No nĩ ũkũmera ti kũrogwo. Ariũ na arĩa ithe witũ, inyuĩ nĩ inyuĩ arogi, inyuĩ nĩ inyuĩ Tobia, inyuĩ nĩ inyuĩ Sanibalati, niĩ nĩ kũhingũrĩrwo ndĩrahingũrĩirwo nĩ ũrĩa wetirie ndaimono safi ihinda rĩrĩa rĩarĩ kaburi-inĩ, akĩhingũrĩra mathĩna-inĩ maya nĩ niĩ itaretaũkĩtwo. Ũguo tata witũ thikĩrĩria, nĩ ndetaũkwo na ndagũtiga hau na mathĩna maku. Cũcũ witũ thikĩrĩria, gũtiramakania wĩna nyũngũ cigana ciorogi, nĩ ndacitagarara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwarĩ wa maitũ thikĩrĩria, we ũrũgamĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano atĩ nĩgetha wĩtongie na ciana citũ ciakwa itigũkua rĩngĩ, nĩ ndetaũkwo na nĩ kwĩrorera ndĩrerorera ũhotani ũkiuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrorera ndĩreka atĩa? Ũhotani ũrĩa Ngai witũ aratũhotanĩra naguo. Ona to ũguo tu, nĩ ũgũtumũra kanua uge we. Bwana asifiwe sana. Toiga we Tobia, kĩrĩa ũrathekagĩrĩra rĩ nĩ kĩrĩkĩtio nĩ ũrĩa wĩna hingũro. Kĩrĩa ũrohaga rĩ nĩ kĩohoretwo nĩ Jesũ witũ. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre we Tobia, Sanibalati, mĩtheko yanyu nĩ ya tũhũ. Mũretagĩrĩra kũnyona kaburi-inĩ ndĩkuongererwo mĩaka 40 nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Tondũ mĩrimũ ĩno mũrarutagĩra magongona mũnine nayo. Nduge ũguo. Tondũ mĩrimũ ĩno mũrarutagĩra magongona mũnine nayo. Bwana asifiwe sana. Ndĩ kĩhingo-inĩ gĩakwa igũrũ nĩ ndĩraiguire mũgambo ũkiuga nĩ hingũrĩirwo. Ngĩthiĩ kũrora ndĩrakora nĩ niĩ honetio. Ũguo ikarai na mĩrimũ yanyu, ikarai na mathĩna manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũratwarana, nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha mwĩtĩkie Ngai arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, haleluya, wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ tũigue mũgambo wa Jehova. Nake Jehova akĩnjokeria ũhoro akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩkĩ mbaũ-inĩ igũrũ na ndemwa nene nĩgetha ithomeke wega itekũriga arĩa megũcithoma o magĩteng'era. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kĩoneki ũkĩandĩke kĩhengere-inĩ. Haleluya.
kĩoneki ũkĩandĩke kĩhengere-inĩ. Haleluya. Na kĩanda ũgĩcaina wandĩke atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kengũhe design cia kwandĩka marũ. Haha kĩanda wandĩke atĩrĩrĩ. Haleluya. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwaiyĩte nguo ciakwa mũgacitwara rogo-inĩ. Nĩ inyuĩ mwenjete njuĩrĩ yakwa mũkamĩtwara rogo-inĩ. Nĩ inyuĩ mwaiyĩte kĩratũ gĩakwa no ndandĩka kĩoneki atĩrĩrĩ ha rũgongo. Nĩ hingũrĩirwo. Nĩ hingũrĩirwo. Kĩrĩa gĩakwa mwĩna kĩo mũrekie. Kĩrĩa gĩakwa mũnyitĩte mwĩke atĩa? Tondũ nĩ hingũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkĩandĩka kĩoneki na ndemwa nene, ũrandĩka kĩoneki gĩa gũtoranĩrio. Ũrandĩka kĩoneki gĩa kũrũwĩrĩrwo. Ũrandĩka kĩoneki gĩa kũhotanĩrwo. Ũrandĩka kĩoneki gĩa kũhonio. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ta winogore hanini. Winogore hanini. Haleluya. Niwe nogora. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa. Kamũra-inĩ ga kerĩ. Nake Jehova akĩnjokeria ũhoro. Akĩnjĩra atĩrĩ. Uga na hinya. Akĩandĩka kĩoneki gĩkĩ mbaũ-inĩ igũrũ. Na ndemwa nene. Nigetha ithomeke wega. Itekũriga arĩa megũcithoma o magĩteng'era. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndemwa icio kwandĩka nacio na arĩa megũcithoma o magĩteng'era gũtiramakania nĩ ũru ũrĩkũ wathĩrĩirio thĩinĩ waku. Magĩteng'era nĩ marĩkoraga handĩkĩtwo mũgongo-inĩ waku na capital letter untouchable. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩhũgũra mwena ũyũ ũngĩ. Akorwo nĩ ciana ciaku iraneanĩtwo matingĩkinyĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Akorwo nĩ biacara yaku ĩrohetwo. Haleluya. Noraigĩte tũcumbĩ twĩrĩ na mandathi merĩ na KDF ithatũ. Magĩũka magakora wholesale. Mwathani arogocwo. Ũguo gũtirĩ ũndũ waku ũratorio. Nawe nĩwetĩkĩra kũigua na kwandĩka kĩoneki na ndemwa nene. Uge nĩ ndaigua mũgambo wa Ngai na nĩ hingũrĩirwo ngoima kĩoho-inĩ. Nĩ hingũrĩirwo ngoima mathĩna-inĩ. Nĩ hingũrĩirwo ngoima mĩrimũ-inĩ. Tondũ ũrĩa wĩna kĩhingũro nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ na meharĩirie kwandĩka kĩoneki na ndemwa nene. Tekai moko manyu ũguo. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩhota kuoya moko merĩ ta moĩ. Ndatheria moko maya na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo. Kĩrĩa ndungata ici na ngombo cia wĩra waku igĩrire kĩgongona-inĩ reke mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ TV-inĩ ona marĩ online marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Onao kĩrĩa megwatĩire na kĩrĩa merirĩirie kwĩgwatĩra nĩ makĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ twaigua mũgambo waku. Nĩ twaigua mũgambo waku. Nĩ tũrataũkwo nĩ kiugo gĩaku atĩ nĩ ũtũhingũrĩire. Tũkoima cioho-inĩ. Tũkoima mĩrimũ-inĩ. Tũkoima mathĩna-inĩ. Tũkoima ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mĩrigo mĩritũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathĩna maingĩ mũthamaki wa thamaki. Awa
kiria tukuohora ohora, kiria tugutheria theria, kiria tukwamura amura, ni tondu ni uri uhoti, nigetha tuhote kwandika cioneki citu na ndemwa nene, twanandika igakunikwo no itigukunikwo ringi, ni iguthomeka, iheo citu itigukunikwo ringi, utungata witu ndugukunikwo ringi, ciana citu itigukunikwo ringi, mĩciĩ itũ ndĩgũkunĩkwo rĩngĩ, ũtonga witũ ndũgũkunĩkwo rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Biacara citũ twanageria kũruta ikarema, cianakunĩkwo, no ũmũthĩ nĩ tũhingũrĩirwo na nĩ twandĩka kĩoneki na ndemwa nene atĩ we nĩwe ũtũhingũrĩire. Thank you Ngai. Twanohwo nĩ maũndũ matiganĩte, no nĩ thengio nĩ tondũ wanatuohora, nĩ thengio nĩ tondũ wanatũteithia, nĩ thengio nĩ tondũ wanatũhotanĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wanatũrũĩrĩra. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nĩ kũrĩ na andũ me gũkũ mena mũrimũ wa cancer, nĩ mũhingũrĩirwo mũrimũ-inĩ ũcio na nĩ mũhonetio mũrimũ ũcio. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa twĩnao me gũkũ kĩgongona-inĩ moke haha mbere, na arĩa marĩ na andũ ao marĩ TV-inĩ mambararie moko mao na igũrũ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mambararie moko mao na igũrũ merekeirie TV-inĩ, na arĩa twĩnao haha moke kĩgongona-inĩ haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe nao. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ njetereire kuona ũgĩka ũndũ mwerũ, nĩ njetereire kuona ũgĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Ndiretana andũ arĩa marĩ na cancer na arĩa marĩ na andũ ao mena cancer wakuje hapa mbere ndiposa tuweze kuomba na wao. Thank you Lord. Thank you Lord. Na nĩ inyuĩ njetereire na ndũkae gwĩtigĩra nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Thank you Jesus. Hallelujah. Rĩĩtwa rĩa Jehova wa Iburaimu rĩrĩ thenu na ma na nĩ rĩamũre, rĩerire Musa oige rĩtikana wetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ inya arorĩa moiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Awa tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria, nĩ twetĩkia nĩ ũtũhingũrĩire mĩrimũ-inĩ ĩno. Mũrimũ ũyũ nĩ ũnyarirĩte atumia na ũkanyarira athuri. Amen. Ũkanyarira anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Yes Jesus. Nĩ twaũkanja. Yes. Kũrĩa ũrutagĩrwo magongona ũkerekerio kũrĩ andũ aku. Yes. Nĩ twaũkanja. Shindwe katika jina. Nĩ twaũkanja. We cancel you with the blood of Jesus. Nĩ tũhingũrĩirwo kuma mũrimũ-inĩ ũyũ. Yes. Na andũ aya nĩ mahingũrĩirwo kuma mũrimũ-inĩ ũyũ. Hingũra andũ aku Ngai. Nĩ mahingũrĩirwo Mwathani. Jesu Kristo. Andũ ao nĩ mahingũrĩirwo Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki. Nĩguo gatũrũme ka tũigĩrĩria mũrimũ wa cancer. Ishindwe katika jina. Tũigĩrĩria mũrimũ wa cancer. Harũrũka marima-inĩ ma andũ maya. Twaugĩrĩria rĩu. Ũrotoma no haragane. Tũkaũkania rĩu. Yes.
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwe wanjĩrire na mũgambo mũnene, nĩ ũkũhonia andũ aku na nĩ ũkũmohora. Take over, oh Jesus. Nĩ ngũkena Oh, ũkĩĩgocithia. Holy Spirit, take it over. Nĩ ngũkena ũgĩĩtĩithia. Take over, Holy Nĩ Spirit. tuona ũgĩĩka maũndũ manene. Amen. Nĩ tuona ũgĩĩka maũndũ maritũ. Amen. Ona mangĩ tũkagegio nĩmo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Yes. We ũikara gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩguo Ngai. Andũ aya nĩ mahingũrĩirwo. Yes. Nĩ moimĩte cioho-inĩ cia mĩrimũ-inĩ ĩno. In Jesus' Thĩinĩ name. wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ, Amen. na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ambarariai Amen. moko manyu kanitha. Yes. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, Jesus. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, Amen. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ngĩregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Marotoma na All the maharagane. retaliation spirits. Yes. Nĩ ndacikũma, Jina la Yesu. nĩ ndacirega Irotoma na thĩinĩ wa maharagane. rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani, Yes. hinya na ũmenyo na ũtaũku na ũũgĩ. Thank you, Thank Lord. you, Jesus. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Amen. wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Amen. wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Amen. Tuoiga andũ aya nĩ ahonu, Yes. tuoiga andũ ao nĩ ahonu, Yes. tuoiga nĩ ahonu, Yes. tuoiga nĩ ahonu, Amen. ugai na hinya nĩ ahonu. Nĩahonu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Thĩinĩ wa Mũriũ rĩĩtwa na rĩa Ngai Roho Ngai Ithe na Mũtheru. Ngai Roho Hũrĩrai Mũtheru. Jesu itũ rũhĩ rwega. Amen. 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 Thank you, Lord. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Tunakushukuru. Karai thĩ. Nĩ kũrĩ andũ mena brothers, sisters, aciari ao nĩ makoragwo kiugo kĩega nĩgetha mũnyite marĩ agũrũki, roho wa ũgũrũki ũngĩkorwo nĩ ũrĩ kwanyu mũciĩ. Nĩ ndĩrenda tũhoe hamwe. Angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ roho wa ũgũrũki, your brothers, your sisters, your mom, your dad, kuja hapa tuombe na wewe. Na tugecirie nĩ tũgetana ũguo rũciũ. Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Na ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku ũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Amen. Thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ciana iria twĩ nacio twacihitha thakame-inĩ yaku Amen. ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Nĩ tondũ wa tha ciaku tũiguĩrĩre tha. Nĩguo Ngai. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Amen. Tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Amen. Harũrũkia hinya wa kuohora andũ aya Mwathani, arĩa Ngai kĩgongona kĩama marwarĩtie andũ ao mũtwe, mũrimũ kĩriga na mũrimũ mũritũ.
angĩ nĩ kũhũrwo mahũragwo na ũtumumu, angĩ nĩ kũhũrwo mahũragwo na wonja wa meciria, angĩ nĩ gwathĩrĩrio ndaimono nĩgetha andũ a matũũra metongie na magakorwo marĩ arangĩri a indo ciao no andũ matitaũkagwo na matimenyaga, angĩ nĩ mĩrimũ ya kĩhumo na kĩmerera Mwathani. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩ hinya mũingĩ, we nĩwe ũrarutũrũrire ndaimono cia Legion na ũraciathĩrĩria ngũrwe-inĩ na ruo rũru rwa ngũrwe rũrorĩra maĩ-inĩ. Ũrekire ũguo ũgĩthatio tonga wa itũũra rĩu, nĩ tondũ mũndũ ũcio arahosetio ndaimono arĩ mũrangĩri wa ũtonga wa itũũra rĩu. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici irũgamĩte haha Mwathani, nĩ marĩ na ruo nĩ tondũ wa ciana ciao, angĩ nĩ marĩ na ruo nĩ tondũ wa brother ciao, angĩ nĩ tondũ wa aciari ao gũkorwo mahũrĩtwo na roho ũyũ wa ũgũrũki. Ndarutũrũra ndaimono ciĩ thĩinĩ wa andũ ao, ndarutũrũra ndaimono iria ciĩ thĩinĩ wa andũ aya, ndarutũrũra mahinya na mothamaki ma nduma marĩa marathamaka gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, marĩa marũgamĩrĩirwo ha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũigane ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarutũrũra mahinya na ma roho mothe ma ndaimono marĩa mohete andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. Amen. Nĩ mũkwandĩka marĩtwa ma andũ acio mũnengere Pastor Monica, sawa sawa, kana mũnengere aco ũmwe mũndũ andĩke rĩtwa rĩu rĩa mũndũ ũcio ũrũgamĩte na akorwo ũrũgamĩte nĩ tondũ waku, uandike jina useme ni mimi. Bwana asifiwe sana. Tondũ angĩ marũgamĩte nĩ tondũ wa ciana ciao, angĩ nĩ aciari ao na nĩ haritũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rũgamai kanitha, rũgamai o harĩa mũrĩ. Kĩi twambe tũheo kĩgoco, ndona nĩ mũgũcũnga na nĩ tene. Twambe tũheo kĩgoco. Kei twambe tũgoce Ngai na wĩharĩrie kũgoca Ngai. Amen. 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 Makofi kwa Yesu. Amen. Sangwe na vigelegele kwake Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Haya. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete, Ngai uyu wa kiroho ndimwendete, Ngai uyu wa kiroho ndimwendete, ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa, Ngai uyu wa kiroho ndimwendete, Ngai uyu wa kiroho ndimwendete, ndimwendete, ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndimwendete, Ngai uyu wa kiroho ndimwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ĩni ndĩinagĩra Ngai wakwa, Ndĩinagĩra Ngai wakwa, iye ndĩinagĩra Ngai wakwa, Matuko makomode. ndĩinagĩra Ngai wakwa, Ndĩinagĩra Ngai wakwa, iye ndĩinagĩra Ngai wakwa, matuko
makwa mothe inagera Ngai wakwa inagera Ngai wakwa inagera Ngai wakwa matuko makwa mothe ndigocaga Ngai wakwa ndigocaga Ngai wakwa ndigocaga Ngai wakwa matuko makwa mothe ngũgĩra Ngai wakwa ngũgĩra Ngai wakwa ngũgĩra Ngai wakwa matuko makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matuko makwa mothe ithuothe tũgatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩra Jesũ ithuothe tũgatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩra Jesũ ahunjia magatiga maũndũ manene magatiga mothe tũrũgĩra Jesũ na aini magatiga maũndũ manene magatiga mothe tũrũgĩra Jesũ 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 ahoi magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩra Jesũ ahoi magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩra Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ igocai mwathani wa atheru tumĩte iria mathĩna mathiĩte gũthira matana mwĩrĩ wa roho gocai gocai tũgocai gocai mwathani wa atheru mathĩna mathiĩte gũthira twabatana mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai tũgocai gocai mwathani wa atheru mathĩna mathiĩte gũthira twabatana mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai tũgocai gocai mwathani wa atheru mathiĩte gũthira twabatana mwĩrĩ wa roho baba nĩũkenaga hĩndĩ ragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ gocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire ĩkwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai ĩkwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai ĩgatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũhingĩire ĩhũtũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu gaku Imanueli amũkĩra icio Tho ciakwa ĩkumo nyinyi-inĩ wakwa nĩtwonete wĩ mwega Jesũ ya mbara nĩguo mũthĩ na rũciũ inatenda ĩcũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ ĩaruga tũtingĩtoria mĩrimũ mĩingĩ karehe amũkĩra icio ĩkumo nyinyi-inĩ wakwa wĩ mwega Jesũ mũthenya ũrĩa mũnene ewe yaku wĩgũkinya ĩkũria ndĩwĩharĩirie ĩgũcoka ĩndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ tondũ waremi wanyu mĩrango ya igũrũ ĩrĩra
ekeruta wera moige nageyo kerasaro oyeda toirade moyaga yedima damaki wa igoro nuereya adore mi wayu yedima mera kaya igoro makobi kwa Yesu Gatoro me alegría, eu te haré
Betana masala Ayanie moiki Eutiaria kalega iwakwa Namarama Enega da nona Kolorio de Yetiga ku abani wega bele ole agoe Edasa Gado bele aku Gado ragao Yesoka ya gado Ewaire maruwa mabata Ya jira ya igolo Yekugane wega Ilagare agolo Yokoragia Yeges Yekobege Kekeriaga baba Ira golo ikenete Toge kora Na toke gimala Oga okenagia Rotiga irie Eune daima foroli wade Guru kone wega wakua Adoko Ereiro magai Yakwa ega Goko doraga Ramoadan Moreithi mwega Roga Goko doraga Moreithi mwega Goko doraga Mwadani Mwega Iriana liria goka Eraine Goka negamot Aine na liria goka Eraine Aine gatwe kaneria Moreithi desora Iria gatwe kaneria Karaika Lady desora Iriana liria goka Eraine Aine na liria goka Eraine Jaba ne deso Jaba Jaba ne deso Jaba ya muri Jaba ne deso Jaba Jaba ya kanida Jaba ne deso Jaba ya tumi Jaba ne deso Ninasikia siba kiguruma Nasiba Atiba wa Yuda Ataguruma Ayuda Ninasikia siba kiguruma Akiguruma wa Yuda Anaguruma Akiguruma wazee wanaokoka Mawazee Usibawa Anaguruma Edera igwa murothi okirarama Wajuda murothi Enurama Edera igwa murothi okirarama Murothi wajuda Enurama Enurama Shakuna Biako Shakiri Hallelujah. Karubeta la kau
kanoini Oh! Utamake hwa-ini hito Murubuari uga korwaha. Urumuari uga korwaha Oh! Ukitonyage kanoini Utamake hwa-ini hito Karubeta kahuwa. Karubeta kahuwa Oh! Ukitonyage kanoini Utamake hwa-ini hito Cheza muziki wa Yesu. Nitakutia Bwana Yesu. Nitakutia kai wako, nitakutia tata. Oh, nitakutia kai wako, nitakutia tata. Oh, nitakutia mtume Bwana, nitakutia tata. Oh, nitakutia kai wako, nitakutia tata.
Shangilia Simba wa Yuda. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh, Yahweh. Yahweh ni Mungu. Yahweh. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Naye Yahweh anaweza. Yahweh afungua. Yahweh anaponya. Yahweh, Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Hallelujah. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera ya baraka sasa inapepea. Bendera ya Yesu sasa inapepea. Peperusha bendera. Peperusha. Peperusha. Furahia wokovu wako, furahia, furahia. Furahia wokovu wako, furahia, furahia. Furahia, furahia we. Furahia wokovu wako, furahia. Furahia uzima wako. Furahia, furahia we. Furahia, furahia we. Shangilia Yesu. Cheza, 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 cheza. Cheza Yesu. Mwamba, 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 Yesu ni Iba, mwamba, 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 Yesu ni mwamba, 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 Yesu ni mwamba. Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye, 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 mwamba, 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 Yesu ndiye, iba. Hallelujah. Cheza Yesu. You are worthy to my face. You are worthy to my praise.
walisema wapewa nguvu wale waombao wapewa nguvu wale wapewa nguvu na Yesu mwenye mawarejeshewa warejeshewa wale waombao na Yesu mwenyewe alisema wafunguliwa ni wewe Bwana, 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 ni wewe, haleluya, ni wewe Bwana, waweza, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, thank you Jesus, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh ni wewe wainua, ni wewe Jehova, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Aya. Oh, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Aya. Ni wewe Bwana. Yesu, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh yeah. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Thank you Jesus. Thank you Lord. Shabaganda Rimayanda Rabozaya Ribaganda Rababazia. Ni wewe Yesu wangu. Ni wewe unastahili kuinuliwa. Ni wewe unastahili kuabudiwa. Ni wewe unastahili kuheshimiwa. Ni wewe Bwana wa mabwana, wa kuinuliwa na kutukuzwa, wa kuabudiwa na kuheshimiwa. Ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe mfalme wa wafalme, ni wewe mtakatifu wa watakatifu, ni wewe Jehova. Riba ganda rabozaya, rima yanda rabozaya.
ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe mfalme wa wafalme. Shaba ganda rabozaya, rima ganda rabozaya. Oh yes. Aliamara yana tanwa magara inetingwa Nikyagi kena kiagaga Nyumbaine angai Nanewa chekilewega Wanyoni amahoya Niwega nyuana mweli Oh itire na neri Ariamana yana tanwa Nagara inetingwa Nikyagi kena kiagaga Nyumbaine angai Nanewa chekilewega Wanyoni amahoya Niwega ngai Niwega makeria Awewa yoriro neda Nadugaroroke Nikyaudirikanaga Makeriganera Nanewa chekilewega Wanyoni amahoya Niwega gai Niwega makeria Awewa yoriro neda Nadugaroroke Nikyaudirikanaga Makeriganera Nanewa chekilewega Wanyoni amahoya. Thank you. Naiya isyo Nikiwa heirwa negai Nirewe tekirie Aigema igaga matinga Nati agima Anemerimbo ya garo Eroare tonege Niwega gai Niwega makeria Awewa yoriro neda Nadugaroroke Nikyaudirikanaga Makeriganera Nanewa chekilewega Wanyoni amahoya Niwega gai Niwega makeria Awewa yoriro neda Nadugaroroke Nikyaudirikanaga Makeriganera Nanewa chekilewega Wanyoni amahoya Oh yes Sarega kulima Ariamba kenagia gai Mamoni ya ireu Burae haku hekura Manada magea Igota siti guahau Sikwende ngaragu Niwega gai Niwega makeria Awewa yoriro neda Nadugaroroke Nikyaudirikanaga Makeriganera Nanewa chekilewega Wanyoni amahoya Niwega gai Niwega
makeria awewa yori rwanera adogaroroke nikyo diri kanaga makeri ganera anewa chikira wega wanyonya mahaya niwega ngai niwega makeria awa yuri rwanera Shabaganda, mwamini asante. Wewe yule tuonela. Ibaganda. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana. Mwira ni wega, mwira ni wega. Mwira ni wega utuko wa umuthi. Mwira ni wega utuko wa umuthi. Mwira you deserve all the glory and honor. Mwambie tonight we lift up your holy name. Tonight we worship you, Jehovah. Toigane wega kai. Toigane wega kai. Toigane wega gatorume. Nithe kiumuru kulitha. Nitwaria kuliro neneha. Nitwaria kuliro barara. Nitwaria kuliro gosho. Nitwaria kuliro togira. Nithe kiumuru kulitha. Nithe kiumuru sheri mwega. Oh, never umuthi Rabaganda Shabaganda Ribazaka Rimayanda Rabosaya Rabaganda Rababazika Shabaganda Rimayanda Rabosaya Nevega Kai Nevega Kai Nevega Kai Nevega Kai Nevega Nevega motora muaya Nevekio molukuleda Nevekio kai Nevekio molukomoaga Oteo nego wako Barara nego wako Koneneha nego wako kai Ia sante mtakatifu Toiga nevekio kai Toiga nevekio kai Oh Shabaganda Shabaganda, Shabaganda, oh, Gotharaneve kai, Nevekio molokuleda, Nevekio motora muayo, Etoria kurero neneha, Etoria kurero abalala, Etoria kurero gosho, Nevekio kai, Nevekio motora muayo, oh, Shabaganda, oh, Ramayanda, Ribachanda, Nevekiokai. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Shabaganda, Shabaganda, Rimayanda Rabosaya, Ribaganda Rababazika. Asante, we worship you, we worship you, we worship you tonight, we worship you, Holy Spirit. Rabaganda, Shabaganda, Rabazika. Retwara Jesu, retwara, retwara Jesu, retwara, retwara Jesu, retwara, retwara retwara heiro, retwara Jesu, retwara, retwara Jesu, retwara, retwara Jesu, retwara. Retware ratwa heiro Retware Jesu retwa Retware Jesu retwa Retware Jesu retwa Retware ratwa heiro. Thank you.
Jina la Yesu, jina tulilopewa. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina tulilopewa. Jina la Yesu, Thank you, Jesus. jina Letwa rĩaku Jina la nĩ itheru na Yesu. nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Thank you, Jesus. Hallelujah. Letwa rĩaku Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Gutile Ngai ungi tawe gutile ungi tawe gutile Ngai ungi tawe gutile Ngai gutile inyata uyo aku gutile tauyo gutile ngai ongeta gutile ngai gutile mweoke kutawe gutile ongeta gutile ngai ongeta gutile ngai ongeta gutile mohona niatawe gutile ongeta gutile ngai ongeta gutile ngai ongeta gutile hinyata uyo aku gutile ongeta gutile ongeta gutile ngai ongeta gutile ngai ongeta gutile ongeta gutile ngai ongeta gutile ngai ongeta. Hallelujah. Thank you, Jesus. Gutile ngai ongetawe. Thank you, Jesus. Thank you. Sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu sifu Bwana moyo
Inua Bwana daima. Inua Bwana. Inua Bwana. Moyo wangu daima. Haleluya. Inua Bwana. Moyo wangu. Moyo wangu. Inua Bwana. Moyo wangu daima. Tukuza Bwana. Tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana. Tukuza Bwana. Moyo wangu daima. Haleluya. Tukuza Bwana. Tukuza Bwana. Moyo wangu. Moyo wangu. Tukuza Bwana. Moyo wangu daima. Inua Bwana. Inua Bwana daima. Inua Bwana. Inua Bwana. Moyo wangu daima. Haleluya. Inua Bwana. Inua Bwana. Moyo wangu. Moyo wangu. Inua Bwana. Moyo wangu daima. Bariki Bwana. Bariki Bwana daima. Bariki Bwana. Bariki Bwana. Moyo wangu daima. Bariki Bwana. Bariki Bwana. Moyo wangu. Moyo wangu. Bariki Bwana. Moyo wangu daima. Thank you, Lord. Thank you, Kai. Utire Ngai ũngĩ tawe. Utire hinya ũngĩ ta waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ tuiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. Twasema Asante. Timbamba twasema Asante. twasema Asante. Ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa na Omega. wewe ni Alfa na Omega. wewe ni Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu. wewe ni kimbilio letu. Wewe ni kimbilio letu. Wewe ni Kimbilio letu. Ewe Mungu wangu. twasema Asante. twasema Asante. Bamba twasema Asante. Ewe Mungu wangu. gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩguo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ni wega Ngai, ni wega Ngai. ni wega Ngai. Ngai.
nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Nĩ ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. kweli, ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-inĩ. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ tuiga nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku. Nĩ tuiga nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ tuiga nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ na haha ũtũkinyĩtie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya we Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twarĩgathĩrĩria mũno. Na tuiga gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tarĩo. Nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ gũtũthura, nĩ wega nĩ gũtwamũra, ona nĩ wega nĩ gũtũhonokia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa mbara ciothe ũrũĩte citũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ itheru ta rĩaku. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani. Nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ. Nĩ twakũnenehia mũno mwene thayũ. Nĩ twakũnenehia mũno mwene hinya. Nĩ twakũnenehia mũno mwene ũhoti. Na tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru Jehova. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru Jehova. Tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. Wĩ mũtheru mwene ũhoti. Wĩ mũtheru Jesu Kristo. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Tuoiga wĩ mũtheru mũthamaki. Tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ũhotani. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩrĩa kĩohoranaga. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe kĩgongona kĩrĩa kĩhonokanagia. Nĩwe kĩgongona kĩrĩa kĩhonanagia. Tuoiga wĩ mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru. Theria moko maya maitũ. Twamũrĩra moko maya maitũ. Igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra rĩrĩa kwambararia moko matheru na igũrũ. Tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. Tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Tuoiga wĩ mũtheru Jehova. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twambararia mabataro maitũ mothe na kũrĩ we. Twambararia mabataro maitũ mothe na kũrĩ we. Tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ kuohora athuri aya. Nĩ thengio nĩ kuohora atumia aya. Nĩ thengio nĩ kuohora anake aya. Nĩ thengio nĩ kuohora airĩtu aya. Ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩgongona. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩgongona. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũthamaki wothe wa nduma nĩ twaũkĩrĩra na twaũharagania. Na tuoiga twĩ haha twambararie Ngai witũ.
tunanehie Jesu Kristo Yes. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Twaharagania magongona ma nduma, Oh, yes. twaharagania wĩra wothe wa Saitani, Oh, yes. tuokĩrĩra magongona mothe, Nĩguo. tuokĩrĩra wĩra wothe wa ndaimono, Yes. twambararia bendera ya Jesu witũ, Amen. tũiga wĩ igũrũ mũno, Nĩguo. we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, Amen. ũrotũũra ũtũũgĩrĩte, Amen. ũrotũũra ũnenehete, Amen. ũrotũũra ũtũũgĩrĩte. Amen. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Amen. we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, Nĩguo. we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, Oh, yes. tũiga wĩ mũtheru, Wĩ mũtheru. tũiga wĩ mũtheru, Wĩ mũtheru. tũiga wĩ mũtheru, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũiga wĩ mũtheru, Wĩ mũtheru. na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩguo Ngai. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, Amen. gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Oh, yes. We Ngai muohori, we Ngai watũririkana, we Ngai watuohora, we Ngai watũhotanĩra, we Ngai watũiguĩra tha. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũtũũgĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. Nĩ thengio Ngai witũ. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twatumũra tũnua twitũ tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai, we nĩwe mũthamaki, we nĩwe mũthĩnjĩri, we nĩwe mũrĩithi, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩega, we Ngai hamwe na ithuĩ. Thank you Jesus. Ambararia moko maku na igũrũ, ambararia moko maku na igũrũ. Rekei tũririkane arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, tũririkane arĩa marwarĩte makomete mathibitarĩ-inĩ. Mũgambo wa Ngai, uge wa Ngai ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa ũrĩ matũ-inĩ makwa. Arĩa tũkwambararia marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũkũmahonia. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Kũrĩ athuri makomete mathibitarĩ-inĩ, kũrĩ atumia makomete mathibitarĩ-inĩ, kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi makomete mathibitarĩ-inĩ. Bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na mabũrũri ma na nja, twaria mahone, twaria mahone, tuiga mahone. Nĩ thengio Ngai tondũ we nĩwe ũkũmahonia, we nĩwe wamahonia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ kũrĩ merĩtwo nĩ mandagĩtarĩ matukũ mao nĩ mathiru. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩohonanagia, we wonganagĩrĩra matukũ, we Ngai wĩkĩranaga hinya. Ĩkĩra arĩa marwarĩte hinya, ĩkĩra arĩa ahinyaru hinya, ĩkĩra arĩa mahatĩrĩirio hinya, ũmacokerie muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Jehova, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Ririkana arĩa marĩ na macira magoti-inĩ, hotana macira maya, hotana macira maya, hotana macira maya, hotana macira maya Ngai, mahotane Jehova, hotana macira maya Ngai wa muoyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio mũthamaki, nĩ thengio Ngai witũ. Ririkana arĩa marorete gũtahwo nĩ mathirĩ, nĩ twarega gũtahwo nĩ mathirĩ, nĩ twarega Mwathani, nĩ twarega gũtahwo nĩ mathirĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, tũhũthĩrie ũrĩhi wa mathirĩ maya,
nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani, we Ngai ũtacenjagia, na we Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, tũiga wĩ mũtheru Ngai, tũiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũhotanaga gũkũ thĩ na matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Tũiga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ũrĩ thayũ, nĩ ũrĩ riri ũrĩa ũhumbaga andũ aku, nĩ ũrĩ gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, nĩkĩo twambararia rĩĩtwa rĩaku, na tũiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũririkane maũndũ-inĩ mothe, tũririkane we Ngai mwene thayũ, tũririkane we Ngai mwene ũhoti. Jesũ kĩgongona gĩtheru, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ. Thank you Lord. Thank you Lord. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Thank you Lord. Thank you Jesus. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi, tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwimbia Bwana. Haleluya Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Tukimwinua Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimwimbia Bwana. Haleluya Bwana. Tukimwabudu Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimsifu Bwana. Haleluya Bwana. Tweiga hariwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Wega waku reke tũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega wĩ harĩa ũrĩ, nĩ tondũ nĩ tũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Na twambe tũikare thĩ, nĩ twarũgama mũno no tũtirĩ anogu, kana tũrĩ anogu? Nĩ tũnogete? Aya, nĩ tũnogete? Tũtikae kũnoga. Mwathani arogocwo. Mbura onayo no ndungata na yũkĩte gũtũtungata, kana tiguo? Na ndungata citiũkanagĩrĩra, ũguo ndũgokĩrĩre mbura tondũ nĩ kĩrathimo na nĩ ndungata. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiĩte wega, na nĩ hĩndĩ tũhana tarĩ kwambĩrĩria tũreka atĩa? Nĩ hĩndĩ tũreka atĩa? Tera ũcio mũriganĩtie na wakorwo nĩ ũnogaga narua, tondũ no nĩ mwambĩrĩria gwĩkĩra tũkũbia, nĩ mwambĩrĩria gwĩkĩra tũgoti ta Pastor Mata,
nĩ mwambĩrĩria kwĩhumbĩra ngwĩciria heho nĩ yambĩrĩria mwathani arogocwo no ndĩretĩkia mũrata mwendie gũkũ rĩ tũkũrogarũga nginya heho ĩke atĩa andũ kũmenya ũkĩruta nginya igoti rĩu Bwana asifiwe sana tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kũrĩkia na Habakuku 1 mũraini wa 16. Ndĩrenda kũrĩkia nigetha njokie mwaro harĩa ngũrutĩte nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Habakuku 1 mũraini wa 16 ĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rũtego rũu rwao rwa ndigirĩ nĩma rũrutagĩra igongona, onayo wabu ĩyo yao ya kũgucũrũrania makaũcinĩra ũbumba, tondũ indo icio nĩcio itũmĩte igai rĩao rĩongerereke na igatũma irio ciao cingĩhe. Kamũraini ga 17, tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, anga nĩ gũkirĩrĩria megũkirĩrĩria gũtegana na rũtego rũu rwao rwa ndigi na makagĩta o gũtũũra moragaga andũ a ndũrĩrĩ matekũiguanĩra tha. Mwathani arogocwo. Rũtego rũrĩa ruothe tũtegetwo naruo, mĩtego ĩrĩa tũtegetwo nayo ya ndaimono nĩ twategũrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtego ĩyo yothe nĩ mĩtegũku na ithuĩ Ngai witũ atũteithie tũtigũthira ũrĩa ndũrĩrĩ irathira, tũtigũkua ũrĩa ndũrĩrĩ irakua, tũtigũkua ũrĩa Akalidei marakua. Ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akorwo he bairo yaku ĩkĩgucĩtio na gũgatuĩka mathiko maku nĩ ma Saturday, mĩtego ĩyo yothe ũkũigĩirwo nĩ twamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Akorwo nĩ gũkwarĩtio na gũkerwo mũthiro waku nĩ mũkinyu, ti mũkinyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ nĩ tũhingũrĩirwo na ũrĩa tũhingũrĩire nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Marima marĩa mothe wenjeirwo nĩ mathikĩku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithukĩ iria ciothe ũigĩirwo barabara nĩ njeherie, nĩ ũkuĩtwo kĩndayaya na ũkarũgio igũrũ rĩacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mũtoranĩrie mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũiguĩte mũgambo. Wĩ mũtoranĩrie ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe mararutwo na maraharĩrĩrio nĩ tondũ wa mwaka mũku, matiĩtũnyita ithuĩ na matiĩtũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nginya ona ciana cianyu ciĩ mathukuru nĩ ngitĩre nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũregete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩkuũ kĩa premature death, nĩ tũregete gũthika atumia aitũ, nĩ tũregete gũthika athuri aitũ, ciana citũ tũtiĩcithika, ona inyuĩ arata aitũ mũkire mũtiĩkua na mũtiĩthika andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo mĩtego ĩno ĩharĩrĩirie ikuũ yothe nĩ twamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai kaĩ mũnogire na nĩkĩ mũroiga ameni na nda kamũhũtire harĩ kanyamũ maharĩrĩirie? Mũtigetige kũmaka mũrata mwendie gũkũ maũndũ nĩme. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria na ũtumũre kanua gaku na wanĩrĩre. Saitani thikĩrĩria, mĩbango ĩrĩa yothe ũbangĩire nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩbango ĩrĩa yothe ũbangĩire tatigai kũbogotha, toigai ũrĩa kũrĩ. Mĩbango ĩrĩa yothe ũbangĩire nĩ ndamĩbangũra. Mĩbango ũbangĩire ciana ciakwa nĩ ndamĩbangũra
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũbango bangĩire mũciĩ wakwa nĩ ndaũbangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ nĩ ngũtũũra muoyo ndũre nyambararĩtie rĩĩtwa rĩa Ngai, ndũre ngocete rĩĩtwa rĩa Ngai. Niĩ nĩ ngũtũũra muoyo ndũre ngocithagia ũrĩa wanjĩtire. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Tareke twĩre Saitani rĩngĩ, Saitani tathikĩrĩria tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Niĩ nĩ hingũrĩirwo ngoima cioho-inĩ ciaku thĩinĩ wa maandĩko kũguũrĩrio ithatũ mũraini wa mũgwanja, na ũrĩa ũhingũrĩire nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩtego ĩrĩa ũndegete nayo atĩ nĩgetha ngorwo ndĩ kaburi-inĩ, rũciaro rwakwa rũkorwo rwĩ kaburi-inĩ, niĩ ndiĩkua, ciana ciakwa itiĩkua, mũthuri wakwa ndekua, mũtumia wakwa ndekua, na niĩ ndiĩkua, nĩ ngũtũũra muoyo. Ndũkĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Ũndũ ũrĩa wĩho na nĩ taguo mũnene na nĩ taguo mũnyinyi. Gũtiramakania ũũru ũrĩa bũrũri ũyũ werekeirio thĩinĩ waguo. Kĩrĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra nĩ athurĩte, na kĩrĩa Ngai witũ athurĩte na agaitĩrĩria maguta nĩ aitĩrĩirie. Ũrĩa Ngai witũ athagathagĩte gwĩka nĩ egwĩka, no kũngĩkinyanĩra ndũgũikara wĩiguĩte ndwĩtaũkwo nĩ maũndũ. Nĩ ihinda rĩaku ũikare wĩiguĩte na wĩmenyete, nĩgetha igũrũ rĩerũ rĩhote gũkũrũĩrĩra mbara iria irĩ kuo, rĩhote gũgũtigithũkania na ũũru ũrĩa ũrĩ kuo. Nĩ gũgũkorwo na ihinda iritũ rĩa maũndũ matiganĩte, no Ngai ũrĩa tũhoyaga na Ngai ũrĩa twendete na twaragia ũhoro wake nĩ egũkũhitha na nĩ ekũhitha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũrakaru nĩ mĩhianano ĩrĩa yambararĩtio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na sana rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Garũrũkĩrai Ngai, mũtigane na mawaganu, mũtigane na mehia, tondũ Ngai nĩ ekũharania imamo cianyu. Gĩkĩratũma maiki werengarenge ngĩaria maũndũ macio. Ngai nĩ ekũharagania imamo cia ahoi mĩhianano. Ngai nĩ ekũũkĩrĩra itindo iria itindagwo nĩ Akalidei na Humenayo nago na aragũri. Ngai nĩ egũciũkĩrĩra. Wĩgite, wĩmenyerere, wĩtaũkwo, wĩmenye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihĩ cianyu ikĩgimara, mũtigacinengere moko-inĩ ma ahoi mĩhianano. Ruta wĩra na moko maku ũtongoretio nĩ Ngai, tondũ nĩ twarega ciana citũ cia tũhĩ gũkua o ũguo, ineanĩtwo itindo-inĩ cia andũ matetĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wakorwo wĩna mwana ũragimara, ndũkamũneane moko-inĩ ma Ahumenayo, moko-inĩ ma Kalidei, moko-inĩ ma na aragũri, moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Ndũkahothe mwana waku kĩgongona-inĩ o gĩothe kĩa ũhoi wa mĩhianano. Mwathani arogocwo. Na mwana waku ndekua na ndethira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ agimare ũrĩa kwagĩrĩire. Tene andũ mathiaga thibitarĩ, rĩu no thibitarĩ kũrathio, no kwĩna ikundi ciũkĩrĩte. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũkararia, nĩ ihinda rĩa kuga enough is enough. Nĩ twarega ciana citũ gũkua ta ũrĩa ciakuire last year. Mwathani arogocwo. Nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo wĩ mũthuri wĩ gũkũ wĩ ikundi-inĩ icio, tũtirĩ ngwatanĩro nawe
onari no ugarurukire utungate Ngai uria we no ugarurukire wambararie Jesu Kristo tutire haha kunyeruria mutharaba twi haha kwambararia mutharaba wa Ngai witu mwathani arogocwo turorete mwaka-ini wa uteti ariu na ithe witu riri ni ihinda ria kuhoya ti ihinda ria kuorota muthamaki twanorota thamaki magatufail ni ihinda ria gwitia muthamaki kuma maru-ini ni ihinda ria gwitia muthamaki kuma nyumba-ini cia ihoero ni ihinda ria gwitia muthamaki kuma maru-ini tutegutigithiria kuhoya mwathani arogocwo no moko mangigera ngero moko mangeita thakame Ngai utigithukanie bururi uyu namo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru moko matangicaira atumia ndigwa na thuria ndigwa na ciana cia ngoriai na moko manginyarithia wira waku Ngai ututigithukanie namo thiini wa ritwa ria Jesu uria wina matu makuigua ni eki atia rugamai na iguru hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ũrĩa ũthamakaga gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũnyitanĩire nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Tukiambararia ritwa riaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Tukihotha ciana citũ cianake na cia airĩtu moko-inĩ maku. Tukihotha bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra tũririkane no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane Ngai no tũiguĩrĩre tha. Tũririkane mũthamaki wa thamaki. Reke tũkorwo twĩ tha-inĩ ciaku. Reke tũkorwo twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Muthamaki muigua tha Ngai munene nĩ ndakwĩnyihĩria niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ngĩkwĩra bũrũri ũyũ wanaitĩka thakame nĩ twarega bũrũri ũyũ gũitangĩka thakame. Bũrũri ũyũ andũ manacinĩrwo mĩciĩ nĩ twarega bũrũri ũyũ andũ gũcinĩrwo mĩciĩ. Bũrũri ũyũ andũ manaharaganĩrio indo ciao nĩ twarega indo citũ kũharaganio. Bũrũri ũyũ athuri na atumia manateng'era na itherero na rũgũrũ nĩ twarega ihenya rĩtarĩ na kĩguni. Twambararia bũrũri ũyũ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe mũthamaki bũrũri-inĩ ũyũ nĩwe ũkũhotanĩra bũrũri ũyũ na nĩwe ũgũtũririkana maũndũ-inĩ mothe. Ririkana thamaki aitũ arĩa maratũtongoria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ me guoko-inĩ gwaku Ngai, me guoko-inĩ gwaku gwatha ona arĩa ũharĩrĩirie gũtũhe nĩwe ũgũtũthurĩra. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega tũĩ we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga Kenya ĩ moko-inĩ maku bũrũri ũyũ ĩ moko-inĩ maku. Tũririkanĩre guo nĩ tondũ nĩkuo tũrĩ. Tondũ kũngĩaga thayũ ona ithuĩ tũtingĩhota kũhunjia kiugo gĩaku. Kũngĩaga gĩkeno no twage andũ a kũhunjĩria. Kũraingĩrire mũrimũ makanitha marahingwo ona ithuĩ tũraga kũndũ tũngĩrũgama ing'ang'a-inĩ nigetha twĩre andũ Jesu nĩ mwathani. Mũthamaki rekereria thayũ bũrũri ũyũ, rekereria thayũ kũrĩ a Kenya arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Ndaria thayũ na ũhotani thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ mwathani. Tũreganĩte na ũhoi wa mĩhianano, tũkaregana na mahinya na morutani mothe ma ndaimono, tũgetĩkia ũrutani-inĩ waku Jesu witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Monica ndũgĩũke twambe tũrũgarũgei andũ aya heho ethire mena heho atirĩ na mbara. Ndũgĩũke haha nĩgetha tũcokerie our mom. Sawa sawa, thank you. Wow, mwathani agocwo, mwathani anenehe, rũnyite gĩtambaya gĩaku. Bwana tukuzwe. Twakĩhunjĩrio thĩinĩ wa Habakuk 2:1 na Habakuk 1:16 atĩ kĩrĩa gitũ kĩrĩa kĩrohetwo nĩ gĩkĩte kĩ na arĩa mararĩ arwaru rĩu nĩ mauge
Bwana tukuzwe. Koguo nduthiururukie gitambaa ta mundu muhonu, ta mundu ringeirio ki ari 10 mahonio umwe ni acokirie ki nduruge ta mundu ucio mugi umwe. Bwana tukuzwe. Ndoka umwire ndoka gucokia ki ni undu wa kiama kiria waningira hwa-ini uyu womothe. Ngingira ngoro yakwa ni ikuinamite no thaici ndaigua tari kucieru ndaceru ki. Bwana tukuzwe. Haya, tayarisha tu ni kwihariria twenda tukuruga turute tofuti tu twikirite. Bwana tukuzwe. Bwana inuthiwe. Haya, haya, chezea Yesu. We ni nini? Chezea Yesu. Haya, hapa tunacheza tuna beats. We ndiye ndiraona Pastor Karo neke ninywe jetereire. Hakuna Mungu. Haya, hakuna Mungu kama wewe Bwana. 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 Hakuna Mungu kama wewe Bwana wa baraka. Wa baraka. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hadere tuambie kwa bila ndero ria riwa. Haya twende bibi nyira. Haya, inyo motire murabia. Tuende hivi sasa. Haya tuende. Tuende. Amiwaga Natakai mutogoria nake Jesu nemongate roho waku monyatakia ikahota kana nyota. Amiwaga Natakai mutogoria nake Jesu nemongate roho waku monyatakia ikahota kana nyota. Amiwaga Nakia Yesu nemongate roho monyatakia ikahota kana nyota.
Hosana, tutaimba Hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba Hosana, tutaimba Hosana, tutaimba Hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba Hosana. 1, 2, 3, tuende. Wewe azunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba Hosana, tutaimba Hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba Hosana. Tutaimba Hosana, tutaimba Hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba Hosana. Tutaimba Hosana, tutaimba Hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba Hosana. 1, 2, 3, twende. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa yeye ameniona. Ameniona, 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 amekuona, ametuona, amekuona, ametuona. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Jesus is a mighty God. He's a mighty God. Everybody bow before him. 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 He's a mighty God. Babarusha. Wewe kama mambo iko sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Taka tuende hivi. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Twende 1, 2, 3 twende. Mambo
mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Mambo sawa. mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Wapi nuru ya Yesu? Ai! Twende! Aya! Sisikii nduru bado. Sisikii bado. 1, 2, 3, twende. Nipatieni ya mwisho. 1, 2, 3, twende. Karibu mama. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe huko nyuma. Nipungie mkono. Bwana tukuzwe. Tuikare ithe nigetha tu kiugo kia Ngai mutura muoyo. Mwathani agocwo. Nindakena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩ atũiguĩra tha. Nĩ mũranjigua? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ honokete. Nĩ mathaa ma rũciinĩ kana nĩ tũrĩ rũciinĩ? Nĩ honokete na Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngwendaga tũrore thĩinĩ wa Danieli 3. Danieli 3. Iga microphone ĩno ĩthĩ. Mbungerie ĩno.
Andũ a kamera rĩu mũikare thĩ, rĩu ngwĩhoka Wambui ndũkũũka rĩngĩ na gũkũ. Koguo rĩrĩa we aririkanwo, indo ici nguaga ithatũ, oire kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere, kĩarĩ thahabu, na nĩkĩo athondekithirie mũhianano. Na no ũririkane nĩ tũthomete maandĩko-inĩ, Isiraeli marutwo nĩ Ngai bũrũri-inĩ wa Misiri. Ũndũ ũrĩa mekire thutha wa Musa atwo nĩ Ngai ambate kĩrĩma-inĩ, Musa ndaikarire matukũ maingĩ, marĩ matukũ 40. No thikũ icio 40 nĩ ciiganĩte Isiraeli makĩona Musa nĩ aikara kĩrĩma-inĩ, magĩkora Harun mũrũ wa nyina. Makĩmwĩra Haruni, tũtiũĩ Musa kĩrĩonire kũrĩa kĩrĩma-inĩ tondũ ndaikũrũkaga. Makĩmwĩra ithuĩ nĩ tũkwenda gũthondekerwo mũhianano. No ririkane Isiraeli makiuma bũrũri-inĩ wa Misiri, merĩtwo nĩ Ngai ciugo ici, makĩrwo nĩ ngũmũhe kibali gwĩtĩkĩrĩka. Na nĩkĩo ndĩrenda kwaria ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka. Mũndũ anetĩkĩrĩka thutha wa werũ mũingĩ. Ndũkanae kũriganĩrwo kwambararia mũhianano. Twĩ hamwe? Kana ũriganĩrwo nĩ Ngai waku. Isiraeli mambarario nĩ Ngai, maririkanwo nĩ Ngai. Kĩndũ kĩrĩa mambire gwĩka, matũmire mũndũ wetagwo Haruni, makĩmwĩra ithuĩ tũcongithĩrie mũhianano, tũrĩhoyaga tondũ tũtiũĩ Musa ekire atĩa. Na niho merire Haruni amoririe njĩke atĩa. Niho marutire mindira ciao, makĩruta ciĩtagwo atĩ hang'i cia matũ, makĩruta bangles ciao, makĩruta iria ciohagĩrĩrwo haha nĩ arĩa mohagĩrĩra, na iria ciĩkĩragwo kũgũrũ. Maciruta ciothe na ciarĩ cia gold. Na niho ngũkwĩraga nĩ Ngai wamerĩte nĩ ngũmũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ atumia a Isiraeli a Misiri. Thia makoiga nĩ tũrenda tũhei he mindira yaku ya gold makaneo. Koguo indo icio Ngai atũmire Isiraeli magĩe kibali tondũ wacio. Mokire magĩciruta, magĩciĩkĩra, magĩcitwekia, maandĩko moiga magĩcitwekia. Niho Haruni amathondekithirie kĩmũhianano kĩa gĩcaũ. Na Isiraeli makĩambĩrĩria gũkĩinamĩrĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ gwĩtwo Nebukadinezaru arĩ mũthamaki. Ũngĩthoma rũgano rwa Nebukadinezaru, ũrĩa Ngai ũkĩte, kũrĩa Ngai amũrutĩte, kũrĩa oimĩte, angĩgakinya harĩa arĩ, agĩcoka akĩriganĩrwo. Nĩ ũgwati kũriganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ aheaga mũndũ gwĩtĩkĩrĩka. Thutha wa kuma ha kũrĩ andũ Ngai ekũhe kibali. Lakini baada ya kibali, kupokea kibali si ngumu sana. Kupokea pesa si ngumu. Kupewa gari si ngumu. Kubarikiwa na nyumba, kubarikiwa na kila kitu si ngumu. Lakini kĩndũ gĩtagwo maintenance. Ku-maintain kĩndũ kĩu nĩkĩo hinya. Hinya. Ngai harũrũkie roho waku mũtheru akorwo rĩ thĩinĩ wakwa, tinya. Lakini kũharũrũkĩrio ũthingu ũcio, kũiga nguo ya ũthingu, ũndũ ũcio nĩguo mwĩhinya. Kũhonoka ti hinya. Ta thaa ici no twĩtane altar call na andũ aingĩ moke mũno haha na mahonoke. Kuokoka ni rahisi, lakini kudumisha. Ndiposa unasikia wengi watakapomsikia angani akija, watakaposikia tarumbeta, wengi makanyitwo nĩ kĩmako, nĩ kũmenya atĩ matũũra moigaga nĩ a Jesu no matimũĩ. Kwa hivyo Nebukadnezaru akawa na kibali, o ũrĩa atumia Isiraeli Ngai amaheire gwĩtĩkĩrĩka. Magĩthiĩ kũrĩ atumia Misiri, na nĩwe Misiri ũrĩa gwakĩrĩ na indo njega. Mathutha ũguo makĩriganĩrwo, nake Ngai akĩrakara. Atumia acio nĩ makinyire Canaan? Matiakinyire. Ciana ciao nĩcio Ngai akinyirie, tondũ nĩ maremirwo kũmenyerera kĩndũ gĩkĩ Ngai akũhe. Na nĩkĩo Paũlũ erire kana karĩa gake
etheire mundu gwitwo kuria Athene ni Athene kweri Timotheo mathiete nake Athene aumite ku ni Antiochi ndiraririkana kendie kugweta mwana cio wa Timotheo wa Paulo aciarite kiroho-ini niho amwiraga Timotheo menyerera muno iria gikiritwo thiini waku uri muthenya wa umuthi atukiwerekeire kwagarara mwaka atigie thiku nini menyerera kurathimwo ti hinya gutugirio ti hinya lakini baada ya baraka baada ya kibali baada ya kuinuliwa ni kuri andu matangihota guika kana maturie tondu guturia ni kuo kunene koguo Nebukadnezar aririkana ni Jehova Ngai na heo kibali kana gwitikirika mwathani arogocio gwitikirika akiriganirwo ni Ngai Ngai akimuhe uthamaki urona mundu ta gutuika muthamaki tari undu muhuthu hikuwa kitu ndwari undu muhuthu angigathurwo aikaririo giti-ini kia uthamaki gutiari undu muhuthu no thutha gwikwo guo wothe ri hari kindu mundu gwitwo Nebukadnezar ekire ati abithirie muhianano abithagia muhianano niki ni indo iria ari nacio ni favor tondu andu aingi ni mariganagirwo tondu ria Ngai atua tuinaga rwimbo tukauga atua gukurathima ginya nduthe makerana titheru niguo Ngai ambiriria gukurathima okaga na andu ere ciothe nikio wiguaga kiriro giukaga utuku riria Ngai akwirikira andu ni mambagia kurigwo no Ngai kweri tondu hari erekera ekaga maundu manene guthomaga kiugo thiini wa Job dikana ni Job 12 kuma hau verse 14 ati Job amwiraga atiri ati we kumumura ni umumuraga na gwaka ni wakaga kuhanda ni uhandaga ona kumunya ni umunyaga amuhoti wothe wiki kuguriria tua gugwikira undu tiga kumudoubt kana kugia mathangania atua wikaniekaga no riri thina niwe tondu kuri mundu heagwo kahana ni kama anyitwo niki ni kama sijui nitasemaje kwa Kiswahili kwa lugha ya Kiswahili wala lugha ya Kikikuyu sielewi vizuri kwa hiyo mundu cia kahana nitahuguia kiugo kiu nikio gwethaga tondu uria indo cioka akarigwo ni atia twihahe Nebukadnezar tucoke no amuhete kibali nigetha atuike muthamaki no amuhete dhahabu ciari ci iteithie Ngai na iteithie Nebukadnezar na family yake na ngia cia Ngai na theni ya Ngai no ciethire guteithia ku ndungiruta indo thamaki-ini wa Ngai uthi ugateithie uthamaki wa mihianano na nikio raigua nduma no theri ititwaranaga na riria waigua uthamaki wothingu no theru no horo wa mane wa kurema ndungiruta indo cia Ngai ucitware mwena uria ungi aroiga ni Ngai wake wa wiru ati ndekaga atia ndagayanaga ki ndagitikira ati aguthondeke amukire ugucini we urathondekire ng'ania ucoke uthi mwena uria ungi cithi cikoyo na kuria aca tigwa tarie na tigwa hana koguo kiugo igatiriri twi thiini wa Danieli cigana maandiko makaiga na atiriri muthamaki ucio ti Nebukadnezar niombithirie muhianano wa dhahabu naguo raihu waguo wari mikono 60 ona kwarama kwaguo kwari mikono 6 nake akiuhandithia weru wa Dura kuu bururi wa Babiloni no wauhandithirie bururi uria ahetwo na hindi utare muthamaki agithurwo nginya ni itagiririo maguta
ni kwarutagwo igongona. Koguo o kou kwarutĩirwo igongona no kuo muthamaki itura ria Ndura nĩ ta itura ria Theophilus church itura ria Githurai 44 itura ta rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya akĩhandithia mũhianano. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ verse 2, nake muthamaki ũcio ti Nebukadinezaru agĩgĩtũmana akĩũnganithia anene. Nĩ gũtũmana atũmana nĩkĩo wĩiguaga ti kũndũ guothe wĩragwo ũka ũgeka atĩa ũgathiĩ nĩ maruga-inĩ. Nĩkĩo aroiga maruga-inĩ ma andũ arĩa matetĩkĩtie tũtikohithanio namo. Na nokĩo bishop akĩrĩkĩria twĩra tũrore nginya ciana citũ ikĩgimara December-inĩ tũtikae gũcitwara maruga-inĩ marĩa ithuĩ tũtetĩkĩtie. Koguo mũndũ wĩtwo Nebukadinezaru akĩũnganithia andũ. Haha niho wĩiguaga nĩ ĩrĩa tũmĩtaga lounge, mathia kũrugũria ngai ĩyo ya mĩhianano yahandirwo nĩ Nebukadinezaru. Koguo onganithirie anene, nĩ mwanyita kururĩra, akĩũnganithia anene to nĩ mũthamaki, anyabara, abarothi na arathi a mohoro. Arathi a mohoro nĩ moĩnĩa? Arathi a mohoro arĩa nene, aikaria a mĩthithũ, aikaria mĩthithũ. Rĩu ngwĩciria nĩ arĩa maikaragia mbeca cia bũrũri ũcio, kana tiguo bishop? Treasurers, yes, andũ arĩa maigaga mĩthithũ. Thank you Pastor Carol. Andũ arĩa maigaga mbeca thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Babyloni. Na athuri a kĩama gĩake na mawakiri ona athani a mabũrũri make mothe. Waigua athani a mabũrũri make mothe nĩ ta ũrĩa president witũ angĩũnganithia magavana mothe, maseneta mothe, women rep, rĩu macio mothe merwo ũkai. Koguo mabũrũri make mothe nĩguo mathiĩ makarugũrie mũhianano ũcio wahandithirio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru. Andũ acio mothe mathikũ mathiĩ iruga-inĩ, kana rĩrĩa tũmĩtaga mathiĩ kũrugũria, yĩtagwo lounge. Na nĩkĩo arĩ ũgwati, especially nowadays, kila kĩndũ kĩroka atĩrĩrĩ, Rachael Kuria Foundation, Pastor Carol Foundation, Bishop Githiri, ndũkanathi foundation ini ũtoĩ nĩ yake. Tondũ aya nĩ anyabara mathire launching ya mũndũ gwĩtwo mũthamaki tondũ nĩ etana. No yathiaga gwĩkwo atĩa? Yathiaga kũrugũrio ngai ya mĩhianano. Iruga rĩrĩa rĩrĩa ngai rĩtie rĩrĩa ngai, rĩtie rĩrĩa kũgoca ngai kana kwambararia ngai. Koguo andũ aya othe, andũ aya megwĩtwo anene, anyabara, abarothi, arathi a mohoro, aikaria mĩthithũ na athuri a kĩama gĩake, mawakiri ona athani na a mabũrũri make mothe nĩguo mathiĩ makarugũrie mũhianano ũcio wahandithirio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru. Mathiĩte tu nĩ tondũ woguo ngai witũ arotũteithia. Na nĩkĩo ndakwĩra tũkwaria ũhoro wa kibali. Rĩrĩa ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka, gwĩtĩkĩrĩka gwaku ũkũhũthĩka, na nĩ gwĩtĩkĩrĩka rĩ, gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma ngai, ũgetĩkĩrĩka, ngai agakũhe kwendeka, agakũhe thayũ, agakũhe gũtĩĩka, ũgekoraga wĩtirwo kũndũ ndũrĩ kĩ kana kĩ, no nĩ ũheirwo kibali wĩ kũndũ kũu. Ũgetĩkĩrĩka, ngai agakũhotithia ĩno Nairobi muoyo ũrĩa ĩrĩ hinya, gũkombora kanyũmba karĩ ka 1,000, karĩ ka 2,000, karĩ ka 3,000, karĩ ka 5,000, karĩ gaku karĩ ka ndoro, karĩ ka nyeki, karĩ ka mabati, karĩ ka ihiga. Ngai agakũhe kibali, ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka
nĩ andũ aingĩ meciragia matiĩtĩkĩrĩkĩte. Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka ũkahota atĩ kana gaku gathomagĩra public school ti ũndũ wa kawaida. Nĩ ũrahota gũkagũrĩra uniform atĩ kana kau rũciinĩ gakiuma nĩ kararĩa na nĩ karanyua. Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka ũgatwara kana private school kana college kana university ũkagĩa na gwĩtĩkĩrĩka. Ũgacoka ũkoerera gwĩtĩkĩrĩka kũu for granted ama ũkahũthĩrĩria ũkona Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka ũkagĩa na mũrũri thauti ya kũinithia ya kũgocithia. Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũrathaga. Ithuĩ tũtigua nginya arathi nĩ mathiĩte andũ arĩa mathiaga gũ professor andũ aya arathi magĩthiĩ kuo. Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka atĩ no ũcokererie andũ 5 andũ 10 ihinda-inĩ rĩrĩ mũcimu-inĩ ũyũ wa bũrũri witũ wa Kenya twerekeire kwambĩrĩria ihinda rĩa campaign. No andũ ũcio othe waheo gwĩtĩkĩrĩka kĩndũ kĩrĩa wĩkaga nĩ gũthondekithia iruga rĩa mĩhianano. Na andũ aingĩ no mauge tũtithiaga mĩhianano-inĩ. Mĩhianano kana kũingĩra mĩhianano nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Nĩ ũndũ ũrĩa raithi mũno kũingĩra mũhianano-inĩ o wothe. Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka atĩ ũmũthĩ nĩ ũhotaga gakuo gaka no wĩna nguo ĩrĩa arekĩrĩte ira oe guoko igũrũ tiga andũ a Theophilus fulani icio mekĩrĩte. No wĩna nguo arekĩrĩte ira mũthenya ũmũthĩ. Gũtirĩ. Mũkire kwanyu okorwo arĩa maingĩrire rũciinĩ mwĩthamba mwacenjia kibali tu. Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka atĩ no wĩkĩre nguo ĩrĩ njerũ ĩrĩ ngũrũ ĩgetĩkĩrĩka mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka ũgathiĩ thibitarĩ ũkamenyekana wĩna mũrimũ mũna unakunywa dawa meza tembe na igetĩkĩrĩka mwĩrĩ-inĩ waku. Koguo gwĩtĩkĩrĩka mũndũ rĩrĩa ambarario nĩ Ngai akaheo kibali mũndũ mwenyewe nĩwe ũgiragia Ngai amũtware level-inĩ wengĩ. Nĩwe ũgiragia Ngai amũkinyũkithie ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ. Nĩkĩ? Nĩ kwaga gũtĩithia Ngai tondũ rĩrĩ rĩarĩ ikinya rĩa mbere tu mũthamaki gũikarĩrio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Nebukadnezaru. Nũĩ ũndũ ũcio ũngĩ Ngai abangĩte. Aroiga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire. Koguo maũndũ marĩa maronwo thaa ici rĩ ũguo tariĩ rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũronwo thaa ici. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mũhithe maitho-inĩ ma Ngai na meciria-inĩ ma Ngai gũtarĩ mũndũ ũĩ. Koguo nĩgetha ũhote kuma ngathĩ-inĩ ĩrĩa na ũke ngathĩ-inĩ ĩno ũkinye ngathĩ-inĩ ĩno ũrũge ngathĩ-inĩ ĩno mũndũ athiaga na gĩkĩro. Na nĩkĩo ũrona mũndũ wĩtwo Joseph agĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma ithe Jacob na maitho-inĩ ma nyina ũgwĩtwo Rachel. Wona ekũrĩ akenia Ngai akinyanĩra ũrĩa Ngai yendaga akĩmũneana Ngai akĩmũhe gwĩtĩkĩrĩka. Brother ciake ciecirĩire step brothers maticirĩire kũmũikia irima-inĩ iriku nĩgetha akuĩre kuo kana mamũrage. Ngai akĩmũhe gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma step brothers ciake. Wamenya ma steps ũrĩa matariĩ makĩona tũtikũmũraga rekei tũmwendie moko-inĩ ma Ishimaeli. Agĩkinya moko-inĩ ma Ishimaeli Ngai akĩheana gwĩtĩkĩrĩka. Akinya moko-inĩ ma Ishimaeli Ngai akĩgiria tondũ rĩrĩa wĩna gwĩtĩkĩrĩka ndũngĩkwo ũndũ mũru. Maruo nĩ ũgeragĩra, mathĩna-inĩ nĩ ũgeragĩra, no tondũ ihinda-inĩ rĩa gwĩtĩkĩrĩka Ngai agũtware ngathĩ wengĩ Ngai ndangĩtĩkĩra magwĩke ũru. Akinya gwa Ishimaeli Ngai akĩmũhe favor gwĩtĩkĩrĩka tu. Agĩkinya kũrĩ mũndũ gwĩtwo Potifaru. Akinya nakuo kũu aikara Ngai akĩmũhe gwĩtĩkĩrĩka. Arora ũguo nginya Potifaru akĩmwĩra we kuma rĩrĩa wokire gwakwa nĩ ndathimĩtwo.
no mutumia wa Potifaru ndonire uguo akiona uyu kamwana gaka no gatuike muthuri wakwa no ngiendugu nako koguo gwitikirika kwa mundu gwitwo Joseph ni kungiatinirio level ya gutuika ambassador bururi-ini wa Misiri kungiatinirio niki tajirai immorality niwe ngiagiriria kinye koguo gwitikirika Ngai ni atuhea gwitikirika ukanengererio ngathi ya mbere tu ta Nebukadnezaru o ya mbere tu guikaririo giti gio thamaki undu ucio kimugia na ni undu Ngai ethagathagitie ukimugia tu mundu tutiui maria Ngai ethaga kwa ihinda riria miaka 7 nigetha atwarwo nyeki-ini ri tutiui maundu maria Ngai ebangite gwika no Ngai ui maundu macio mahithirwo meciria-ini ma Ngai makiaga kuhithurio meciria-ini ma mundu hena mubango wa Ngai koguo ri Nebukadnezaru guikaririo giti tu rita ria mbere aikaranga mandiko ithe thamaki ndwakigaci agiikara uriendaga akiona undu uria gwika ni kuhanda muhianano urona Ngai tangiamutwarire ngathi wengi koguo nigithuthie ngathi-ini wengi ya gwitikirika we ni wetho yaku na we niwe nikio turainire rwimbo turauga ati waigua witikie na ngoro yaku na ciĩga ingĩ wĩnama Ngai ũrĩ njamba kũhingũrwo nĩ thũ atĩ waiguo hingie na ngoro yaku ĩtĩkĩre wĩna mahingũro makuma ngathĩ-inĩ ĩmwe ya gwĩtĩkĩrĩka ukinyio ngathĩ-inĩ ĩrĩa ĩngĩ Nebukadnezaru ni hindi ambagia no hindi no areciria nimefika akaona nimefika na nikio maandiko mariga atiriri ukona wi mundu riri ugaikara thi wicirie wi mundu kuri maandiko makaiga nake Ngai akuonaga wi mundu ki mundu hatari ari na rithe witu hata tujafika katikati hata tujaanza safari hata tujapiga sijui ni hatua ngapi ni udusho ni hitho maitho-ini ma Ngai ni hindi tu ndiuna no ndigetire kagwitikirika kahana karia kan atom kanyamu kanini ni hindi Ngai aturirikana ni hindi Ngai tu atwika wega usije ukasahau usije ukamsahau Mwenyezi Mungu koguo ri ndukae kuingira baratha-ini ya andu aria maroerera gwitikirika na no ni gwitikirika giti-ini gio thamaki makoerera ni jambo la kawaida koguo ri kiugo kia Ngai gikoiga atiriri twi hamwe kana ni mukomire toko ni mukomire koguo twetereire guthi mwaka wa 2022 na niyo na ndirarora tukinye ku 2022 tondu uria Ngai agitua gwika ta tha ici gutire mundu uyu uria ngika uria Ngai agitua gwika agienda gutua mundu uria kwenda gutua within us mundu uria Ngai agienda tondu ndaturathimaga hamwe Ngai aroiga thiini wa Jeremiah 17:10 ati ni guthuthuragia ngoro agacoka kahithuria maundu maria mahithe meciria-ini nigetha arathimire o mundu kuringana na mithiire yake nake Ngai ni mwihoke koguo ri nikei tutie Ngai tuambararie Ngai tugucie Ngai agikorwo ri uratuire wi level-ini ya 10 bob no ambirie gu save 20 bob reke 20 bob itikae gukorwo ati ni igugukua meciria indo cia gukuthi ni cia tuhu umenye hena gwitikirika kungitwetereire kunene kuria tukagocaga gaturume maitho kwa maitho thiini wa verse 2 tuigire thiini wa verse 3 koguo ni twaigua andu acio ni mathire lounge kana mathire kirugurio kia Ngai ya mihianano ya mundu gwitwa atia nawe ndukanohithio mirigo ithe tutietereire kutonya maruga-ini ma bururi wa Kenya 2022 ni mwene maruga-ini turatonya
ndugatonyio maruga-ini ni mu Nebukadnezaru o wothe iruga utariwi tondu anyabara maroraga irua no wandika ni muthamaki wetana ugathie no wetana ni governor ugathie no wetana koguo Ngai arotuteithia thiini wa verse 3 na guikinya atiri ati anene acio othe makiungana hamwe mena anyabara na barothi na arathi a mohoro aria anene na aikaria a methitho na athuri a kiama na mawakiri na athani a mabururi macio mothe na othe magithigia thiini kiu gia kuruguria muhianano ucio wahandithitio na watho wa muthamaki ucio ti Nebukadnezaru makirugama mbere ya muhianano ucio wahandithitio ni muthamaki ucio ti Nebukadnezaru. No igore mekire nyabara ciothe anyabara anene athuri a kiama aigi a kigina othe magithi muhianano ni toyo makirugama mbere ya muhianano ucio wahandithitio na maandiko ni maraiga ndwahandithirio ni Nebukadnezaru. No menye ni hindi Ngai amurathima. Verse 4 kaiga atiriri nake mundu uria wari muhuhi wa coro akianira kiuga atiri ta iguai uria mwathitwo inyue andu a nduka ciothe na andurire ciothe ona a miario yothe. No igwe ni kwari na muhuhi wa coro na ahuhi a coro makoragwo mari mithemba iri mothamaki ni meri. Ni kuri muhuhi wa coro wothamaki wothingu no theru no horo wa ma uria wonaga kuri uru uria Ngai aririe kwetukira kanwa kana Isaia akirwo ati nake muhuhi ucio wa coro agikona uru werekeire itura rina age kwaria one ruhiu rwa Jehova rugithiri kunina na itura rina kana rukinina andu age kwaria ruhiu ruu rungigathirwo nini andu ni akorio mioyo ya andu acio. Koguo ni kuri muhuhi wa coro wonaga kuri ugwati mbere wonaga kuri thina na muhuhi wa coro ni woyo mune muroti akarota akirwo thie Theophilus Githurai 44 umeremerire maga kwirira ni ngumanina. Muhuhi wa coro waririo na kiroto akauga ndiguthie gweterera mathiri othe ocio twandiko makaiga ati tondu ruhiu rwa Ngai no nginya ruke na runinane ruoka rwanina andu guku ni akorio ndagutumite kundu kuna ni warugamire tondu ari muhuhi wa coro. Muhuhi wa coro no waririo kionekini akuo ogwo areho kigongona-ini giki ero oke ndoka gukuonia undu uyu noyu kana mundu uyu noyu coka wona uthie handu hana uthie ukaige no age guthi kwaria. Muhuhi wa coro no waririo na mugambo ni Ngai mwene hinya wothe na nikero iga guoko gwake ti gukuhi ati no kuremwo kuhonokania na koiga we Ngai matu make matire jinga ni iguaga. Muhuhi wa coro no waririo na mugambo ero na mugambo munene ikayo no muhuhi wa coro arege kwaria. Koguo no aririo na njira nyingi kana no aririo na kiugo arege kwira andu Ngai okaninana mundu cio no wiokorio. Koguo thiini wa mothamaki ni meri ahuhi a coro makoragwo mari mithemba iri na muhuhi ucio wa coro na niwe ugucokagia nikiarerwo Jesu akiaria ciugo ici andu aria macokagia andu njira-ini ya muoyo ni muhuhi wa coro. No mundu wihetaga mwene agetirira mwana orire ni akorio. Koguo kindu wanona gikihitana nyumba-ini ya Ngai ugakirekereria ni ukorio tondu niwe wahingũrirwo ritho ria Jesu Kristo. Mwana wanahitania wacemania nake barabara agikondu muruo ukiega kumwira ukiuga ni ciana cia thiku ici tondu ciaku ni urerete ni ukorio. Ni njugaga hothe Ngai agererie njira iyo undu uria ndawona ni ngwaria waria urara kiandu mundu aria ariuga no ni bata ni ndahingia ki
uge wa Ngai. Koguo naguo muhui wa coro thiini wa uthamaki wa shaitani niwe uyu etagwo mura huhu ni wa kuhura thogo ni muhuhi wa coro muru muno. Atonya kanitha-ini toyo ndari undu ungi aragio maundu ni mundu kanitha ucio ndironi ni wa shaitani, ng'ania ndironi ti mwega, ng'ania ni muhuhi wa coro, akoragwo akihuha coro, akoragwo areketio ni shaitani na kimuturiro oke athukia andu a Ngai meciria. Atonyaga kihiko-ini agagithukia ndaretha, agatonya thiini wa mwana wi cukuru akamuthukia. Uguo niguo atari. Koguo we niwe uwi wi muhuhi wa coro urugameire ha, ni uthukagiriria, ni umenagiriria. Maandiko maraiga atiriri, ndukanoe kiugo gia kumenereria muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa, nake ucio uyaga kiugo akamenereria niwe muhuhi wa coro wako wa shaitani. Nake uyaga urugama akaiga aca, nake ucio akakorwo niki niwe waruga mauge ni twariririe muoyo ucio. Koguo Ngai witu arotuteithia. Koguo andu aya niguo makorirwo makirugama twi thiini wa verse kai muri ahuhia coro a shaitani to mwara akorwo guo ai uguo mwakira. Ngai witu arotuteithia. Githi mundu ndeyui ni ngenaga kiugo kia Ngai. Unajua Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni kama panga ruhiururu rwa njora, rutinagia runakata na upande zote, rutinagia na miena yothe, kwenda kurudi kando rutitigagia. Wamenya wi muhuhi wa coro wa shaitani, ukamenya ni mishiga na thukitie, ni makanitha maigana thukitie, ni andu igana thukiririe wira-ini wa Ngai. Ukaigua wirire ugaruruke nake roho wa Ngai agucokerere nario ritwa ria Ngai rirogocwo. Koguo na waigua wi uthamaki-ini wa Ngai, thina mbere gwika wega. Biblia inaniambia kwamba ati usiureka wega na azidi na aendelee kutenda wema, na yule ambaye anatenda maovu naendelea kutenda maovu, kwa sababu yeye yuaja na ujira mkononi kumlipa kila mmoja kadri na matendo yake. Kwa hivyo nitapokea nawe utapokea. Gutiri ukerwo ni Ngai thie, Ngai akariha mundu mwaganu na mundu muthingu. No kiria mundu akamukira he Ngai nikia karoroguo onake amake. Ajehanamu makarihwo na mwaki. Riria Ngai akoiga ati ni gwitiagetie mwaki kigongona-ini kia matu-ini, au taike jehanamu, ni akariha andu acio. Nake mundu muthingu ni akarihwo na muoyo wa tene na tene. Itua ni riau, itua ni ria mundu. Hamwe kana ni mukomire, tarugamai na iguru tokorwo ni mukomire. Mutikahubwo kanua na ihaki era ya dothe. Haya, mekirire kushwa inde kidogo, igamba ibothe riu iba kidogo. Haya, turuka kidogo makofi yanyu.
kage nĩ tũkũrĩkĩrĩria baada ikara ithe. Santi DJ Kevis Ngai akũrathime. Haya twĩ hamwe. No mũraigua kiugo. Tokorwo nĩ kwĩyarĩria ndĩreyarĩria. Koguo mũhuhi wa coro ũgarũrĩra. Okorwo wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ wa shaitani garũrĩ. Okorwo wĩ wa mwena wa Ngai wĩke atĩa? Thiĩ na mbere gwĩka wega. Ũthiĩ na mbere gũtirĩrĩra kũrora wĩra wa Ngai, kũrũgamia wĩra wa Ngai na kũhanda, nake rĩtwa rĩa Ngai rĩkagocwo na rĩkambarario tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Twathoma thĩinĩ wa verse 4 yatwĩra nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi coro akĩanĩrĩra kiuga atĩrĩ, ta iguai ũrĩa mwathĩtwo inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe ona a mĩario yothe. Verse 5, rĩrĩa mũkaigua mĩgambo ya karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnumbi na macoro na inanda cia mĩthemba yothe-rĩ, mũkegũithia thĩ mũhoe mũhianano ũyũ wa thahabu ũhandithĩtio nĩ mũthamaki ti Nebukadinezaru. Verse 6, ningĩ mũndũ o wothe ũtakegũithia thĩ aũhoe, ningĩ mũndũ o wothe ũtakegũithia thĩ aũhoe, tha oro ĩyo nĩyo agaikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Verse 7, tondũ ũcio rĩrĩa andũ acio a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe maiguire mĩgambo ĩyo ya karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnumbi na inanda cia mĩthemba yothe-rĩ, makĩgũithia thĩ makĩhoya mũhianano ũcio wa thahabu wahandithĩtio nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Verse 8, tondũ ũcio ihinda oro rĩu akalidei amwe magĩthengerera harĩ mũthamaki magĩcuka Ayahudi. Verse 9, magĩkĩra mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru atĩrĩrĩ, mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Verses 10, nĩ rĩrĩ mũthamaki witũ githĩ ndũtuĩte watho ũkoiga atĩ mũndũ o wothe aigua mĩgambo ya karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnumbi na macoro na inanda cia mĩthemba yothe egũithie thĩ ahoe mũhianano ũcio wa thahabu. Verses 11, kiugo gĩkaiga na ningĩ ũkoiga atĩ mũndũ o wothe ũrĩa. Verses 11 ĩkoiga na ningĩ ũkoiga atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrega kwĩgũithia thĩ aũhoe no nginya aikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Na kĩu nĩ kĩũria hena question mark. Verse 12, rĩu-rĩ nĩ kũrĩ Ayahudi amwe na nĩo arĩa ũigĩte a kũrora mawĩra marĩa marutagwo bũrũri-inĩ ũyũ wa Babiloni, o arĩa metagwo Shadrach na Meshach na Abednego, maregete gũgwathĩkĩra wĩ mũthamaki na makarega gũtungatĩra
ngai ciaku ona kana mahoe muhianano ũcio wa thahabu ũhandithĩtio. Muthamaki nake akiuga tuthome verse 13 tũrĩ ithuothe. Haya twambĩrĩrie. Nake Nebukadinezaru aigua ũguo nuna ang'ũrĩkĩte mũno agĩgĩetha na akiuga atĩ Shadrach na Meshach na Abednego marehwo harĩ we, nao magĩkĩmũtwara muthamaki. Tuthome verse 14. Nake muthamaki ũcio ti Nebukadinezaru akĩmũũria atĩrĩ, anga nĩ gũtua mũtuĩte atĩ mũtingĩtungatĩra ngai yakwa, inyuĩ Shadraka na Meshaka na Abednego, ona kana mũhoe mũhianano ũcio wa thahabu handithĩtie. Tũthiĩ verse 15. Atĩrĩ, mũngĩharĩrĩria nĩgetha rĩrĩa mũrĩigua mĩgambo ya karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnumbi na macoro ona inanda cia mĩthemba yothe, mũkegũithia thĩ mũhoe mũhianano ũcio handithĩtie. No wega, no mũngĩrega kũhoya-rĩ, o thayũ mũgũikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Ĩ hihi ngai ũrĩa ũngĩmũhonokia amũrute moko-inĩ makwa nĩ ũrĩkũ? Verse 16 tuthome ithuothe. Nao Shadrach na Meshach na Abednego magĩcokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, we Nebukadinezaru, tũtibataire nĩ gũgũcokeria ũhoro ũyũ. Verse 17. Atĩrĩrĩ, ngai witũ owe ũrĩa tũtungatagĩra gũtũhonokia tũrute icua-inĩ rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, nake nĩ gũtũhonokia moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. No rĩrĩ, ona kũngĩkorwo ti ũguo-rĩ, kĩmenye we mũthamaki witũ atĩ tũtirĩ hingo tũngĩtungatagĩra ngai ciaku ona kana tũhoe mũhianano ũcio ũhandithĩtio wa thahabu. Verse 19. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru agĩkĩgwatwo nĩ mang'ũrĩka, agĩthita gĩthithi nĩ ũndũ wa Shadrach na Meshach na Abednego, agĩathana akiuga atĩ icua rĩu rĩongererwo ngũ nĩguo mwaki wakane ta maita 7 gũkĩra ũrĩa ũhũthĩire gwakana. Ningĩ agĩcoka agĩatha andũ amwe a ita ciake arĩa marĩ njamba, akĩmera manyite Shadrach na Meshach na Abednego mamohe macoke mamaikie icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Nao andũ acio makĩohwo o ũguo matarĩ mehumbĩte maburana mao na makanjũ mao na iremba ciao ona nguo iria ciao iria ingĩ, magĩgĩikio o kũu icua-inĩ rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Tuthome verse 14. Twĩthĩinĩ wa verse 22. Gĩthonge thutha hanini. Verse 22 kiugo gĩkaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, tuthome twĩ hamwe. Na rĩrĩ, tondũ watho ũcio wa mũthamaki warĩ na mbũkĩrĩra, naguo mwaki wa icua rĩu ũgĩkorwo wakanĩte mũno makĩria-rĩ, nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio ikĩũraga andũ acio manyitĩte Shadrach na Meshach na Abednego. Nao andũ acio atatũ Shadrach na Meshach na Abednego makĩgwa kũu icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno marĩ ohe. Tuthome 24. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru ũcio mũthamaki akĩgwatwo nĩ kĩmako, agĩũkĩra na ihenya akĩarĩrĩria athuri arĩa mamũheaga kĩrĩra, akĩmoria atĩrĩ, githĩ ti andũ atatũ tũikirie mwaki-inĩ marĩ ohe,
nao magĩgĩcokia makĩra mũthamaki atĩrĩ, noguo mũthamaki. 25 nake agĩgĩcokia kiugo, ta rorai, nĩ andũ ana ndĩrona, nao ti ohe. Ningĩ nĩ gũcanga maracanga o kũu mwaki-inĩ thĩinĩ, na matirĩ ũũru marekwo, naguo mũhianĩre wa ũcio wa kana nĩ ta wa mũrũ wa Ngai. 26 nake Nebukadinezaru agĩgĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, agĩtana atĩrĩ, nĩ inyuĩ Shadrach na Meshach na Abednego, o inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, umĩrai mũke haha. Nao Shadrach, Meshach na Abednego magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio, na wanene na nyabara na barũthi na aheani kĩrĩra a mũthamaki, o arĩa monganĩte hamwe hau, magĩkorerera andũ acio, makĩona atĩ mwaki nĩ ũremetwo gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ, ona kana gũcina rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo ciao regũthũkĩte, atĩ itieregethũkĩte wow, ona kana makanunga mwaki. Nake Nebukadnezaru akĩanĩrĩra akiuga, Ngai, tuge rĩu haha tũrĩ ithuothe, Ngai wa Shadrach na Meshach na Abednego arogathwo, owe ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokie ndungata ciake iria imwĩhokete, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki, cieheana mĩĩrĩ yacio, nĩgetha itikae gũtungatĩra Ngai ingĩ, ona kana gũcinamĩrĩra, icihoe tiga o Ngai ũcio. Amen. Mwathani arogocwo. Tũrĩthomaga ũguo mũthi mũkĩmenyaga gũthoma Gĩkũyũ. Ngwĩrire ngwaragia ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka, nĩ njũĩ ndĩenda Bishop arũgame nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya. Kibali, Shadrach, Meshach na Abednego, Nebukadnezaru etukania na mĩhianano, kibali kana gwĩtĩkĩrĩka gũkĩmweherera. Shadrach, Meshach na Abednego, tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka, mwaki ndwekire atĩa? No magire kũhĩa nĩ tondũ wa kwaga gwĩka atĩa? Kũinamĩrĩra mĩhianano, kwaga kũigua watho wa mũthamaki, makĩaga gũthahia kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wao. Koguo gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa itua rĩu matuire rĩa kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, kwaga kũrongoria mĩhianano, Ngai akĩmaririkana, akĩmahe gwĩtĩkĩrĩka nginya me mwaki-inĩ. Kũgerera nĩ maikirio mwaki-inĩ, nginya mũthamaki akiuga tũikirie andũ atatũ marĩohe nginya mena maburana mao na makanjũ mao. No ndĩrona andũ ana, na gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ana-rĩ, gũtirĩ ona ũmwe muohe. No ũyũ ũmwe ndĩrona arĩ mũrũ. Gwĩtĩkĩrĩka, kwaga gwĩthahia na mĩhianano, kwaga kũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, kwaga kwĩtukania, kwaga kũhaka nguo yaku gĩko ya kĩroho, ũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka, ona wahungura mũkuru-inĩ wĩkĩ windumata ya gĩkuũ, ndũngĩrindanio na ndũngĩhĩa na ndũngĩthira. Koguo kibali kĩraikara na mũndũ ũkũrũmia ũthingu na ũtheru na ũhoro, nginya mũthamaki mwenyewe akĩmenya andũ aya nĩmetĩkĩrĩki. Rũgamai na igũrũ tũingĩre thĩinĩ wa ihoya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Baba na omba Barikiwa nawe, jitoki hapa, usiponibariki Amen, amen. Mwathani arogocwo.
Githĩ tũtiethoma ithuothe kiugo kĩa Ngai na nĩ twaigua ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka. Ũguo ũngĩtĩkĩrĩka wage kũinamĩrĩra mĩhianano nginya mwaki nĩ ũkũũkararia. Ũngĩtĩkĩrĩka wage kũihoya ngai cia Baali, wage kũhoya ngai iria itaiguaga na ngai iria itahihagia, nginya mũthamaki nĩ ekũhingũka maitho amenye ngai ũrĩa waragia ũhoro wake nĩ ngai ũrĩkũ. Mũthamaki aiguire atũkũyana na agĩa na marakara maingĩ nĩ tondũ wa Shadrach na Meshach na Abednego gũtua matua mega na marũmu, na akĩigua nĩ arakara mũno na nĩ athũgũta mũno, na akĩigua nĩ anyararwo mũno, na kĩraũni kĩa bũrũri nĩ kĩahũthio mũno nĩ tũmũndũ tũtatũ tu, mbere ya magavana mothe, mbere ya maseneta mothe, mbere ya ma-MP mothe. Mũthamaki akĩona nĩ airwo, no ti mũthamaki wairagwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. No akĩhũthĩra namba ya Ngai akiuga mwaki wongererwo maita 7. Ngai arĩkĩrĩrie kũmahonokeria kũrĩa mwaki thĩiniĩ tondũ nĩ namba yake ĩna hinya na ĩna ũhoti. Mwathani arogocwo mũno. Ugai ameni. Harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia toka Pastor Carol wa Shadrach, na nĩ thekaga mũno rĩrĩa ndĩrathoma rũgano rũrũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Toka Wambui wa Nderi tarora na kũrĩa andũ acio rĩ mũthamaki ũyũ arĩ na matharaũ tondũ nginya maburana ndamarutire, nginya tũthogithi ndamaruti, nginya iremba ciao no wĩna kĩremba ũka mũndũ wa Ngai kuma na andũ aingĩ nginya mũkũrinũ moima kuo kesha yuma njũke. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ mũrĩithi ĩkandũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Nginya iremba ciao citiekire atĩa, citiekire atĩa, nginya iremba ciao andũ aingĩ matiũĩ ona harĩ ũngĩ wĩ harĩa. Mwarĩ Mwathani arogocwo. Ũka ũtengerete tũmonie kĩremba nĩkĩ. Haleluya. Gĩkoragwo kĩmandĩko-inĩ, ũguo ndũkanahũthie mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rũgama mwena ũyũ wa mũrũ wa ithe wanyu, tiga kũrũgama mwena wa arĩ a ithe witũ. Ithuĩ tũikaraga twĩkeneire nĩ tondũ wa Mwathani, kana tiguo? Na tũtirĩ mũthutũkanio wa iruka. Tamaka nginya maburana maya mũthamaki ndamaruti. Maburana mana nĩguo me maritũ. Ta gĩkĩ kĩa Pastor Carol menye nĩ kĩa naironi. Ũguo kĩanyita mwaki gĩkũmũcina ta ũcinĩtwo nĩ kacuku. Mwathani arogocwo. Ũkũhanda mwaki wa kacu kana mwaki wa manaironi. Githĩ ti matharaũ? Kĩremba nĩ ũtungata. Akĩnyeraga ũtungata ũrĩa warĩ thĩiniĩ wa ndungata cia Ngai. Akĩhũthia kĩheo kĩrĩa andũ aya mahetwo, na akĩnyeraga ũtugi wa Ngai ũrĩa warĩ thĩiniĩ wa andũ aya. Mwathani arogocwo. Ona kaba mangĩakĩrirwo atĩrĩrĩ, ambai mũrute mbanji cia kanitha uga ameni. Ambai mũrute mbanji cia kanitha mũtige ũcinanĩrio hamwe na nĩ tondũ wa kũnyarara nginya ũtungata ũrĩa warĩ thĩiniĩ wa Shadrach na Meshach na Abednego, na kũmeka matharaũ kũmaikia mwaki-inĩ na maburana mao. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana.
makimwira muthamaki ithuĩ tutiramakio niwe na tutirarega gũtaũkwo atĩ wĩ mũthamaki, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe tũgũkwĩra. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtio na agagũtũhonokia moko ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. andũ aya moko mao nĩ marathime, mambararia moko na igũrũ, mbura ya Ngai yahota kura ĩhorie mwaki ũyũ. No akĩmenya acokia moko mao na thutha, gũtirĩ ũndũ mangĩka. Gũtiramakania kana nĩ tuohetwo moko, gũtiramakania kana ũtungata witũ nĩ ũirĩtwo ona wĩ mũnyinyi, gũtiramakania kana tuohetwo na maburana. Twaingĩra kũrĩa mwaki-inĩ, tũgũthiĩ tũmanjĩte kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũtigwĩtigĩra. Ĩra ũcio mũriganĩtie tũtigwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ manogirie aya, tũtigwĩtigĩra. Ugai tũtigwĩtigĩra. Ona ũtungata waku wairwo mũrũ wa ithe witũ, ona wĩ mũnyinyi nĩ ũtĩĩkanĩte igũrũ. Ona wekwo mathara ũnyitwo na maburana maku, Pastor Karo, ũthinĩkanio mwaki-inĩ, wĩ muohe moko, ũndũ ũtangĩhota kwambararia moko, Ngai one moko ma mũndũ wake mwamũre. Tiga kũmaka, igũrũ nĩ rĩrathana, ikarai thĩ. Mwathani arogocwo, ti inyuĩ ndera. Nĩ aya na inyuĩ mũnogaga naruo ũguo. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti kũrĩkia tũrarĩkia? Bwana asifiwe sana. Maikio kũrĩa mwaki-inĩ, andũ arĩa marĩ nyakang'a, ĩra ũcio mũriganĩtie nyakang'a, arĩa mahuhaga macoro. Ũcio ũrakwĩra ũmenye ahota gũkorwo rĩngĩ nĩ kazini ya nyakang'a. Mwathani arogocwo. Ũcio ũtarakwĩra ũmenye nĩ kazini ya andũ arĩa marĩ nyakang'a. Ta mũrore ũmwĩre andũ arĩa marĩ nyakang'a. Na wona ategũkwĩra wanĩrĩire ũmenye nĩ kazini ya nyaka. Na nyakang'a nĩyo akaburo, na nĩyo anyabara. Bwana asifiwe sana. Nĩyo merire kĩrĩndĩ, mwenda twahuha coro-rĩ, tondũ coro witũ tũkĩhuha wĩ thauti njega-rĩ, inyuothe-rĩ mũrĩka na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na nĩ takuga tũngĩaga hakiri na twage kũruta wĩra na moko maitũ, ĩno ndĩngĩhũna. Othe magĩtũma, Mwathani arogocwo, othe magĩka atĩa? Othe makĩinamĩrĩra mĩhianano. Shadraka na Meshaki makĩmenya ithuĩ tũtitongoragio nĩ Ngai, tũtikũinamĩrĩra. Nyakang'a ikĩhiũria marinda, mũthamaki tamaka seriously, tamaka anake acio njuko iria mũreha. Mũthamaki tamaka biũ seriously, perpendicularly, accordingly, anake atatũ thĩinĩ wa bũrũri mũgima nĩ makũng'athĩria. Mũthamaki agĩtũkũyana tũmũndũ tũtatũ tu tũtangĩihũria nyama mũkuha. Ugai ameni. Atũrũthĩrĩria kiuga, mwaki nĩ wongererwo maita 7. Nao Shadraka na Meshaki na Abedinego maigua nĩ namba ya ithe wao yagwetwo, makĩmenya ũhotani nĩ wao, makĩmenya hinya nĩ wao, makĩmenya ũtorania nĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ makĩingĩra mwaki-inĩ, maingĩraga ta maraingĩra kwao mũciĩ. Ona okorwo nĩ gũthinĩkanio mathinĩkanirio, ndũkamakio na wathinĩkanio, hau ũthinĩkanĩirio no kumĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, no kumĩra. Ĩra Nyakang'a nĩ hanyu Nyakang'a. Bwana asifiwe sana.
na Nyakanga tondu ni igucagia Erio na Rua, muthamaki akimeta, we Nyakanga mukawaihe, sorry, Nyakanga niere kuria thiini ri ndigirire ndaikia andu aigana. Bwana asifiwe sana. Uguorio ukiambiriria kuingira hakiri-ini cia Nebukadnezaru, we Nyakanga mukahuro kuria thiini ri kamukuohete andu aigana. Imurandutithia wira uriku? Ithuĩ tukuohete njamba cigana? Tukuohete njamba cigana? Na twasikia ki? Haya, twasikia ki? Muthamaki akiruthiriria. Bwana asifiwe sana. Akorwe na macicio, nowe na macicio, tarehe macio maku. Bwana asifiwe sana. Yaona basta matame haha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akiambia kuga ndirabereria. Bwana asifiwe sana. Nini tarona wega kana ndiki? Ndarothereria thiini. Bwana asifiwe sana. Ndarothereria. Haleluya. Tarothereria thiini. Ndarothereria ki? Tene muihe mwekaga efas mwethukuru, no riu ni mwatigire na mwahonokire. Ameni. Ndarothereria thiini ndirona andu ana, na ndathikiriria thiini wakwa ngataukwo uria wa kana ni muru wa Ngai, uria wa kana niwe urehire honokio, uria wa kana niwe urehete hinya, niwe wina hinguro cia kuhingurira andu aya maime mwaki-ini, mainuke kwao micii, magatungatire Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nikio wonaga itonga na thamaki makiuga mahinge kanitha. Ati kanitha iroiga atia? Haleluya. To kanitha tutu twa ni karia gagithire na recho. Haleluya. Ndiko karamugia. Haleluya. Ruta mothe. Haleluya. Ruta mothe. Wone wa kana uria wi kigongona-ini niwe urohorana, niwe urahingurira andu, niwe urohorana na niwe urahonania, tondu ni muru wa Ngai, tondu ni muru wa Ngai. Horera Jesu witu rohero wega. Mwathani arogocwo tondu ni muru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nyakanga na Kahuro na Barothi wakiuga aha, toiga aha, muthamaki wanaturutithia wira muru. Bwana asifiwe sana. Ugo twetaga tuke tuconoke. PhD citu ni cia conoka. Unene witu ni wonwo ti unene. Muthamaki ni watunyararithia, no ti muthamaki wa manyararithia. Ndikawitikio gaka kanini mekuhuthagia, ni muhinguri wa murango mekuiraga, no ni yonania thiini wa mwaki. Ona thiini wa mwaki ni uri gutira makanio nyararetwo atia, no ni okumera, ni okumera, ni okumera thiini wa retwa ria Jesu. Ugai ne tokumera. Ugai na hinya ne tokumera thiini wa retwa ria Jesu. Maya matima ma muthamaki moima ma mutungatiri. Haleluya. Kone noti ya gridi acokia ngiikia haria, no riu moima macicio. Bwana asifiwe sana. Iro cio muriganetie ne tokumera. Mwathani arogocwo. Na okumera daimono cia thĩ ng'ima igũcũthĩrĩirie. Haleluya. Arogia thĩ magũcũthĩrĩirie, ahoia mĩhiano na magũcũthĩrĩirie. Ũthiĩ ũhĩtũkĩte mwaki-inĩ ta hatarĩ ũndũ weka. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Metereire ũnyarirwo thire, ũgũthiĩ ũgerete mbere yao. Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa. Uhara
Bwana na rĩu nĩ na Jesu gũtirĩ. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ũraikĩtio nĩ cũguo tata wanyu, andũ wanyu magagũthinĩkania, magagũtwara ũgo-inĩ, ũhoi wa mĩhianano, ũrathiĩ ũgerete ho. Jesu nĩ tũgũ Jesu thakame yaku ĩtheragia mehia takugo goca Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesũ nĩ kũndu ta mũtondo-inĩ wa mehia itangĩaho tĩra kwĩrutani kana ndu tuone mũrata. Haleluya. Tori ucio mũriganĩtie nĩ waigua we, nĩ waigua we ũgũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka mwaki. Nebukadinezaru nĩ ariganĩirwo nĩ ibuku rĩa Isaia. Rĩrĩa mũkũgera mĩaki-inĩ mũtigacinwo nĩyo, rĩrĩa mũkũgera njũĩ-inĩ itikamũrindania. No Shadiraka na Meshaki na Abedinego nĩ moigaga tareke tuone Ngai witũ agĩconfirm kiugo gĩkĩ. Tareke kana Ngai witũ nĩ arũagĩrĩra kiugo gĩake. Nĩ arũagĩrĩra kiugo gĩake. Amũkĩra hinya mwerũ kuma guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Amũkĩra ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaki-inĩ ũcio ũragerera thĩinĩ waguo nĩ ũhoretio nĩ igũrũ, nĩ ũthimĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ngai witũ arokuohora, Ngai witũ arogũtoranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na ndũgũikia mathandũkũ-inĩ, ũgũka ũikĩrie haha ũguo thĩinĩ kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na wĩke haraka arĩa marĩ na sadaka na arĩa mendete kũruta, na arĩa marĩ thimũ-inĩ marute na thimũ, arĩa marĩ online mũhũthĩre namba citũ cia thimũ na paybill number. Na mwĩke haraka hakũruta mbeca andũ nĩ mekũruragia hanini, no ti kwenda nĩ tondũ ikoragwo ciĩ kũraihu, nĩ ikoragwo rĩngĩ ciĩ kũraihu. Rwĩmbo rũu rũgĩthiaga na mbere ũrehe sadaka yaku haha. Kana kĩ bahasa-inĩ kana gĩtirĩ bahasa-inĩ ulete hapa, uikĩrie haha ũguo, utasimama hapa uruse hapa.
twetekirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaka no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciratuĩke kĩmũrĩ itho cia igwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthiki ũrĩkũ
mai na iguru nigetha tucokie ngatho. Ngai wi mwega na wi mwihokeku, niwe watongoririe Gideoni mahinda maria arutaga igongona riake utuku. Riri ni igongona riarutwo ni ndungata na ngombo cia wira waku, aria turi nao thiini wa bururi-ini uyu wa Kenya, ona aria turi nao thiini wa mabururi ma nanja, mari matura matiganite, ona Kenya turi matura matiganite. Kugerera igongona riri riarutwo ni ndungata ciaku, muthamaki torio turaga muoyo, ni kumomora twamomora cioho ciothe cia Saitani, ni gutharia twatharia miako yothe ya daimono, ni kuhanda twahanda wira-ini waku, wigocithie ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Na toria wanamukira magongona ma andu aku, amukira igongona riri warutirwo ni athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aria mahuthira thimu citu na paybill number, twaria kirathimo iguru ria indo ici. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, macirehe kigongona-ini giaku, leke kigongona gikue murigo wa andu aya, mirimu leke andu aku mahone, kuohorwo leke andu aku mohorwo, gutherio andu aku ni atherie. Daria kirathimo iguru ria moko mothe matamburuka, daria kirathimo iguru ria maguru mothe moima haria moima moka nginya kigongona-ini, ritwa riaku rirotugira. Aria matarutite na aria matanaruta tondu matire me nyumba-ini yaku, we niwe urathimanaga, marathimanirie hamwe na ithui. Na tondu watha ciaku no tugi waku, aria maruta nyingi ni aku, aria maruta nyinyi ni aku, no ni igongona ria gutharia miako yothe ya Saitani. Na kuma umuthi ni twahingũrĩrwo cioho-ini ciothe cia daimono, na ni wega-ini na ũtugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ambararia moko maku na iguru. Moko maya mwathani Ngai kigongona kia matu-ini ni marehe indo nyumba-ini ino yaku. Maya moko matikuhunithia, maya moko matikuharagania, maya moko ni gucokereria megucokereria. Na ni wega-ini na ũtugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge Ngai amurathime. Kamwira Monica na Pastor Josephine monganie indo ici, tuheo rwimbo mucemanio wanyu na Ngai, na Ngai witu ni eguturathima, na mwetikira tuine tutegutigithiria. Sawa sawa. Don't
Ugai ameni. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kĩrathimo na nĩ ithaa rĩega mũno rĩa mũndũ kwamũkĩra kĩrathimo gĩake. Nĩ ithaa rĩega mũno rĩa mũndũ kwaria na Ngai. Ndũkae gũcũnga na ndũkae kũnoga. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkae kũnoga na ndũkae gũcũnga. Nĩ ithaa rĩa thaa kenda na nĩrĩo ithaa rĩrĩa sorcerers na ahoi mĩhianano othe meharagĩrĩria gũcoka na mĩciĩ-inĩ yao. Arĩa matũmwo njĩra-inĩ magathiĩ njĩra-inĩ kwara mĩano yao, arĩa matũmwo makanitha-inĩ makahĩtũkĩra mĩrango-inĩ ya kanitha, arĩa matũmwo nduka-inĩ cianyu magoka nduka-inĩ cianyu na mageka maũndũ matiganĩte. Ũguo na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra hinya mwerũ na tũharaganie magongona mothe mohoi wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda ũthagathage ngoro yaku, tũheo nyĩmbo cia mahoya nĩ Pastor Monica na Pastor Josephine na andũ arĩa angĩ tũrĩ nao. O mũndũ enengerane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ ihinda rĩaku gwĩthaithanĩrĩra na gwĩtia ũhotani ũrĩa ũbatarĩte. Ti ihinda rĩa gũthaithanĩrĩrwo, nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩthaithanĩrĩra na gũthaitha Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ gwaku gũtũmanĩtwo, nĩ gwaku kũroretwo, no wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩna hinya wa kũrega. Wĩna hinya wa gwĩka atĩa? Wĩna hinya wa gwĩka atĩa? Wĩna hinya wa kũrega, tondũ magongona nĩ marute na nĩ marĩku, no marutagwo mathĩrĩirio kũrĩ andũ a Ngai. Na tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai, rega no thatie ng'endo ciao, makĩhũndũka mĩciĩ-inĩ yao, makĩhũndũka nyũmba-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thaa ici ũngĩthiĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Lang'ata ũkoraga ngari ciumanĩte thutha ikiumĩra, kana andũ me magũrũ metuĩte agũrũki na ti agũrũki. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ magongona methithi mũno marutagwo ũtukũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na matirutagwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ waku ũthire, nĩ tondũ waku ũhotome, nĩ tondũ ciana ciaku ithate, no nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu rĩ makĩrĩ hari mahututi, tondũ ũmũthĩ nĩ twĩiguĩte. Ũmũthĩ ndũkũrota na spiritual wife tondũ nĩ wĩiguĩte, ndũkũrota na spiritual husband tondũ nĩ wĩiguĩte, ndũkũrota na nyama cia ngoma tondũ nĩ wĩiguĩte. Thaa ici nĩcio iroto cia ũhoi wa mĩhianano irekagĩrĩrio. Ũguo angĩkorwo nĩ megũtũmĩtwo kũrĩ we, tũracithatĩria rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo ũrĩa ndĩramwĩra, nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra. Thaa ici nĩguo mũndũ ageragia kwĩgarũra akaremwo, ũkarogota ũrĩte nyama ũthũgũnĩte kĩhĩndĩ ũitĩkĩrĩire maguta gũkũ, ũgĩcoka gũkĩra ũkauga tarĩ nyama cia ngoma. Nĩ hĩndĩ maroho macio marekagĩrĩrio gĩthaa gĩkĩ. Mwathani arogocwo. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kuma thaa kenda nginya thinacara na nuthu gũkoragwo na full presence of the Lord. Ũguo ũngĩmĩhũthĩra wega nĩ wamũkagĩra kĩrĩa wĩrirĩirie. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai tweiga moko-inĩ maku, tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya. Jehova tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, tũteithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũteithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you. Ngai agũteithie. Ngai usinipite Bwana. Ambia Bwana usinipite. Ukahĩtũke mwatha ani ojigwe netha Yeah.
rĩaku matietekerire rĩtwa rĩaku rĩconoro matietekerire kũinamĩrĩra mĩhianano no taguo rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ onakorwo nĩtũtenyeretio nĩ thũ citũ onakorwo nĩtũrutĩirwo magongona maritũ ata ũrĩa watũmĩrĩrie rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ atĩ wa Shadraka na Meshaki na Abednego matiagũtirikire nawe ndwamatirikire mwaki-inĩ maũndũ-inĩ marĩa tũragerera ndũgwaga ndũgũtũtirika Ngai ndũgũtũtirika Ngai ndũgũtũtiga maithori-inĩ ndũgwĩtĩkĩra mũiyũro ũyũ tũthire ndũgwĩtĩkĩra makũmbĩ maya matũnire nĩguo mũtũrĩre witũ rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ na kũrĩ we. We have surrendered our life this morning. We have given ourselves to you this morning. We have surrendered all we have to you this morning as we were bounding before you. We are approaching to your seat. We are coming to your seat, Lord. There is no one else like you, Lord. Nekwenda turenda kuririkana ondewa amwe itũ tũtenyeretio nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao nĩo tũraturia maru tũgĩgũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ twoya tũkũririkana ondewa ũrĩa waririkanire Shadraka Meshaki na Abednego ndũgetĩkĩre gũtũtirika Ngai tunakwenda kuingia mwaka mpya tunaomba usitupite Yesu tunaomba usitupite Bwana tunaomba usitupite Jehova Baba tukaenda sito Baba tukaenda sito rosine roro we are to you, Lord. We are waiting for you. Ona mwaki waikeha tũtikoinamĩrĩra mahianano ona tũtenyerio atĩa tũramenya Ngai wa Shadraka Meshaki na Abednego nĩkĩo tuoka na kũrĩ we nĩkunanga tũraunanga macoki mothe ma ndaimono arĩa maratanyĩra ũtukũ wa ũmũthĩ arĩa marathiĩ kũramboria ngai cia mbari arĩa mathiĩte tũbũrĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ thamakaĩ na gũtirĩ kĩhana tawe tawara Yesu tawara Ebenezer gitĩra wĩra waku Mwathani kũra wĩra waku Susana magongona mothe kũra magongona mothe tondũ gũtirĩ ũhana tawe momorera magongona mothe arĩa mambararĩtio rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ tũmomorere Ngai magongona marĩa mambararĩtio rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa motungata maitũ twakũhoya tũmomorere we nĩũĩ kũmomora Ngai mamomore Jehova Jireh mamomore mũthamaki wa thamaki arĩa mathiĩte kwagwo arĩa mathiĩte kwaragũri nĩ ũndũ wa biacara citũ tũmomorere Ngai magongona macio we wĩna hinya wa kũmomora Wendewe wa mateithia twoya gũteithio nĩwe atĩ maikirie andũ atatũ mwaki-inĩ gũtirarikana nĩ kũ tũikĩtio gũtiramakania matuohete atĩa ũndũ ũrĩa tũĩ Ngai ndagũtũconora gũtiramakania matũikĩtie kũ no kũrĩa matũikĩtie we are coming out we are coming out alive tondũ kũrĩa matũikia
reke baba gĩikio mahiga, reke gĩtũũre gĩtherũkĩte maĩ marĩ muoyo. Ciana ciaku cianyua Ngai, cigatuĩka cia kũriũka, cigatuĩka cia kũhona. Nĩndakwĩnyihĩria, nĩndagũtĩĩa, nĩndakwabaria. Gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe. Awa ũgoci wothe nĩ kũrĩ we, ona mũndũ wothe na riũ wothe Ngai. Kũrĩa tũikĩtio, kũrĩa matũtwarĩte, tũtiramaka tondũ twĩna Ngai kũu thĩinĩ. Na no mariumbũra na mauge tũikirie mũndũ ũmwe, tũrohire mũndũ ũmwe, tũrohoire wĩra wake, tũrohire maũndũ make. No tũrona nĩ andũ ohore, tũrona no gũthera maratherema. Ingĩra Ngai tondũ nĩ waingĩraga, ingĩra tondũ nĩ waingĩraga Ngai. Ũndũ ũingĩra mũndũ ũmwe, tũrohoire wĩra wake, tũrohire maũndũ make. No tũrona nĩ andũ ohore, tũrona no gũthera maratherema. Ingĩra Ngai tondũ nĩ waingĩraga, ingĩra tondũ nĩ waingĩraga Ngai. Ũndũ ũingĩra tondũ nĩ waingĩraga mũthamaki. Ndũgũbĩirwo Ngai twĩke ũndũ, nĩtũgwetereire na nĩtũkũnyoteire. Akĩrĩ o waingĩraire Shadraka, Meshaki na Abednego, makiuma na ũhotani. Ndũreke tume na ũhotani, ndũreke tume na ũhotani, ndũreke tume na ũhotani, ndũreke tume tu na ũhotani, ndũreke tume tu na ũhotani Ngai. Unafanya mambo ambayo mtu hawezi kufanya. Unatengeneza njia ambapo hakuna na njia. Wewe ni Mungu, tunakuita utengeneze njia, tunakuita ufanye njia. Yesu, mioyo yetu ya kusubiria, mioyo yetu ya kusubiria asubuhi ya leo, mioyo yetu ya kusubiria, mioyo yetu ya kusubiria asubuhi ya leo. Kama jinsi Shadraka na Meshaki walikusubiria, hawakujali kuingia kwa moto, lakini tumaini la mioyo yao ilikuwa wewe. Tumaini letu ni wewe, tumaini letu ni wewe. Wewe ndio tumaini letu. You are our hope, Lord. You are our hope, Lord. Don't forsake us. Don't leave us. Don't let us cry again. Oyo gĩtũkinyĩrie kĩrĩro gĩkĩ kĩmũico no tũkene. Ũngĩtũhura maithori ma no tũkene. Ũngĩtũninĩra njono ici no tũkene. Ũngĩtũninĩra maũndũ maya no tũkene. Oi Ngai, ũratũranaga nake o mũthenya o mũthenya. Ndĩrirĩirie gũtuĩka mũrata waku Ngai, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe mahinda o kwa mahinda Ngai, ndĩrirĩirie gũtuĩka mũrata waku Ngai. Twarana naniĩ, twarana naniĩ Ngai, maana wewe unaweza. Ũraharũrũkaga ũgathiĩ kwĩ Enoko, Baba ũgatwarana nake ũkĩmwarĩria maũndũ manene. Nĩndĩrirĩirie kũnyitanĩra nawe Ngai, ndĩrirĩirie gũtuĩka mũrata waku.
mathaithana maria twathaithana kigongona-inĩ gĩkĩ we Ngai maigue nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Kĩrĩa twakũhoya tũhe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndarigicĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mabataro mao mothe Mwathani reke moyo nĩ araika aku atheru makinye gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you Lord. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũikare thĩ. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tũrĩ na atungatĩri aingĩ arĩa twĩ nao. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndugu haha mbere brother. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Virilio haha. Liturgical wĩtagwo atĩa? Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ndanengerana Mr. Kimamo moko-inĩ maku. Ndohora kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake kĩohetwo nĩ Saitani. Na kĩhumo gĩake kũrĩa ciarĩtwo ona kũrĩa kũrĩire. Ndamuohora cioho ciothe cia ndaimono. Ndamuohora mĩnyororo yothe ya ndaimono. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩmamo. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia Ngai arĩa wĩtongoreirie matitoragio nĩ mbara. Ndetĩkia arĩa wĩtongoreirie matitoragio Mwathani. Na arĩa wĩthurĩire matiĩthinĩkanio nĩ Saitani. Ndohora mũthuri ũyũ Mwathani. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Ũtungata wake ũrĩa wĩ thĩinĩ wake wa ũini. Ũrĩa wanoherwo rĩera-inĩ na ũrĩa wanathinĩkanio. Na ũrĩa wanacirirwo kenda kũharaganio nĩ ndaimono. Nĩ ndamuohora na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga mũthuri ũyũ nĩ muohore. Twoiga mũthuri ũyũ nĩ muohore. Twoiga nĩ muohore. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki.
kuria ciaritwo ndamutigithukania nakuo thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wa iguru muno ndamutigithukania na ritwa riri etagwo ndarithambia na ndaritheria na thakame ya Jesu Kristo na ni wega-ini na utugi-ini wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ugai amen. Teka kanitha ũguo. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Dike Mamo na Jesu nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ngoretwo ngĩaria na Reverend na ngamwĩra maũndũ ngoretwo ngĩgerera. Mwathani arogocwo. Nĩ ngoretwo ndĩ industry-inĩ ya ũini na maũndũ mangĩ makoragwo makiuma mũndũ thutha, no ũgakoragwo ũraina na gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Mwathani arogocwo. No hĩndĩ ĩrĩa ndamũheire rũgano rwakwa nĩ anjĩrire nĩ agũshare na Bishop na nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake na ngĩmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũka gũkũ kanitha-inĩ na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ nĩ nyonete ũtugi wa Mwathani. Kũrĩ na rwĩmbo ndĩrarekereirie rwerũ rwĩna kĩndũ ta 2 weeks na ndungata cia Ngai nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene tondũ ndarũrekereria. Amen. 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 Thank you. Ngai akũrathima. Amen. Tondũ cia kũraihu no Ngai kĩhinyagia mahĩndĩ na kwanyu nĩ kũraihu. Ithe tiguo. Ona kwa andũ aya no kũraihu. Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ tũkwaria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngũiguaga ngĩenda kũhoya na andũ arĩa othe marĩ na mathirĩ. Na ndikwenda ũrũgame hau ũrĩ, ngwenda ũke haha mbere na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Mũndũ wothe wĩna mathirĩ ũrorete gũtahwo kuja hapa. Tutigũtahwo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kana tiguo? Ĩni. Atirĩrĩ, tarĩ kanitha mũgima ũrorete gũtahwo Mwathani. Ithuĩ nĩkĩo mũtararuta taithi nene, nĩ kũhatĩrĩrĩka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ amwe twĩna marũa mao ma auctioneers, nĩ kũrĩ amwe matũmĩte ma message maingĩ mũno, no kwĩ Ngai woyanaga rĩngĩ. Kwĩ Ngai woyanaga rĩngĩ. Angĩ anyu nĩgetha makinyĩrĩre nĩ gũtahwo nĩ gũtunywo matunyĩtwo, na nĩndĩretĩkia me haha othe arĩa matwandĩkĩire marũa macio kana message icio. Na angĩ ao maranjĩra matunyĩtwo nĩ ahunjia, angĩ ao matunyĩtwo mĩgũnda, mbeca ikorĩra sako-inĩ, magakinyĩrwo nginya nĩ handũ ha kwenda gũtahwo mĩciĩ, mĩgũnda na indo ingĩ nyingĩ. Nĩ kũrĩ ũratahagwo ngari mũthenya wa Wednesday yake ya matatũ, kũrĩ mũciĩ wake ũrahũrĩirwo ngengere, kũrĩ mũndũ mũciĩ wake ũrahũrĩirwo ngengere, na nĩ tũhoete na tugetĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Ndũkae gũkua ngoro, ĩra ũcio mũriganĩtie ndũgakue ngoro. Kwĩ Ngai woyanaga rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kũrĩ mũthuri ũmwe na mũtumia bamĩrĩ ndĩraiguĩrĩire tha mũno, matunyĩtwo over 2 million nĩ pastor ũĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ũĩkaine na njĩra ya ũkora na ũtunyani. Nĩngwĩciria nĩ wa kanitha ũrĩa tũrathomaga ũhoro waguo. Ũretagwo kanitha ũrĩkũ? Wa Periga? Ndũgakue ngoro na milioni 2 itigatũme ũrage ciana kana ũrage mũtumia, na itigatũme wĩrute muoyo. Kwĩ Ngai ũgũconorithia kanitha wa Perigamo. Sawa sawa?
Abarari moko manyu na iguru inyuĩ mwe haha mbere. Ngai tondũ nĩ ũiguaga tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ ruo rũnene atumia aya magereire thĩinĩ wa ruo, nĩ ruo rũnene athuri aya magereire thĩinĩ wa ruo, nĩ ruo rũnene anake na airĩtu na ciana nyinyi magereire thĩinĩ wa ruo. Angĩ Ngai kĩgongona kĩama mathinĩkanĩtio na makahenio nĩ athĩnjĩri Ngai a kĩgongona kĩa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani gĩikaraga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, no kũrĩ matunyĩtwo mĩgũnda nĩ athĩnjĩri Ngai a kanitha wa Perigamo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũtugi, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩ tondũ wathani-inĩ waku na ũthamaki-inĩ waku. Reke andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmoya rĩngĩ, wĩtĩkĩre kũrathima biacara ciao, mahote kũrĩha mathirĩ maya. Angĩ Ngai kĩgongona kĩama mena rũgano rũritũ, atĩ mbeca ici moete mĩgũnda ya aciari yao nĩgetha moe marũni, mahĩtĩtwo na mĩena yothe nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, na rĩu marũni maya nĩ morĩire makanitha-inĩ, mangĩ nĩ morĩire biacara-inĩ ikĩaga kumĩra. No tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, ndathaithanĩrĩra aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, matũũra matiganĩte. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũigua tha mũnene wa nene, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kuoya ruo rũrũ Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama kũiguĩrĩra athuri aya na atumia tha. Nĩ kũrĩ mararĩra ũtukũ na mũthenya, nĩ kũrĩ matarakoma, nĩ kũrĩ mathamĩte mĩciĩ yao nĩ kwagagio, na riboti icio ciothe twĩ nacio Mwathani. No ta ithuĩ na ndungata na ngombo cia wĩra waku Mwathani, tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, tũkahera mawĩhia na mawaganu ma ndungata ici, tũgagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmatoranĩria, na kũreka mokĩre Mwathani, kũreka marahũke rĩngĩ, na kũmahũthĩria ũrĩhi wa mathĩna. Gũtirĩ woyaga thirĩ eharĩirie gũthiĩ ũru, gũtirĩ woyaga thirĩ ekĩgũta. Aya othe moyaga marũni na mathirĩ nĩgetha monjorithie. Angĩ magekora nĩ magwa moko-inĩ ma kanitha wa Perigamo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, maiguĩrĩre tha no maririkane, maiguĩrĩre tha no maririkane. Nĩ kũrĩ mũthuri ũranjĩrire ararĩ na meciria orage mũtumia na ciana ciake 4, eherere ruo rũrũ na gĩtangĩko gĩkĩ, tondũ ahenirio nĩ kanitha, akĩhenio nĩ mũthĩnjĩri Ngai, amwĩhokere mirioni icio cierĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ekũmũcokeria ihinda ikuhĩ, no ndarĩ acokia. Cioetwo bengi na bengi nĩ ĩrabatara mbeca ciayo. We mũthamaki tondũ ũrĩire moko-inĩ maitũ, na ũrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũiguĩrĩre tha no mũririkane, mũiguĩrĩre tha no mũtoranĩrie, hamwe nake rũwĩrĩra andũ aya Mwathani, Jehova mũthamaki wa thamaki. Roho ũrĩa mangĩathĩrĩrio wa kwĩnina na kwĩyũraga, nĩ ndaũkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ndoiga nyũmba ciao itigũtahwo, biacara ciao itigũtahwo, ngari ciao itigũtahwo. Nĩ ũkũmahe njĩra, nĩ ũkũmoimĩria, na nĩ tondũ nĩ ndarathima moko mao, nĩ marathimĩku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ndaria ũtugi waku, ndaria ũtonania waku, ndaria ũhotani waku, marũĩrĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mĩgũnda yao ĩhũrĩirwo ngengere, mũthamaki maiguĩrĩre tha,
no mahere uriro na tondu mahoete kirira hariwe ndamathaithanirira rucini ruru Mwathani utuike wa kuigua mukayo na guthaithana kwao gukaya kwao na guthaithana reke gugukinyirire ni tondu ni urithana ni uri uhoti ocithie na andu aya wigocithie na ndungata ici na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Ngai tuikare thi na twitikie Ngai ni egwika undu ndukanae kwigera ngero ni tondu wa thiri ni urihikaga na Ngai ni ekaga maundu manene ugai ni arathime thiini wa ritwa ria Jesu amen amen. Bwana asifiwe sana. Tuikare thi kahora na ndetikia Ngai ni egwika undu. Otugithiaga na mbere na mahoya tondu turorete kurikiriria ni ngwendaga kuhoya tiga andu aria nguhoete nao a cancer na andu aria tukuhoete mena andu mathukaga mitwe kwao micii ni ngwendaga kuhoya na murimu wiho wikiriga muno wa kibaba na riria Ngai aratutungataga kana arandungataga uhoro wa murimu wa kibaba ni murimu ugwati kibaba na asima ni ngwenda muke haha mbere nigetha tuhoe hamwe mundu wina mundu wa asima muthuri wa asima mutumia wa asima na kibaba kujeni hapa mbere ni tukugeria guthomithania uhoro wa mirimu ino nigetha andu mamitaukwo na mamimenye na niyo mirimu imwe yeria igiragwo tuburi-ini na nikio kuona thiini wa Aroma 9 muthuri uria wathiite guthitanga arutwo a Jesu Kristo murio ni kunyitwo nyitagwo ni kibaba gikamurekia thi ni mirimu ya tuburi-ini igiragwo nigetha yurage na enine no tondu kwi Ngai wionanagia na Ngai wigocithagia ni tureganite na mirimu ino thiini wa ritwa ria Jesu. Kanitha wa Ngai rugamai na mwambararirie andu aya moko thiini wa ritwa ria Jesu na muge thutha wakwa mwambararitie moko manyu inyue kanitha. Ngai ta uria uturaga muoyo twaregana na mirimu ya asima twaregana na murimu wa kibaba thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru tuohora andu cioho cia kuma tuburi-ini cioho iria mathagiririo magwe miaki-ini ni twamohora thiini wa ritwa ria Jesu. Aya mathioragwo ni daimono ikamerekeria mwaki-ini ikamerekeria mai-ini twambararia moko maitu na iguru tuigane ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Aya maremagwo ni kuhuhia matunyitwo riera ni saitani tuiga riera ni riaku Ngai tuiga riera ni riaku Mwathani matikuremwo ni kuhihia hindi ingi ugai na hinya matikuremwo ni kuhihia hindi ingi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Utorania wa Ngai witu ukorwo ri iguru ria ndungata ici thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tuigane ohore ugai na hinya tuigane ohore thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tuiga andu aya othe ni ohore
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũigĩrĩria asima, tũigĩrĩria mũrimũ wa kĩbaba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai mathamakĩre, twamahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Mohore cioho-inĩ ici, mohore ruo-inĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ugai nĩ ahonu, ugai na hinya. Kaĩ mũhũtire, ugai nĩ ahonu, ugai nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Matigũthiorwo nĩ ndaimono ĩmarũnde mwaki-inĩ kana ĩmarũnde maĩ-inĩ ĩkĩenda kũmanina. Aya matigũkua, aya matigũkua, andũ ao matigũkua, nĩ megũtũũra muoyo monanagie hinya wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Awa tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Ĩno nĩ mĩrimũ ĩmwe yerĩa ĩ magigi na ĩ thoni. Gũtarĩ handũ ĩtangĩnyitĩra mũndũ. Ndatigithũkania andũ aya na mĩrimũ ĩno, ndatigithũkania andũ aya na mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na wĩonanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya twetĩkie na twacokia ngatho. Ugai tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kũhoya na anake na airĩtu arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ, nĩ megwethwo, nĩ megũcario, nĩ tondũ mwaka ũrĩa twerekeire nĩ wanake na airĩtu kũhũthĩrwo ũũru nĩ ateti. Tũtiahunjia mahũthagĩra ũũru. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkai tũhoe hamwe na Ngai nĩ egwĩka wega. Kujeni tuombe pamoja. Anake arĩa twĩ nao, ndũgetĩkĩre kũhakwo na ndũgetĩkĩre kumana na mũingĩ thutha nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũthiĩ ũgeke ũũru. Ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo ũũru. Ũkai o haha. Anake aitũ na airĩtu aitũ, na tigo gathoni, toka haha gathoni, tigo gathoni ũyũ na Morris, Morris, tigo ũyũ mũtangĩona na ũrĩa acio angĩ mũngĩrora na wone mũndũ ũngĩũria kwanyu nĩ kũ, wĩtagwo atĩa, ongeithi tu mũtigakĩrie ũhoro ha. Sawa sawa, ndũkaigue hena thĩna. Tigo gathoni na ũ na Morris, tondũ acio nĩ mokĩte kũrĩ niĩ officially. Hallelujah. Kũrĩ maũndũ marĩa marũgamagio nĩgetha anake aya mahũthĩrwo ũũru na airĩtu aya mahũthĩrwo ũũru. Kaingĩ nĩ merekagĩrio roho wa mathĩna, makaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Roho wa thĩna ũgakũruta kwanyu nyũmba, ũgathiĩ ũkanengerwo mũhuko wa mahiga nĩgetha ũthiĩ ũkahũre mũteti fulani kana ũgaikie mahiga kũndũ kũna. Ndũgetĩkĩre gũtongorio nĩ kĩoho ona kĩrĩko kĩa mathĩna. We wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo, ndũgetĩkĩre gwĩka atĩa, ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo ũũru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũgetĩkĩre kumana na mũingĩ thutha ũthiĩ ũgeke ũũru. Maandĩko nĩ maregete na ithuĩ tũrũgamaga na kiugo kĩa Ngai. Ũguo na wona ũgĩtwo nĩ mwanake wa rika rĩaku, anga he kũndũ kũrathiĩ kugĩrĩrio kũ, mbathi nĩ ya tũhũ,
hena mugate nuthu na iria na ciringi 500 ndũgaciĩtĩkĩre, tigana nacio. We wĩ mũrathime, na moko maku ti ma gũikia mahiga, moko maku ti ma kũhurunja, moko maku nĩ marathime. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai, aya nĩ anake arĩa twĩhokeire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona aya nĩ airĩtu arĩa twĩhokeire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tondũ angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na matirĩkĩtie thukuru, na angĩ nĩ marĩkĩtie na matirĩ mawĩra, ndametĩria mawĩra ma kĩrathimo, ndametĩria ũtugi waku. Aya matikũhũthĩrwo ũru, aya nĩ a kĩrathimo, ici ngata na ngombo cia wĩra waku, aya nĩwe megũtĩithia. Anake maretwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu maretwo ikeno nĩgetha magũkenagie. Aya matigwĩkenia na ateti, aya matigwĩkenia na ikundi. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩo megũgũtungata, nĩo megũgoca, na ndahingũrithia njĩra cia mawĩra ma anake aya na airĩtu mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na anake aya Mwathani, na wĩgocithie na airĩtu aya. Roho wothe mangĩathĩrĩrio wa mathĩna memene na meyage, Jehova ndũkarekio makinyĩrĩre. Aya marathime na mawĩra ma kĩrathimo, aya monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, aya maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ndaregana anake a kĩgongona gĩkĩ, ona anake a bũrũri wothe wa Kenya gũkorwo makĩhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩithie rĩwe no mamenyerere. Arĩa matarĩkĩtie thukuru reke marĩkie na thayũ na mone wĩra wa kĩrathimo. Arĩa marĩkĩtie nginya college na matirĩ na wĩra, mahe mawĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa marĩ mawĩra-inĩ Mwathani, gitĩra mawĩra marĩa marutaga, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki, tũrĩithĩrie anake aya arĩwe, tũrĩithĩrie airĩtu aya arĩwe. Jehova mũthamaki wa thamaki, arĩa merirĩirie athuri mahe, arĩa merirĩirie atumia mahe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, ona twacokia ngatho. Rekei tuge ameni. Na tũmũtigithũkanĩtie na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumi. Na tawe nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũgĩa mũciĩ, githĩ tiguo? Sawa. Waga-rĩ ũkotũrie na Reverend, rĩu ngũgerera haha, nĩ tũgũkuonereria harĩa mũkũ na hau thutha, kana tũkuonereria harĩa ũguo tũkwĩre ũgerere ha, kana tiguo? Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti wega kũhoera njamba ici njĩthĩ? Aya kamwarakara kamũkũmabangĩire atĩa? Mũtikũmabangĩire ũru. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrenda tũhoe nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, na ngũrĩkĩrĩria hau ũguo. Mawĩra maitũ, biacara, mawĩra ma kwandĩkwo, no tũkwambĩrĩra na andũ a biacara. Mũke haha ũguo, na tondũ nĩ njũĩ mũrĩ aingĩ, twarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Nĩ mũtuĩkĩte kĩrathimo wĩra-inĩ wa Ngai, andũ arĩa mũnyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, mũnyitĩrĩire na wĩra ũcio mũrutaga. Na wanahũthia kawĩra kau ũgageta kawĩra, ti kawĩra nĩ wĩra. Wanahũthia ciringi ĩrĩa ũrutaga ũgageta kagongona, ti kagongona nĩ igongona. Rĩrĩ ciringi 50 ĩrĩ mirioni 1 nĩ igongona maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũkwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mũrutaga, na mũgĩũka haha mbere nake Reverend witũ ethagathage nĩgetha arie kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, arĩa mũrutaga biacara. Na mũngĩkire haha kana mũtinoka ũmũthĩ mwĩkuo, nĩ mũtuĩkĩte kĩrathimo, na tũngĩaga kũrekereria kĩrathimo thĩinĩ wanyu, kũgitĩrithia wĩra ũcio wanyu, no tũkorwo tũkĩhia na ithuĩ. Tondũ aingĩ anyu nĩ mehokekete na icunjĩ cia 10, aingĩ anyu nĩ mehokekete na mĩhothi yao, na mũmĩrutĩte o hau wendagĩria mbembe, hau wendagĩria mboga, hau wendagĩria kĩna, o matunda marĩa wendagia, juici ĩrĩa wendagia, hau nĩho ũrutaga gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Ũguo nĩ tũbatiĩ kwaria kĩrathimo. Na ngatũrĩ aingĩ acio nĩ maingĩha mũno. Pastor Dan, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmabanga hau. Reverend ũkũmahoera maikarĩte atĩa?
o hau tu mari tondu ona tũtũingĩha mũno nĩ moke tu nĩ tũkenete okay sehemu yangu rafiki yako wewe katika safari yangu twatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe niongoze safarini mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe naomba pamoja na wewe kweli mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe heri nikutema shaka sawa na wewe mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe naya nikutema shaka sawa na wewe pamoja na wewe nasema pamoja na wewe naomba heri nikutema shaka sawa na wewe niongoze safarini mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe nasema pamoja na wewe ya mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Wow, twagucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩguo Ngai we Ngai wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki yes Lord we twambĩrĩirie nawe kesho rĩrĩa twambirie na nginya ndagĩka-inĩ icio ũrĩ o hamwe na ithuĩ ũroiga ndũgatũtigĩrĩra kana ũtigane hamwe na ithuĩ na nĩ tũkuonete ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia nĩ ũtũrĩithĩtie nĩ ũharũrũkĩtie protection na security thĩinĩ witũ Ngai
nginya tukinyite gutiri uru tukinyereire undu ucio thamaki wothe nguno theru no horo wa ma ni utureithitie no gatuikaria ni ndacokia ngatho ni tondu na undu wa hinya wa kiugo giaku ugete thiini wa gucokereria maathani ni uri rathimaga wira wa moko maitu ati wira uria wothe uri rutagwo ni moko maitu ni uri rathimaga Ngai na nikio tuka nyari-ini cia gitigio thamaki nyari-ini ciaku Jesu Kristo turi athuri turi atumia anake na airitu ni tondu twina wira wa biashara mabiashara maria tuigite kundu gutiganite mari mawira manini kana mawira manene twamaneana guoko-ini gwaku uhitho-ini waku Ngai ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti ithi tu uratwira tukumenyithie mabataro ma ngoro citu ithi tu uratwira tuhoe na ni tukuheo Ngai mwene hinya wothe wa mbere ni twambararia moko maitu turi wana biashara tugicokia ngatho ni gwikira wira moko-ini maitu mari mawira manene mari mawira manini Ngai witu amukira ugoci niwe wikite uguo githi tiwe Jesu waririe ciugo ici ugicokeria muthamaki ukimwira ati niki mundu ena kio guoko-ini gitekerirwo kuma gite-ini kia uthamaki biashara ici nini ciumite gite-ini gia uthamaki biashara ici nene ciumite gite-ini kia uthamaki na nikio twina igongona hwa-ini wa umuthi kana rucini rwa umuthi tugigucokeria ngatho ni gutuhe wira wa biashara mawira ma kurutaga tukaria na ciana citu na tukanyua tukihumbirwo wira-ini uyu tukanyitirira wira waku na biashara citu tukanyitirira ngia na thiini aku na biashara citu amukira ugoci na gitio ni twagucokeria ngatho na ni twakwambararia ndathoera mawira ma andu ayaku kuria maigite mawira nyumba icio ni uciui ni wi vibanda icio aria maraga miaro barabara-ini ni umoi aria moruragia nguo moko-ini mao ni umoi wira wothe urutagwo aria maigite matuka ni umoi aria maigite makambuni na iganda ni umoi nyumba ici ciothe ni ndacitherithia ndaita thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru ndamura mawira mao Ngai githi tiwe wiranĩire thĩinĩ wa Zekaria 2:5 atĩ nĩ ũgatwĩkĩra irigoro mwaki wa Roho Mutheru Ngai witu nĩ ruo ndetia ndagĩka-inĩ ici kũhetũkĩra mawĩra ma andũ aya thĩinĩ wa andũ aya marũgamĩte nĩ kũrĩ na andũ tũkoretwo tũkĩhoya nao makoretwo makĩhĩrwo nĩ mawĩra mao kũrĩa Gĩkomba no nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mawĩra mahĩte okatũma matigarwo marĩ muoyo ũndũ ũcio mawĩra mathira no ũcokaga ũkamacokia thengiũ nĩ gwĩkĩra rũirigoro mwaki wa Roho Mutheru nĩ ũtũmĩte kiugo gĩaku kĩrute wĩra thĩinĩ wa Zakaria 2:5 ũgatũmekĩrĩra rũirigoro mwaki wa Roho Mutheru nĩ twagũcokeria ngatho andũ aya moimagaraga rũcinĩ magathiĩ mawĩra-inĩ magacoka hwa-inĩ marĩithĩtio nĩ Zakaria 2:5 ũgitĩri wa ũrĩithio wa Roho Mutheru Ngai witũ nĩ twacokia ngatho nĩ ũgitĩri wa mwaki wa Roho Mutheru nĩ twagũcokeria ngatho tiga nĩwe ũmenyereire mawĩra ma andũ aya gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiumĩte mawĩra-inĩ macio no nĩ tondũ wa hinya waku na guoko gwaku na tha ciaku nĩkĩo atĩ o mũndũ nĩ atohotete gũtonya wĩra-inĩ wake ũgatũma inũkia gĩthekaga ũgatũma inũkia gĩkenaga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario nĩ ndakũnenehia na nĩ ndakwambararia na tondu ni utuhete hinya na wathani ndaria kirathimo ngihũthĩra hinya wa kiugo gĩaku ndarathima mawĩra ma moko ma andũ aya wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ moko mao ũrĩ wĩra ũrĩa wagĩrĩire maitho-inĩ maku kwĩ gũkorwo kwĩna wĩra ũtagĩrĩire haha ndina ũrathima no ndahoya gwĩkĩre wĩra ũrĩa wagĩrĩire moko-inĩ ma andũ arĩa mena mawĩra matarĩ mega aya mena mawĩra magĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ ndaria kĩrathimo utugi waku kinyirira mawira maya tha ciaku ikinyirira mawira maya nginya aria tunyitanire nao mwena wa online aria me Facebook-inĩ YouTube-inĩ aria me thĩinĩ wa Theophilus TV twanyitanirie igongona rĩrĩa wana biashara ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mawĩra mao ngĩaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mawĩra mao ngĩaria wega wa Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra mao marĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai umagitĩre no mamenyerere
nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku Ngai. Nĩ ndacokia ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Ngai witũ makũmĩre ciana ngĩ githĩ tiwe ugĩte na ũndũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Maraki nĩ ũkũkũma memenyi na ciana ngĩ ciothe Ngai. Githĩ ti kĩĩranĩro kiumĩte kanua-inĩ gaku hingie nĩ tondũ nĩ ũhingagia. Nĩ ndaria ũtugi mwerũ na tha njerũ Ngai. Andũ arĩa me haha mawĩra mao maroneka ta mathirĩte ndamarĩrie kũriũka rĩngĩ. Ũtugi waku arahũre mawĩra maya. Kĩrathimo gĩaku kĩarahũre mawĩra maya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Ndametirie riri mwerũ, ndametirie hinya mwerũ, ndametirie nguo ingĩ cia magarũrĩra, ndametirie mĩtũrĩre ĩngĩ ya magarũrĩra nĩ tondũ we nĩwe ũcenjagia. Ndametirie mĩciĩ yao, ndamahoera ũmahe maburoti mao, ũmahe mĩgũnda yao, ndamahoera mĩciĩ mĩega, mahoera ũtugi mwerũ na nĩ ndamarathimĩra nginya ngari nĩ tondũ roiga fedha na thahabu nĩ ciaku Ngai. Ndametirie ngari cia kĩrathimo, ũtugi waku na wega waku. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Arĩa marĩmaga ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ wĩra wa moko mao nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia magitĩre marĩithie no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Tũma kĩndũ gĩothe maikia rĩrĩa mathiĩ kũruta wĩra kĩndũ gĩothe kĩrahĩtũka moko-inĩ mao makũmagĩre ciana ngĩ na memenyi nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatherithia nginya mbeca ciao iria ci mawĩra-inĩ iria ci mĩhuko-inĩ na iria ci akaunti-inĩ ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mawĩra mao, marathime no meke wega no makũmĩre memenyi na ciana ngĩ. Nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia tũkĩnyitithania rĩrĩa rĩ igongona rĩothe nginya arĩa marĩ online na TV-inĩ na tũkahoya ũigue na wĩtĩkĩre gũtũcokeria nĩ ũndũ wa ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Ngai amũrathime mũno na Ngai amũtũranĩrie biacara-inĩ cianyu na nĩ tũkenagio nĩ arĩa makoragwo marĩ hamwe na ithuĩ mũno kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime na amũtũranĩrie. Na andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, Ngai amũrathime. Nĩ tũrona no mũthiĩte wega na no tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tũtanaingĩra kũhoera andũ arĩa marĩ mawĩra-inĩ marĩa mandĩkĩtwo, nĩ kũrĩ andũ matarĩ na mawĩra na nĩ meriragĩria kwandĩkwo, nĩ meriragĩria kũgĩa na biacara ciao. Onao no andũ aitũ nĩ tũkũmaririkana, nĩ tũkũmahoera, nĩ tũkũmathaithanĩrĩra Ngai ahingũre mĩrango ya irathimo. Na mwĩ karibu sana ya magĩikara thĩ mũke nĩgetha tũhoe hamwe nĩgetha tũrigĩrĩrie na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo na Ngai witũ amũtoranĩrie. DJ anga nĩ akomire. Andũ arĩa matarĩ na mawĩra, wĩra witũ ithuĩ akoragwo arĩ mahoya, ndũkarigwo tarĩ kesha ya mũthemba ũrĩkũ. DJ wĩra witũ nĩ mahoya, nĩ gũthaithana na gũthaithanĩrĩra andũ arĩa Ngai witũ atũnengerete. Andũ arĩa matarĩ mawĩra na andũ arĩa marerirĩria kwandĩkwo, ũkai nĩgetha tũhoe hamwe. Bana Baba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Thank you.
Ngai kigongona githeru kigongona kia matini nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ici nĩ ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa merirĩirie gũkorwo marĩ mawĩra-inĩ na matirĩ thĩinĩ wa mawĩra-inĩ. Jehova, maiguĩrĩre tha na ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Ũmarathime o mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa erirĩirie, ũrĩ wĩra wa kĩrathimo na wĩra wa gũkũgocia we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Arĩa merirĩirie biacara mahe biacara cia kĩrathimo, arĩa merirĩirie kuona mawĩra mahe mawĩra Mwathani. Jehova, ndahingũrithia raini ciothe, ndahingũrithia njĩra ciothe cia kĩrathimo nĩgetha ũririkane andũ aya. Nĩ kũrĩ merirĩirie gũthiĩ mabũrũri ma nanja, ndahingũrithia njĩra cia mĩthemba yothe Jehova nĩgetha hinya waku wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya matarĩ na mawĩra marutaga ona kana biacara marutaga. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ mabatarĩte nĩ kũrĩa na kwĩhumba. Jehova Ngai, ona no mabatarĩte na nĩ meriragĩria kũnyitĩrĩra wĩra waku, no matihotaga nĩ tondũ wa ũhũthũ wao. Na tondũ mũthĩ nĩ ũmahotithirie gũkinyithia magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndetĩkia mĩrango yao nĩ mĩhingũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia mawĩra mao me moko-inĩ mao, ndetĩkia ũtonga wao wĩ moko-inĩ mao. Na tondũ Ngai ũprovidaga nĩ tondũ wĩ Ngai, tũũra ũmaprovideire no tũũre ũmaririkanĩte wega waku reke ũmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Semeni, Amen. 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 Kama Thank you. kiuga amen no ũhũthũ. Ndũkae gũkua ngoro. Mwathani arogocwo. Kaĩ ũcio na ihenya atĩ. Oh. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũkua ngoro. Sawa sawa? Nĩ twanyitanĩra. Na ndũkae kwĩneana atĩ nĩgetha wone wĩra. Nĩ twaiguanĩra. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mũrĩ andũ arathime, no ũmũthĩ tu, no rũciũ nĩ mwambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ kũraihu, na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya. Rũgama na magũrũ maku. Mwathani arogocwo. Aingĩ aitũ haha ũrona, ta niĩ ndaikarĩte gĩcagi ngahunyũka na nganoga, no Ngai ihinda rĩakinya rĩa kũruta kũu no andutire. Ona inyuĩ Ngai no ekũmũruta hau mũrĩ. Maithori macio mũrarĩra Ngai nĩ amonete na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ona waga sadaka kinyaga tene ũgathondeka mũgeka ũcio. Tau nĩ ithirwo rora nĩ athũkia mũgeka hau, ũkaũgucia ũkaũthonde, no waruta wĩra na wĩ mũrathi. Mwathani arogocwo. Warora kamũgeka gaka wona kena gĩko, ũkaũrie tũmaĩ twĩha twa gũthambia, no cio nĩwe. Ndũkaneire kana wage gũka kanitha atĩ tondũ ndũrĩ na sadaka, ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũruta wĩna wĩra ũngĩruta. Ona gĩtĩ no ũkore kĩrorete na mwena wa rũgongo ũkĩroria na mwena wa kĩanda, kana tiguo? Ũguo mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai amwĩke wega. Na mũtikae kũrwo nĩ hinya. Ngai amũrathime. Kei tũikare thĩ. Ona ta rĩu ũgathondeka ũguo, ũcio nĩ wĩra, ũgatigĩra nĩ wathondeka wega. Mwakĩambĩrĩria wĩra, mũraiga mũtirĩ wĩra na nĩ muona wĩra. Macio moko makĩrĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra makambuni-inĩ, thirikari-inĩ, kũndũ guothe harĩa wandĩkĩtwo, ũka nĩgetha tũhoe hamwe, na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe. O harĩa wandĩkĩtwo ũka nĩgetha tũhoe hamwe. Ũtandathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe. Ingiuma haha ũtandathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe. Ingiuma haha ũtandathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo.
Thank you. Ngai mwega na muigua tha, Ngai mutugi na Ngai uturaga wi mwihokeku. Yes. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mawĩra marĩa wĩhokeire ndungata ici. Yes. Nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa ũmehokeire wa kwandĩkwo. Jehova na ũkamahe makambuni marĩa mamandĩkĩte. Yes. Mangĩ ma thirikari na mangĩ private. Yes. Na tondũ nĩ wĩgocithagia mawĩra-inĩ maya, angĩ nĩgetha marute mawĩra maya nĩ mathiritanagwo mũno. Yes. Na nĩ mageragĩra ruo-inĩ rũnene. Mahũthĩrie rũgendo rũrũ, mahũthĩrie mũrutĩre wao wa wĩra. Angĩ nĩ meragwo nĩ mekũbutwo na angĩ magokĩrĩrwo mũno. Jehova matoranagĩrie, mbara ciao ciothe rũaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ mamenagwo nĩ tondũ wa ũhũthũ wao, nĩ kũrĩ mamenagwo nĩ tondũ matirĩ na godfathers cia kũmarĩrĩria. Na arĩa mamandĩkithĩtie wĩra nĩ maritaire na magĩtiga mawĩra. Jehova tuĩka Ngai wao, tuĩka hinya wao, tuĩka mwĩhoko wao, no marĩrĩrie makambuni-inĩ kũrĩa mararuta wĩra. Na tondũ nĩ ũhotaga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai wĩgocithagia, wĩgocithie na mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Aingĩ ao nĩ mehokekaga na icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya kwĩyendera. Ngai kĩgongona kĩa mana sacrifices cia mĩthemba yothe. Jehova nĩ kũhanda mahandaga, na tondũ mahandaga mũgũnda-inĩ waku, gitĩra wĩra wa moko mao, matongorie mũthenya na ũtukũ, maikaragie, na rĩrĩa maroimagara umagaranagia hamwe nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ya kĩrathimo igũrũ rĩa moko mao, makĩruta mawĩra marĩa marutaga, moko mao nĩ marathime. Ndametĩria bĩba na gwĩtĩkĩrĩka, na wega waku maigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Kai mũnogirie andũ a Ngai. Nĩ tũkagĩra thaa ici kũingĩra mahoya-inĩ ma rũci-inĩ. Jesu da hoya kurathimo niwe digiuma Hallelujah. Jesu. Thank you, Pastor Josephine. Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Nĩnguonete Pastor Gasa Simon kaĩ athire. Nĩ athiĩ. Ngai akĩmũrathime na amũtongorie. Bwana asifiwe sana. Twĩna inia igana arĩa megũtũcereire. Ũkĩra mwarĩ wa ithe witũ Kĩmamwekũ. Eko Mr. Kimamo. Onake kaĩ athiĩ. Ũka haha mwarĩ wa ithe witũ. Aini twĩna waingĩ nĩ matararũgama na magetigĩra. Tondũ ona ũngĩrora mwena ũyũ harĩ ona ini, mwena ũyũ harĩ ona ini. Na no maretigĩra gwĩka atĩa. Mũtikũririkana mũrĩ ini. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na iheo icio cianyu cia ũini twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mũtikĩrore kanitha ũguo mwĩke andũ ũguo, tondũ no tũremwo nĩ kũina ithuothe. Na mũndũ egwete rĩtwa rĩake na ine kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrĩa ainĩte. Ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Irene na ndĩ mũhonoku. Ngai nyine gĩbungo kĩmwe ũguo twerwo. Ndĩndanyiha baba mbere yaku, ndakwambararia tondũ we wĩ Ngai,
we munini baro nginya Githurai tondu we niwe Ngai tondu we niwe Ngai. Mwathani amurathime. Amen. Na Pastor Eileen we mwatheki. Oiga witagwo Pastor Eileen. We mwatheki Ngai akurathime. Na gwikega no tungataga ko pastor. O Juja Farm. Ndugi akiuga kuri tungataga na kanitha uri tungataga naguo. Ndungataga kanitha wetagwo El Shaddai nikuo tutungataga kuria Juja Farm. Amen. Na ndiraririo ni Ngai njuke kesha ya muthenya wa umuthi. Amen. Na Ngai amurathime na mwike maundu mega. Thank you. Muhurire irohe. Wacoka Juja Farm ugeithia andu akou na muthii na mbere na gutungata Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hamaritwa njitagwo Rosemary Kenyua na ndi muhonoku ni nyenda Kristo kunyenda na akanjaria. Bwana asifiwe. Nguina rwimbo kifungo kimwe. Gwanirira thĩ yothe menye mawĩko marĩa we ũnjĩkĩire, wendo waku ti ta wa mũndũ wa thĩ. Ndakwambararia ndakwĩnyihĩria, niĩ ti kwĩrĩrwo niĩ ndĩrerirwo, ti kuonereria ndĩronererio, nĩ ndĩoneire Mwathani nĩ agegetie ngoro ĩno yakwa. Ndungataga na kanitha ũyũ Theophilus 44. Amen. Amen. Ngai akurathime. Bwana asifiwe. Njitagwa Caroline Nyawira kana Caroline Nyaga ritwa ria hwa-ini ndi muhonoku na ndungataga Jesus wina Risambo. Ngwina chorus. Jaine shaku onie gwenda, jaine shaku hena kehuruko, jaine shaku niho nie gwenda, jaine shaku hena kehuruko. Barikiwe sana. Yes, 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 yes. Ora irohe rwega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Helen Nyambura kana ria hwa-ini Nyambura Salome. Mwathani agocwo. Ndĩna homa no ndĩkũgiria nyine. Mwathani agocwo. Reke nyine wendo wa mũtharaba. Thank you Mongori nĩ ũndũ wa ũngũri ũrĩa ũngũrĩte naguo, nĩ thogora ona kwĩrutĩra kũingĩ we werutĩire. Ũkĩambwo mũtharaba-inĩ Ngai nĩ ũndũ wa wendo waku ũrĩa ũnyendete naguo, niĩ ndiũĩ ingĩka atĩa ngwĩra nĩ wega. Ngai amũrathime. Amen. Ngai akurathime mũno. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ta mũhũtire nĩ toro kana nĩkĩ? Mũraria mwĩthĩ ona mũndũ ndangiuga nĩ inyuĩ mũkũrũgaga. Okay, hamarĩtwa njĩtagwo Peter Kim, rĩa hwa-ini nĩ Rasta Christian, nĩ mũinĩre o hanini. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ndakũhoya Baba, twaranaga na ithuĩ no tũgitagĩre tondũ we nĩ ũrĩ hinya,
nawe Ngai kĩhoti twaranaga na ithuĩ baba no tũgĩtagĩre wũĩ Ngai nĩ tũgwĩtigĩrĩte we ũrĩ hinya mũingĩ na tiga nĩwe Jehova tũtiũĩ kũrĩa ithuĩ tũngĩrĩ tũkaigua gũkwambararia ona gũkũnyihĩria baba mũthamaki wa thamaki kwarĩa ma nĩ ũrĩ hinya ngũmũtigĩra hau na ngamwamũrathime. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime. Kanisa Bwana asifiwe. Marĩtwa ma Jonathan Nyaga. Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo na mbonoketi agambeka maundu manene. Nyumite kũrĩa na nĩ mwini. Nĩ mwinirĩte rwĩmbo rwĩtagwo Afarisai. Afarisai na kimarua imathiĩre ndudu na makĩnjitithia Jesu mamũrage tiga gũikaria mbĩrĩra ya Jesu tiga gũikaria matama ma Jesu Jesu nĩ mũriũku akoima kũrĩa ku. Na ndinaigua oiga wĩtagwo atĩa? Atoiga wĩtagwo? Kuma kũ? Embu County. Embu County. Wĩ mwaro. Kũrĩ atĩa vai? Tũgũcũngua na vanini. Nĩ twaramuka waro. Ngai akũrathime. Amen. Gũtirĩ na ũthũku avai. Gathio. Aya. Mũini ũcio ũngĩ. Mũini ũcio ũngĩ. Mathama-inĩ kwĩjitambulisha ndikũririkanaga tũtikũririkana my sister ndũrũgame wete tikarutwo nĩ Ngai wĩ-inĩ. Mũini ũcio ũngĩ. Mũhũrĩre irũhĩ. Nĩhonokete na Jesu nĩ mwathani. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ na ningĩtwo Pastor Monica Kuria ndĩte wega igai-inĩ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka o thakame. Amen, amen. Bwana asifiwe. Nĩ harĩ ũngĩ wokĩra gĩkĩ haraka mama Cynthia. Gĩtagwo Pastor Josephine no mũini. No mũini. Aya ndũkĩthiĩ na mbere ndũĩ ngũĩ ũkĩhunjia. Pastor Josephine ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai. Nyinĩte rũinagwo YouTube nĩ Pastor Josephine. Thai Ngai hoyai Ngai lĩlĩla Ngai mathieni Ngai tondũ bara nĩ nene. Amen. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngai akũrathime Pastor Josephine. Amarĩtwa njĩtagwo Patricia Mũmbi kana mama Cynthia na ndĩ mũhonoku. Na mũndũ ũtekumĩrĩte rĩu ndakoimĩre sawa sawa. Ĩno nyũmba nĩ yo thamaki ĩngĩaga watho ndĩngĩka atĩa? Yes. Yesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ona niĩ ndaigua kũgoca Ngai na rwĩmbo nĩ tondũ wa kiugo kĩu Reverend aria atĩ tũtikarutwo wĩini-inĩ. Mwathani agocwo nĩ tondũ wa ũremi witũ na Ngai agatuĩka wa gũtũrekagĩra tondũ rĩngĩ nĩ twambaga gũtukanĩrwo rĩngĩ ndũnoka na CD na Bishop no atwĩre tũrũgame na CD haha. Bwana asifiwe. CD ona nĩ ta itathirĩte nĩ ta ithirĩte. Ũcio nĩwe makoragwo kanitha-inĩ witũ wa Limuru ũguo ina na arua mama Cynthia. Togoro ũyũ wa Jesu ingĩ ũrĩ hanaki nĩarutĩire agĩkua nĩgetha ndũre muoyo no ndĩmũneire ngono yakwa mũtungate nĩgetha tũgatũranie nake matu-inĩ endo rĩa Ngai anyendete naguo nĩ mũnene ndũhana wa mũndũ wa thĩ kana wa mũciari
Muciari onendete mwana no amutigaga na mwana endete muciari no amutigaga. Amen, amen, amen. Bwana apewe sifa. Shalom. Shalom. Kwa majina ni Kariuki Mwagi. Bishop ni wehia wako munenema. Daho ya kurekerwa. Ni undu waku wakumira hinda riu. Ndire kuigua ndaigua na ni ngwiciragia horo wa CD. Riu ndoiga to ndigukite nayo. Okay. Ndicerithirie. Daho ya kurekerwa. Nĩ warekerwo tondũ matigĩtie hani mahane ma rũtũrĩko no ningĩ nĩ warekerwo. Hiya kwa munenema ni ndekerwo. Nĩ Kariuki wa Mwangi hwa-ini manjĩtaga ng'ang'a wa Mwangi. Kanitha ndungataga kanitha wa Seventh Day wa Korino. Yacio ndeithagia agũgwathikĩra gũkũmenya na gũkwenda na menye bata wa thakame ĩrĩa wanjitĩire nĩ kũnyenda. Maya nĩmo maciaro maro wendani na kwĩnyianagĩria gũtugana na gũkirĩrĩria na gĩkeno na gwathĩka. Baba mbinguni wabariki na atende mema. Amen, amen, amen. Twĩna tungatĩri aitũ arĩa tũtungataga nao na harĩ mũini ũngĩ ũmwe watigara. Ũrĩkũ? Nũ ũtangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtha akorwo nĩ athĩnirio akorwo nĩ endaga tuhonokia tukinye mwago-ini. Mũtingĩhũrĩra mũini ũcio rũhĩ na nĩ arahota nginya gũthiora thauti. Ke tũcokere rĩngĩ. Nũ ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtha akorwo nĩ athĩnirio akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye go-ini. Haleluya. No kama maragĩkĩria hau atungatĩri akwa mũtigĩũkĩre o harĩa mũndũ arĩ mũtungatĩri mũkĩre nĩgetha mũrũgame mũgeithie kanitha na mwĩke haraka na nĩ mweka wega nĩ kũũmĩrĩria na nĩ mwekaga wega nĩ gũtũnyitĩrĩra na Ngai amũrathime. Haleluya. Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Tago Pastor Caro Jerry ni honokete Kristo akwa na kanjĩka wega. Yesu atukuzwe. Nĩngenete nĩ gũkinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church 44 na nĩ ndarathimĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndungataga mwena ũrĩa wa Jos Kamtalia ni Kangundo Road. Ũgũkinya Jos nĩgetha ũthiĩ Mtali. Shuka hau nĩ tũkora automat ũkũingĩra mwena wa left. Waingĩra mwena wa left kanitha ũrĩa hau. Nĩ njũkire arata akwa kana ciana ciakwa cia kĩroho
Baba Willard, Mama Willard, simameni msalimie kanisa muwe. Marugame hau mari meke kanitha uguo. Amen. Ngai amurathime muno. God bless you. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Amen. Thank you Pastor Carlo. Niwe wina kanitha witu wa Theophilus kuria Mutaria na nĩ mwĩrutĩri muno tikĩgũta wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩ tũgũthiĩ kuo hema-inĩ ya gĩtũngano tariki 12 mweri 12 tũgathoma kwa Pastor Carlo hema-inĩ ya gĩtũngano ĩgakorwo kũu. Bwana asifiwe. Ngetwo ruci-ini wa Mwaura, ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani, nĩ mũrĩithia wa ngoro yakwa, ndungataga Kawangware kũrĩa mũkaga mahoya ma first Friday of the month, na ihinda rĩrĩ magakorwo mweri 3 Friday ĩno ĩroka, tũgĩtongorio nĩ kanitha wa Naikuru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ a Kawangware rũgamai mũgeithie andũ arĩa tũkire na inyuĩ. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno. Bwana Yesu apewe sifa. Marĩtwa makwa nĩ Pastor Mata. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga itũũra rĩa Kawangware. Ngai witũ amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo David Gitau. Nĩhonokete Jesu nĩ Mwathani. Tũkoragwo na ahunjia acio itũũra rĩa Kawangware. Na Jesu amũrathime. Amen. Bwana asifiwe. Ngetwo Rebeka wa Mũira wa Mũirũrĩ, ndungataga kĩgongona gĩa Kawangware. Ngai wa moya mũrathime. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Ndungataga ajĩtagwo Pastor Catherine, ndungataga kĩgongona gĩa Githurai, nĩyo Mother Church. Andũ a Githurai mwĩkũ? Watu wa Githurai simameni. Amen, amen. Amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Mwathani Jesu akumio. Jesu akumio rĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Cũcũ Monica Nyambura na ndungataga kĩgongona kĩa Githurai, ngoragwo mwena wa kĩrĩma. Ũguo mũndũ wothe ũngĩenda gũka kĩrĩma-inĩ kũhoya nĩ niĩ gũkora, na ndirĩ ndĩ nyiki, nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩ tũtungataga nake hamwe, na no arũgame harĩa arĩ onake awivu kanitha amageithie. Amen, amen. Jesu akumio. Mwathani agocwo. Praise God. Njĩkogwo nĩ tondũ wa Ngai. Nĩtagwo Pastor Steve Kiai. Ngoro kũrĩa Naikuru, tũkorwo na Pastor Dan. Nĩkuo tũtungataga Ngai. Mwathani arogocwo. Na mwĩ karibu kũu thĩinĩ wa itũũra rĩa Nakuru. Asanteni. Thank you. Bwana asifiwe. Jina la Bwana liheshimiwe. Kule nyuma Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Nina amani ya Yesu ameniokoa na kunilinda. Naitwa mchungaji Dan kuma itũũra rĩa Nakuru City, na tũgateaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũngĩenda gũka Naikuru, twĩ harĩa handũ hetagwo Nakuru Blanket, right opposite kanitha wĩ hau ũguo, na tũgateaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na kĩgongona gĩtagwo Theophilus Church, tũgatungata twĩ rungu rwa Bishop John Githiri na Reverend Rachael Wangari, na tũgateaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũtiuma ika, tuma na mũthuri ũngĩ ũmwe wa Naikuru, twĩkĩre ũguo. Thank you. Amen. Na ũngĩ wĩ harĩa Bishop nĩ arenda gũtuĩka witũ, no ũkaga rĩmwe agĩthiaga Njũgũna witũ. Mwathani agocwo. Amen. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Harĩ ũndũ ũmwe wangenia, na ũndũ ũmwe ndagocera Ngai, gũtirĩ kanitha ũtekũrũgamĩrĩirwo. Sawa sawa. Haha ũguo nĩ tũrĩ makanitha matũrigicĩirie. To gũkorwo wĩ haha na wĩ wa kanitha umĩte haha kana haha kĩanda. Nĩ itamoĩ marĩtwa nĩ ingĩamagweta. Ũkorwo thomaga kũu, na wĩ mũcirika ũrũgame harĩa ũrĩ twĩke ũguo, tondũ nĩ twendete ageni.
tigai kuinama koguo brother uthomaga kanitha uriku deliverance ngai akurathime na gwike wega ni guka kunyitanira hamwe na ithuĩ muhurire irohe bwana asifiwe sana nĩnjũĩ andũ mekuo nĩ gwĩtigĩra maretigira matikarũgamio gĩathĩ Sunday okay nĩ kũrĩ pastors megũkĩte makanitha mangĩ ndirona ona ũmwe ngai akĩmũrathime na mwĩke wega nĩ twendaga kũheana chance ĩyo tondũ tũtingĩenda tũtuĩke akarĩ maũndũ-inĩ mothe kana tiguo tũtigatuĩke akarĩ maũndũ-inĩ nĩ marĩkũ mũkoragwo namo nĩ marĩkũ mũkoragwo mwĩna ũkarĩ namo bwana asifiwe sana rũgama na igũrũ o harĩa ũrĩ tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩ tũrutĩte magongona maitũ na tũtihingagĩrĩria mũndũ kũigua nĩ ekũruta sadaka mathandũkũ-inĩ marĩa ũguo pro nĩ ũkweheria kamera ĩyo nĩ ũkweheria kamera ĩyo tondũ andũ nĩ maririkanagia mũndũ tũtinaruta sadaka na ndũkagucie mũno eheria gathandũkũ kau hau ũguo Pastor Dan hatikagĩa mũndũ tũkũhingĩrĩria kũruta sacrifice love offering thanksgiving tũrutĩre mathandũkũ-inĩ macio na Ngai witũ no egũtũrathima ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani ĩtĩkĩra gũka haha nĩgetha tũhoe hamwe ũngĩtĩkĩra kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani ũka nĩgetha tũhoe hamwe tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ no ũkĩũrũgame haha mbere na ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai kũruta sadaka mathandũkũ-inĩ marĩa arute na igwe iganĩire nĩ tondũ wa Mwathani Bwana asifiwe sana kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nao ehia marikĩti oruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao ehia marikĩti mathiraga gĩko Mũici wa banĩirio na Jesũ nĩ akenirio nĩ thakame ona niĩ yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndathũka ku yahota gũtheria ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani ũka nĩgetha tũhoe hamwe nĩ ihinda rĩaku woe ikinya rĩa wĩtĩkio ithuĩ tũhonokanagia nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩhonokanagia nĩwe thuranaga nĩyo yamũranaga nĩwe theragia na nĩwe kũraga ũka nĩgetha tũhoe hamwe ndũkae gwĩtigĩra tondũ ihinda rĩa kumbũra na rĩa gwĩtĩkĩra Mwathani nĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani na Ngai nĩ egwĩka ũndũ mũnene ũtũũro-inĩ waku ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai kũringana na thĩinĩ kũrĩa John the Gospel Ngai ũyũ wahonokanagia na akahonania na ageka maũndũ manene ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani ũka nĩgetha tũhoe hamwe na Ngai nĩ egwĩka wega tiga kũria andũ mekuga atĩa kana mekwaria atĩa
andũ gũtirĩ hĩndĩ marĩ manoga nĩ kwaria na gũtirĩ hĩndĩ marĩ manoga nĩ kuga. Kei tũhoe. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio nĩ maciaro na matunda ma wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigwĩciragia nĩ tũkũgetha, no nĩ watũma tũgethe ũthamaki-inĩ wa nduma, twaingĩria gĩkabũ-inĩ gĩaku, twarutũrũra ũru wothe ũrĩa andũ aya megwathĩrĩirio nĩ Saitani, twamaruta kĩoho-inĩ gĩa Saitani, wamathura na wamamũra na wamahonokia, wamathĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. We nĩwe ũtũmaga magetha maingĩhe mũgũnda-inĩ waku, nĩ tondũ nĩ ũroiga magetha nĩ maingĩ, na nĩwe ũtũmaga aruti a wĩra monekane, no nao magakorwo marĩ anyinyi. Aya wamethurĩra hena gĩtũmi, reke maingĩre mũgũnda-inĩ waku makũrutĩre wĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Matinaconokera kĩrĩndĩ, matinaconokera andũ, no nĩ matua matua mega na marũmu, na moiga nĩ megũkumbũra. Noguo makumbũra gũkũ mũhuro wa riũa, ndũkanae kũriganĩrwo nĩo, nĩ tondũ arĩa megũkumbũra gũkũ thĩ nĩ ũkamoimbũra igũrũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ugai thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga, ugai na hinya, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tuoka mbere yaku, ndoka mbere yaku Ngai, nduĩte matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu Mwathani. Ngai ũngĩenda rĩ, honokia, honia, thara, mawaganu-inĩ ma mĩthemba yothe. Ngai ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha, Ngai njiguĩrĩra tha, no twarane hamwe naniĩ, na ume matua maya ndatua thutha ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndetigithũkania na mehia mothe na waganu wa mĩthemba yothe, ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra, nĩ tondũ nĩ ngwĩrirĩirie mũno. Ngai ĩka maũndũ ma kũgegania, nĩ ngumbũra thĩ ĩno yothe, njĩre arĩa tũciaranĩirwo nao, njĩre arata akwa, ona arĩa mandigicĩirie, nyumbũre njuge Jesu nĩ Mwathani, nyumbũre njuge Jesu nĩ Mwathani. Matua ndatua ma kũhonoka, Ngai ndongoria, Ngai ndeithia, Ngai twarana naniĩ, nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno, nĩ ngũkwambararia mũno, nĩ ndĩthikagĩrĩria mũgambo waku, ngaigua ũrĩa ũroiga, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndetĩkĩra kumbũra Jesu nĩ Mwathani. Tharia rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ hamwe naniĩ Ngai. Ugai ũguo, ndetĩkia wĩ hamwe naniĩ Ngai. Amen, amen, amen. Kanitha barariai moko manyu na igũrũ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani, na twamahitha guoko-inĩ gwaku. We wa mathura na wa mamũra, marĩithie no mamenyerere, twametĩrie Roho waku Mũtheru, nĩgetha marutage na mathomithie na marutage ũrĩa ũrenda, amaikaragie na marutage maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno ma kiugo gĩaku gĩtheru, makiumagaranagia hamwe nao Jehova, makĩhũndũkanagia hamwe nao. Wega waku reke o maiganage,
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Mũtikĩrore andũ mũmeke ũguo. Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu. Nĩ kĩrathimo kĩa mbura acio mahonoka mũgoka Sunday tene nĩgetha muone cũcũ wako igũkũ mũgakinya tene na nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ ũrutani-inĩ ũrĩa mũgũkorwo mũkĩrutwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ kanitha nĩgetha tũgoce Ngai ona gũkiuraga Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na ũngĩkorwo nĩ ũraigua no wende kũruta sadaka yaku ndũkaigue wĩna thĩna, nĩ tweherete mathandũkũ-inĩ macio na nĩ tũhingũrĩte ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Pastor Rebecca, nduoe maikrofoni nĩgetha ũgocithie nĩgetha tuge kĩrathimo. Hallelujah. Oh, ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ excuse kidogo. Tobe twetere hanini. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ twaina rwĩmbo rũmwe rĩ tũhoere cai gũkũ rĩ kwĩna cai na kwĩna mũgate na kwĩna kwĩna kamũgate ga gwĩka atĩa ũguo ndũgathiĩ na mekũrĩra gũkũ na mũtigokĩrĩrie gĩtĩ o hau ũikarĩte nĩho cai waku ũgũgũkora na ndũkaigue wĩna thĩna. Tũinithie rwĩmbo tũhoere cai tũrĩkie ũhoro ũcio tũthiĩ na mbere na Baba we mwega.
Gĩikarei thĩ nĩgetha tũhoere cai. Rehe ikombe haha twetereire, nĩ inyuĩ njetereire nĩgetha tũhoe. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia. Thengio nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ watũhe gĩkombe gĩa cai na mũgate wa kũrĩanĩria. Ndacitherithia na gũciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya wathe kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa cai ũrĩa tũkũrĩa na ũrĩa tũkũnyua. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũraugĩte tũkũrĩkia ithaa rĩa thinacara. Nĩ tũ ithaa rĩa thinacara mũraika waku ũkĩmwatha nĩgetha ambũre hema. Ngai witũ tũteithie gũkorwo tũiguĩte na tũkorwo tũgwetereire. Nĩ ndarathimithia cai ũkĩnyuo nĩ ndungata ciaku. Harĩa iria riumĩte cukari, macani na mĩgate ĩno. Ndahoya cokie kĩndũ na kĩngĩ. Arĩa matungatĩte, arĩa matũrugĩire na magathagathaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekũnyua na arĩa tũkũnyua, ndahoya ona ithuĩ kĩrathimo gĩtũharũrũkĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mũrenda andũ mokĩre, maikare thĩ. Koguo andũ megũikara thĩ wega, mwĩkĩrĩrwo wega, woe cai waku na mũgate, nake DJ witũ agĩtũhe rwĩmbo nginya thinacara thaa iria tũkũrĩkia. Githĩ mũtigweterera? Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogocwo ni njĩtagwo Rachael wa kũrĩa mũthenya wa Sunday twĩnyitanagĩra rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo hema ya gĩtũngano kwambĩrĩria thinaca cia rũcinĩ nginya thenya cia rũcinĩ. Ngai witũ akũrathime na weke maũndũ mega.
Jehova ni mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo iaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba